point igiri hatire ngaja niki kinene hari nie tondu nie ndirari wa timu ndikire wa timu ya Arsenal no ndikire wa timu ya Manchester City na munyongoro ni uronania wega uyu ni wagithie na nguku no tugukiuga atia niki getuma njuge Wolves ne ubuthi Wolves hari mechi ithathatu cia muico ndiri yerira Wolves ihotete timu rita rimwe tu ihotanite rita rimwe tu thiine wa ligi na niwe ligitie na riu ninge ni yanyita draw timu namba imwe ungikijira atia uhoro wa timu namba imwe ona gutwika nayo timu namba imwe ya Arsenal handu haceke tondu hari mechi ithathatu cia muthia Arsenal irireire tumechi twiri riu uguo niguo gukiri na nigukiri maundu maingi muno makiri kuo no ndarora muthenya ta wa umuthi mweri 19 mweri wa keri kuri mwaka wa 1913 kuria bururi-ini wa Mexico ni kwari na kiria getagwo the tragic 10 days. The tragic 10 days ni kuga ati kwari thiku 10 cia kugarura thirikari na mundu gwetwo president uria wari kwetagwo Madero agitiga wira nake mundu uria vice president wake magitiganira wira ithaa rimwe vice president wake etagwo Jose Maria Pino. Riu ri kuringana na gatiba foreign minister niwe wagirirwo ni kuoya giturwa giki nake etagwo Pedro na akioya. Pedro hindi rio ire akicagura mundu wetagwo Hieta ari ta internal minister nake muthuri uyu gwetwo Pedro gutire cabinet meeting yekire gutire kindu asainire thutha wa ndagika 45 agitiga wira nake uria acagurite wetagwo Hieta akioya wira ucio. Undu uyu uratuthomithia atia uratuthomithia gutiri undu utangihanika ugiko president uria wana savu ihinda inini muno thiini wa thi ni ucio wa Mexico na ni ndagika tu ta 45 na njira ngwenda akinyirie ndagika 50 ono undu uyu no uhanike hari Arsenal ati tu ndagika ya muthia media giuthi na thi ya hora tugukiuga atia hari Arsenal ni kuri maundu maingi tungiko tukirora no mbere nene twambe tuigue rwimbo ruru ruinitwo ni Garuya Junior. Garuya Junior anaina nyimbo nyingi aneka maundu maingi na ni muthuri wa bata niwe uinite rwimbo ruru rwitagwo Paulo ni andikire mundu ngiona Garuya Junior ni amwira rwimbo ruru ni rutukenagia muno guku kwa Inoro na ni rukenagia akristiano aingi tondu ndeto ya Paulo yari ndeto ya mwanya muno edeno andikagira kanitha wa Afilipi na tukirwajia ni ndakuririkania ni ciringi 1.2 million na hii ciahota ukorwo igithie hari mundu umwe tungitua itua nie nawe oya thimu yaku Paulo andikire ni *236*2#. Na by the way ona itana njiriria ni wega twambe tumurike kana tuhutie hanini maria nie ta mucwe na muhia wa maina tukumurika magatheti-ini. Gatheti ya Taifa Leo, Uhuru apanua kikosi. Gatheti ya Daily Nation, ino ni muhia wa maina ugutindikana nayo. Fresh plot to impeach Sakaja. Sakaja riu arorete kumira na kigokora. Rogano ruu ni ukuheo wega muno ni muhia wa maina. Gatheti ya The Standard, who is fooling who? Who is fooling who? Sakaja na Rutori nocio uratuthiora nocio uratuonia maundu tutoe. Who is fooling who? Good morning Thinasara ndagika 17. Garuya Junior Paulo andikire ni undu wa 1.2 million ari Thursday ya muthia ni *236*2#. Nawe
Ini ni horo wa makohunjio horo wa ma na gukorwo ni turaurwirira nima na rikorwo twakorwo tukihunjia uhoro wa ma no horo wa ma ni atiriri bururi witu ta wa Kenya ri ni wagirirwo ni gukorwo ukimenya bururi witu wa Kenya ni wagirirwo ni gukorwo ukibanga na ukorwo ukimenya twambe tweurie twita Kenya ri turiki niki kiratuma njuge oguo mabũrũri matiganĩte no marathi makiroraga kuringana na ũrĩa mathĩna mao mahana na kuringana na ũrĩa mahinya mao mahana. Bũrũri ũmwe wa marĩa maikaraga na thayũ mũno, bũrũri ũmwe wa marĩa matongu mũno, bũrũri ũmwe wa marĩa meũĩ mũno nĩ bũrũri wĩtagwo Switzerland. Switzerland nĩ ũkoragwo ũkĩmenya maũndũ marĩa mangĩmateithia mũno nĩ maũndũ ma kũiga mbia, banking na maũndũ mangĩ. Bũrũri ũyũ wĩna andũ 9.1 million na nĩ ũgũkorwo ũgĩikia kura tondũ nĩ marona atĩ andũ aya mahota kuongerereka na magakorwo makĩremwo nĩo. Rĩu nĩ magũkorwo magĩikia kura na kura ya wera oiga atĩrĩrĩ wona makinyia andũ milioni 10 gũtikanaingĩre mũndũ ũngĩ orona ũmwe kana matikanakirie watho wao renda kuga atĩrĩrĩ matikanakirie andũ milioni 10 thĩinĩ wa bũrũri ũcio tondũ makiria andũ milioni 10 matikahota kũmasustain. Rĩu marakiuga tondũ marĩ andũ wa 9.1 million marenda wona makinyia 9.5 million harĩa population harĩa ũingĩ wao gakinyira 9.5 million gũtikanaingĩre mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio kuma na nja atĩ atuĩke nĩ mũikari. Rĩu haha ngarora ngona Kenya rĩ nĩ tũthiĩte tũkĩambatagĩra rĩu tũrĩ milioni 50 na kĩndũ, in fact 55 na kũu igũrũ. Harĩ milioni ici mũndũ ũngĩhota kwĩhe irio wega kũringana na ũrĩa bũrũri ũhana kũratuĩka almost 40 something % maikaraga below the poverty line. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ agũkĩra no arĩrĩa no ũyũ arĩrĩa kĩ ũmũthĩ ona rũciũ ndoya arĩrĩa kĩ no arĩũkĩra na arĩe neke maũndũ macio mangĩ mothe. Koguo nĩ ta ikaraga arĩ kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ perpetual fasting. Ati mũndũ ũyũ nĩ ta ikaraga akĩnyerekagia hingo ciothe no ti igũrũ rĩa wendi wake. Bũrũri wa Kenya nĩ ngwĩhoka na ithuĩ nĩ tũkwendwo twĩke ta ũrĩa China mekire makiuga mũndũ arĩgĩa mwana ũmwe. Rĩu nĩ waigua bũrũri wa Switzerland nĩ webanga kĩ population ona ithuĩ rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩbanga. Twahota gũgathiĩ ũguo twĩkore rĩu ningĩ nĩ tũkĩrire makĩria mawĩra gũtirĩ ti atĩa na bũrũri ũkorwo gĩthira. Good morning thinacara na ndagĩka 25 na nĩ njũĩ na nĩ ngwĩrĩte atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday na nĩyo Thursday ya mũthia ĩrĩa ĩna changamkia. Koguo ngakwĩra ndĩna ciringi 1.2 million iria ngwĩtĩra mũndũ ũmwe ngũgwĩtĩra wĩ wika ũguo. By the way wahota kũgeria ithaa rĩrĩ ngwĩtĩre 1.2 ume handũ rĩririkanaga atĩ mweri 19 wa February mũthenya ũmwe tu thutha wa gatano ka mũhu nĩguo maũndũ makwa magĩrire na nĩguo ndatoborire. 1.2 million no mũhaka na no kinya njetĩre mũndũ ũmwe. Ndũkĩoe thimũ yaku *236*2# wĩre Ngai haha akũrathimĩre mbia ici. Mbele na Toyota Hilux zaidi ya gari bingwa barabarani mjini vijijini kote nchini. Hilux haibagui safari linaguruma kote Kenya na zaidi natambua wewe ndio kusema. Inuka utambulike, inuka ufaidike. Ingia Hilux Owners Club, offers kibao bila stress. Ingia Hilux Owners Club, free service for members kamili. Welcome to the club. Je, wewe ni miliki wa Toyota Hilux? Ingia Hilux Owners Club leo, piga *519*44# uenjoy kuwa memba na benefits kibao. Dial *519*44# au tembelea matawi ya Sifao Mobility ama dealer karibu nawe. It's big, bigger than you can imagine. It's massive. It's the biggest jackpot.
Shabiki Super Jackpot sahi ni 100 million. Yes, predict 17 games na 99 bob na ujishikie 100 million. Bonuses ni from 13th correct prediction. Na ukipata zote wrong, usiworry, bado kuna bonus. Hii ndio jackpot. Shabiki Super Jackpot is now at 100 million. To play, download app ya Shabiki on Play Store or SMS SJP to 29063. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Chema Volleyball Club ni maragwita we mwedi wa muthako yo wa volleyball ugukawirorere ngucanio mwaki cia ligi ya Kenya Volleyball Federation iria igekekera Kasarani Indo Arena na ni kwambĩrĩria ramithi tariki 19 mweri uturi oginyagia Jumapili tariki 22 mweri uturi mwaka uyu. Mbitika cia Chema Volleyball Club iria ikoragwo kurwo muthenya thinacara cia hwaini orotiga Jumapili riria magathaka thaa 8 cia mĩaraho. Ririkana ati kirabu gĩkĩ gĩa Chema Volleyball Club ciahote ngucanio nemwe ligi-inĩ no erathie na mbere. Ukawiyonera wekere wirati Chema Volleyball Club batikinyite hau ne kugwira no ne gukorwo mohigiriire muthako yo wa volleyball. Oho ni ugakorwo na mweka wa kuyonera hita wao muhiu Moses Kamau na thakia ciangi a Chema Volleyball Club kuingira Kasarani Indo Arena no ciringi 100 tu na ciringi 500 VIP. Gioka tugeririe na twikire wirati Chema Volleyball Club ti kwega no ne njorwe cia muthako wa volleyball. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ na marĩa tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe nĩ atĩ Kenha rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũmemenda ibanda cia makiri ma hũri biacara harĩa mwena wa Roysambu na Gĩthũrai gũkũ Nairobi thutha wa kũheo notithi ya kiumia kĩmwe. Aikari itura rĩa Ikurungu kũrĩa mwena wa Ndia Kĩrĩnyaga nĩ manyamarĩtio mũno nĩ nguo ikiuma rũĩ-inĩ rwa Thagana na mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Nyakĩo Kĩnangobu gũtetia thirikari nĩ gũcerithĩria ũheani wa ibandĩ, amwe makiuga matũire na tũratathi twa wetereri kwa ihinda rĩa mĩaka 5 rĩu. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre thutha wa ndagĩka 31 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Wananchi wajenga nchi kwetu nyumbani kwa jirani. Tupike sembe vile inafaa. Sembe rangi oriji ya kuvutia, nutrition fiti, mlo shibisha. Tupike sembe vile inafaa. Good morning. Rĩu nĩ thinacara na ndagĩka 31. Reke tũingĩre thĩinĩ wa magathĩti maitũ mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkĩingĩra thĩinĩ wa magathĩti maitũ mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre ũyũ nĩguo mũthenya wa mbere kũrĩ weekday ndĩndetanĩra ciringi mirioni 1.2 harĩ mũndũ ũmwe. Handũ ha tũiga ereke mũndũ ũmwe akorwo agĩtobora na mũndũ ũyũ nĩwe. Na rĩkorwo hi wakĩgeria mahinda-inĩ maya njoke wona ciĩhanda wega thaa 4 tigaria ndagĩka 5 ngwĩtĩre mirioni 1.2 na ngũrie wĩkũ na wĩkaga atĩa. Ta ũrĩa ndĩroririe mũndũ ũmwe aranjĩra etagwo Mũgĩthaa, na Mũgĩthaa nĩ mũndũ ũigaga mathaa no endagia kabũri na tũthubu nĩ harĩa mairo 7 Laikipia. Na Ngai aroka, reke ngĩkwĩre ndangĩũka ũtangĩgeria ona gũtuĩka kũgeria atĩ kuga nĩ ngũgwĩtĩra.
kioe thimũ yaku rĩu tũraingĩra magathĩti-inĩ nĩ star 236 star 2 hash. Wĩre Ngai tondũ nĩ gũthira kĩrathira rĩu gĩatigaria thikũ 5 tondũ hena Friday, Saturday, Sunday, Monday, thikũ 4 nĩcio ciatigara ũmũthĩ wamũkĩre 1.2 million. Nĩ star 236 star 2 hash. Rĩu arĩ thinacara na ndagĩka 32 tũkũgayana mũndũ ndagĩka 10 na mũhĩa wa Maina nĩgetha tũmũrĩke marĩa marĩ thĩinĩ wa magathĩti maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ya Taifa Leo ĩroiga atĩ Uhuru apanua kikosi nĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee, gũgatuĩka atĩ kĩama gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere na kwandandũka, na mũthenya wa ira harĩ mũkawa ũmwe wĩtagwo Radix Hotel mwena wa Karen nĩ kũreyumĩririe andũ angĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ, na ndĩrona kĩama gĩkĩ wega mũno nĩ ta kĩrathiĩ na mbere na gũkĩandandũka. Mũndũ ũmwe ndĩrona arĩ haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Fred Matiang'i na andũ angĩ, na ndĩreciria Fred Matiang'i nĩ agakorwo akĩingĩra thĩinĩ wa tigiti ũyũ. Ngathĩti ĩno ĩkĩrĩ na ũhoro ũcio na ngamĩiga thĩ nĩgetha njoe ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ya Daily Nation, fresh plot to impeach Sakaja. Sakaja rĩu ahota gũkorwo akĩmira na kĩgokora thutha ma MCA rĩu nĩ mebangĩte wega mũno ũrĩa magũkorwo makĩmũrũmanja. Mbica yake nĩ ĩronania mũndũ ũtarĩ na rĩrĩ, mũndũ ũtarĩ na gĩkeno kĩingĩ. Ngathĩti ya The Standard, who is fooling who? No ũraritio ũrĩa ũngĩ, no ũyũ ũratũtua irimũ harĩ andũ aya erĩ, harĩ mũndũ ũgwĩtwo Sakaja na harĩ William Ruto. Ngathĩti ĩno karatathi ga kerĩ nĩko ngwanjĩrĩria nako mbere ya nyingĩrĩte rũgano rũrũ rwa Nairobi, na nĩ ũhoro wĩgiĩ Waititũ. Waititũ nĩwe warĩ gavana wa kaunti ya Kiambu na arĩkia kũrĩ mwaka wa 2025 February 2025 nĩ akorirwo athitangĩrwo ngukumio ya ciringi milioni 588 588 million, kũrĩa akoretwo hete kambuni ĩmwe kandarathi ya barabara, kambuni ĩtagwo Testimony Enterprises, na hau nĩho wagũthirwo ngundi ya nda ya ciringi milioni 20, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu akĩnyitĩkana na mahĩtia maya na agĩkorwo akĩohwo mĩaka 12 na igũrũ rĩa ũguo either ohwo mĩaka 12 kana arĩhe faini ya 53.7 million. Nĩ akĩagire faini, nĩ aremirwo nĩ gũkĩrĩha faini ĩno na gũkĩrĩ ũguo atũire romande. Rĩu nĩ arakĩrirwo ti romande atũire Committee Maximum Security Prison. Mũthenya wa ira mũndũ ũgwĩtwo jaji kana jaji ũmwe gũkũ mwena wa Nairobi nĩ aramwĩtĩkĩririe rĩu kũruta cash bail nĩ mbia baribari ciringi milioni 20 nĩguo o appeal yake ĩgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩrio. Kũringana na Justice Winfrida Okwany, mbeca ici angĩremwo nĩ kũruta, ningĩ no akorwo akĩruta surety 2 kana security 2 cia property ũtonga rĩngĩ manyũmba make, na yothe ĩkorwo nĩ ĩkinyĩtie ciringi milioni 30. Rĩngĩ no uge ndĩ na nyũmba ĩno na ĩtuĩke nĩ ĩkinyĩtie milioni 30, na kũratuĩka atĩ indo ici no kinya ingĩrorwo kana ingĩkĩrĩrwo atĩ nĩ cikinyĩtie o ĩmwe milioni 30 nĩ deputy registrar wa igoti. Na njĩra nguhĩ Waititũ arĩ oro thĩinĩ kwa ihinda rĩu rĩothe. Ngathĩti ya The Standard, who is fooling who? Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra atĩ nĩ kũrekĩrirwo ngirimiti, na ngirimiti ĩno nĩ tũmĩo ithuothe nĩ gatagatĩ-inĩ ga kaunti ya Nairobi ĩgĩtongorio nĩ Sakaja na thirikari nene ĩgĩtongorio nĩ William Ruto. Rĩu mũthenya wa ira nĩ kũrĩ andũ mareyumĩririe na marauga kana marauga ngirimiti ĩno ndĩagĩrĩire orona hanini, na kũratuĩka ĩno nĩ ngirimiti irigo. Nĩkĩ kĩratũma kana ndĩtĩkĩrĩtio kĩwatho, nĩkĩ kĩratũma gũthiĩ ũguo? Kũringana na rũhonge rwa 35 rwa gatiba, nĩ kũratuĩka Nairobi City County Secretary nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩheana kana ona nĩ aretirio aheane full disclosure, aheane nĩkĩ hasa kĩrandĩkanĩirwo,
tondu maundu maria turonire ni maundu ma gwikira kirore no riu gutiramenyeka niki ki haria thiini na ni undu wa gitumi kiu ruhonge rumwe rwitagwo Katiba Institute ni ruthiite igoti-ini na guthii igoti-ini rurenda kumenya niki hasa kirekaniriirwo ngirimiti igukorwo igikinya ha mbeca igukorwo ikirutwo atia na maundu maya mothe nimo makirikitie gugitwarwo igoti-ini tondu ngirimiti ino ni iratuika ndigikinyanirie ikiro kuringana na ruhonge ruru rwitagwo Katiba Institute. Riu ni kurarigithia wa mbere kana hihi Nairobi ni gutahwo itahitwo ni thirikari nene niki kiratuma guthio kuringana na na mundu gwitwo Sakaja arauga Nairobi ti gutahwo itahitwo no ni kunyitanira maranyitanira na thirikari nene. No muthenya wa ira nake senator gwitwo Sifuna wa guku mwena wa Nairobi oro ndumwe na mubunge ugwitwo Bob Owino ni maraugire tiguo kwagiriire. Niki wa mbere kamiti ĩrĩa ĩrathondekirwo ya kumurika ndeto ĩno na ya gutigirira maundu maya ni mahinga na makwanjia kuhinga thutha wa thikũ 14 ina members 12. Hari members aya 12 members 8 mathukĩtio kuma kũrĩ thirikari nene. Ni kuga atia? Ni kuga thirikari ya county ndĩrĩ na hinya tondu ngĩkorwo nĩ matua maragĩtuo aya nĩo magũkorwo makĩruta wĩra. Na muthenya wa ira mundu gwitwo governor kana governor ni aronekire akiaria ari kuria mwena wa Lakisama mena president magitetera ngirimiti ino. No riu gugagituika ati ungikorwo niyo andu 12 kwa andu 4 ni kuga ati ino ti kana kuringana na mundu gwitwo Sifuna guku ti kunyitanira guku ni guthukio iguru na kuoywo niyo itagwo cover na kiria gitagwo take over. Gatheti ino ni irathie na mbere na gutwira ati andu aria metagwo county assembly matinakorwo makimenya muthako uyu uri urathie na ni undu wa gitumi kiu ciringi bilioni 80 iraneanwo tondu irega mundu uria ukorwo agitwarithia ndeto ino ni prime cabinet secretary witagwo Musalia Mudavadi. Gutiramenyeka hihi ri irikoragwo ikimurikwo no kana no ri cithurimaga nigetha amenye ni ciahuthika uria kwagiriire. Hihi ni county ni bunge ĩrĩa nene tondu yo ni weroraga national thirikari ĩrĩa nene, ni bunge ya senate tondu ni weroraga bunge kana thirikari iria nini, kana hihi ona ni auditor general. Riu auditor general aritagia karatathi akerwo ke mwena uria tigana nako, kana bunge no eritagie kerwo uhoro ucio wi bunge ĩrĩa ĩngĩ na njira nguhi gwatuika haha hena ũgwati na andu a Nairobi makiri handu haceke. Ni kuratuika nginya ndeto igie birithi na haha niho riu ndi ni kurathondekwo ruhonge rwa birithi na ruhonge ruru rwa birithi ruretwo Nairobi Metropolitan Police Unit. Riu kiuria ni atiriri ruhonge ruru naruo rugukorwo rukiruta wira atia, rugukorwo ruri rungu rwao, gukerwo command structure yaruo igukorwo ihana atia. Ni kuri andu metagwo Nairobi City Askaris. Aya matihuthagira watho wa bururi, mahuthagira kiria gitagwo bylaws. Riu aya makurutithania wira atia, aya makehuthira watho wa bururi na aya marahuthira mawatho ma kanjo ya Nairobi kana Nairobi City county makurutithania wira atia. Kwa muhano muborithi wa kawaida ndangikunyita ungikorwo ni uratua mata, tariu ungitua mata tauni ndangikuria tondu ti wira wake. Ungikorwo ni wate kindu tauni littering kana ni gwikira giko ndangikuria. Ona ungikorwo ni urathuguma barabara-ini ndangikuria, no wa city council ni agukuria tondu ucio niguo wira wake wa kunyitirira bylaws. Riu ukariga aya marathondekirwo magwika atia. Muthenya wa ira mundu gwitwo Murkomen
Kipchumba Murkomen uria waheirwo wira uyu ni arakorirwo agitariria na aroiga atiriri andu aya magukeru maretwo Nairobi Metropolitan Police Unit magukorwo makirutithania wira na local businesses ahuria biashara guku mwena wa Nairobi macoke makorwo ni magwikira makameras makiriu guku Nairobi iguru ri oguo makorwo makihuthira kiria gitagwo AI artificial intelligence nigetha mathina maria mekuo ma ugitiri thini wa Nairobi makorwo makimenyeka. Anyway, ndeto iri gukinya hau reke tutigere ene ngatheti ino igakorwo ikimurika rugano ruu. Muhya wa Maina nake kwa ihinda riu ria ndagika 10 ni agukorwo agitutwara thiini wa ngatheti ya Daily Nation na agitutwara thiini wa ngatheti ino ni wega nyambe ngwire hwai waira timu ya Arsenal ni irathire kabati ya 2-2 na timu iri erigitie thiini wa ligi timu itagwo Wolves kuonania riu yatigaria point 5 ikinyirwo ni Manchester City na Manchester City yari yatigaria point 2. Riu muhya wa Mainake ya ngatheti ino nguririkanie ringi ndina ciringi milioni 1.2 na ndie ndetera mundu umwe kiumbe kuri muthenya wa weekday 1.2 million no muthenya ni wakinya ari muthenya wa Thursday kio thimu yaku wira Ngai akunengere 1.2 million uri wiki ni star 236 star 2 hash hi wahota ukinyirwo ni ihinda riu. Thank you muno mwarimu ni na niendo ya ngatheti no ya The Daily Nation no horo rio hetwo ritu karatathi-ini ka mbere riu kuri na jama jeru ya kuhagura gavana wa mucii munene wa Nairobi ogwitwo Johnson Sakaja ni ahuritwo kabisha karatathi-ini gaka ka mbere enyitite ruthia. Ngatheti iroria hihi ni ekukorwo akihonoka ria keri tondu rita ria mbere ma MCA kuma kiama-ini kiria kirathana kia UDA na kiama kia ODM kuhetukira mung'ethaniro wa Azimio nima thugudite jama makoya irore na magakinya gutemania ndereti kuria bunge-ini ya kaunti ya Nairobi makienda kuruta Sakaja. Ndereti yakinya hau akiguirwo tha ni mugathe William Ruto na mutigaire Raila Odinga mageta ma MCA makimaikaria the makimera mahe Sakaja thiku 60 akorwo athondekete maundu akorwo ti uguo makorwo makimuikia ja. Riu ni aragithire kuria thingire-ini wa iregi na arekira kirore ngirimiti ya uiguithanio wa uria guteithiririo wira ni thirikari ya bururi na ma MCA ni marakairio na ikinya riri marauga Sakaja ni onanetie ni wira urikitie kumurema rugano ruru karatathi-ini ka mbere karatathi-ini ga kana hamwe na karatathi-ini ga gatano no ha maguru-ini na rugano rero karatathi-ini ga keri na karatathi-ini ga gatatu na ifuku riandikitwo ni mucirithania munene ogwitwo Martha Koome riretwo Courting Courage. Arataririo uria we ari wokiri wambagiriria wira mwaka-ini ya 1980s. Martha Koome atari no menyo munene akigeria gwikinyira kuria wira-ini wa wokiri ni akorirwo ni mutumia wa mutigaire Raila Odinga niwe mama Aida akimwira muteithiririe kuhonokia muthuriwe. Riu mutigaire Odinga thutha wa gukorwo aikitio detaini ni thirikari ya Moi agicukirwo hamwe nange mahitia maria merikanaga ni makugeria kugarura thirikari ni agitariirio ria mateithaniriirie na family ya Jaramogi na mama Aida kumana na ciro ria wakigomeire Raila. Rugano ruru agakiuga hau niho maundu ma kuona uteti na maitho ma hakuhi mamuingirire. Karatathi ka mbere na karatathi ga keri ci haha itamburukitio na wathi karatathi-ini ga keri hena bisha ya family ya Jaramogi haha na ciana cia Raila hamwe na mama Aida ciana ciao iri nini. Rugano ruu ndwambe tutigane na ruo tuthi karatathi-ini ga kana. Wakinya ho ni ugukora mundu gwitwo mugathe William haha ekirite gamfuti mari na Sakaja muthenya wa ira ni marare itura-ini ria Lakisama riri kuria mwena wa Ruaraka guku mucii munene wa Nairobi. Ngatheti ni roiga Sakaja maracokete kuu kurora uhoro wigie gutherio kwa rũĩ rwa Nairobi na ona makiyumiragia marokire thiku imwe tu thutha wa kuiguithania uria mekurutithania wira. Thirikari ya bururi ni roigire ni gwetha ciringi bilioni 40 guteithiriria kugacirithia mucii wa Nairobi na Ruto miario-ini yake noigire mucii wa Nairobi ndungirorerwo uthie na mbere guikara na giko. Ni gitumi giki nao ma MCA
mambĩrĩirie rokũngania thaĩri rĩngĩ makiuga nĩ marenda kweheria Governor Johnson Sakaja tondũ maroiga nĩ arĩkĩtie kũremwo nĩ wĩra. Munini wa mũtongoria wa arĩa anini kũrĩa bunge-inĩ ya mũciĩ wa Nairobi etagwo Waithĩra wa Chege nĩ MCA wa wodi ya South B. Nĩ arĩtie na Waithĩra aroiga hamwe na mawĩra marĩa Sakaja aronanirie kana araneanire ateithĩrĩrio nĩ thirikari ya bũrũri nĩ kĩonereria atĩ wĩra nĩ ũmũremete biũ. Arera gavana atirire atige wĩra kana akorwo akĩhagũrwo, aramwĩra acagũre ũndũ ũmwe. Aroiga we mwene nĩ arĩkĩtie gwĩkĩra kĩrore gĩake harĩ ndereti njerũ ya kweheria Sakaja kuma ũtongoria-inĩ wa kaunti ya Nairobi. Maroiga Sakaja nĩ mũndũ ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki. Chege agathiĩ na mbere kuga kĩrĩa kĩratũmire thirikari ya bũrũri yoerere harĩa wĩra ũremeire Sakaja nĩ kĩonereria atĩ wĩra ũrĩa wehokeirwo nĩ mamirioni ma aikaria mũciĩ wa Nairobi rĩu nĩ ũmũkinyĩte handũ ũkamũrema. MCO aroiga rĩu ona ti ũhoro wa kuga kana Sakaja nĩ ekũhagũrwo, no ihinda nĩrĩo metereire rĩkorwo rĩgĩkinya, na aroiga akoria kĩũria atĩ kũngĩkinyanĩra atĩa andũ othe ma MCA bunge-inĩ ya mũciĩ wa Nairobi matiendaga kuona kana kũigua Sakaja, atĩ o MCA harĩ bunge ya Nairobi ĩrĩkoragwo na ma-MCA 85 no ma-MCA matakinyĩte 5 mangĩaranĩria na Sakaja. Aroria ĩ nĩkĩ gĩathire na mbere na gavana kuronania nĩ aremetwo nĩ ũigĩrĩrĩki wake. Hamwe na maũndũ marĩa Sakaja gũteithĩrĩrio nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthondeka barabara, ũhoro wĩgiĩ gwakia matawa ma ũgitĩri, na ningĩ no kũrakĩrirwo nĩ gũgũgĩũka na timu njerũ ya mbũtũ ya ũgitĩri ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Icio na nĩ ũrĩcigua mohoro-inĩ maitũ ma ithaa rĩa thaa ĩmwe. No nake MCA wa wodi ya Kĩrĩrĩcio wĩtagwo Robert Alai onake aroiga ũhoro wĩgiĩ kuoya thaĩri cia kweheria Sakaja nĩ wambĩrĩirie kiumia kĩu kĩrathirire na gũkinyagia mũthenya wa kerĩ nĩ mũthenya wa iyo ma MCA 55 harĩ ma MCA 85, yani nĩ makĩria ma MCA arĩa aingĩ rĩu nĩo mekĩrĩte kĩrore ndereti ya kweheria Sakaja nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩiguithanĩria. Aroiga nĩ tũrona Sakaja he's too incompetent, atĩ nĩ aremetwo nĩ wĩra na ona angĩheo mĩaka 1000 nĩ Alai ũroiga even if you give him 1000 years ndarĩ kĩndũ egũcenjia mũciĩ mũnene wa Nairobi, ndarĩ na capacity kana ũhoti, na rĩu nĩ makinyĩte handũ makona nĩ araremwo nĩ wĩra. Rĩu ici cihaha ona MCA wa wodi ya Babadogo wĩtagwo Geoffrey Majiwa aroiga kuonganio gwa thaĩri gũkĩte thutha wa gavana kũremwo nĩ gũkinyanĩria wĩra ũrĩa aheirwo, na ona hĩndĩ ĩrĩa ndereti makorirwo makĩamba kũmĩiga mũhohio rĩu nĩ monete wĩra ũrĩa kana ihinda rĩrĩa maheirwo rĩa thikũ 60 nĩ ciagĩthirire, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩgĩka no gũkorwo magĩkĩmweheria. O kau karatathi-inĩ ga gatano hena icio cia gũthitangwo gwa cira wa kũregana na ũiguithanio ũcio wa Ruto na Sakaja. No karatathi-inĩ ga 6 thikĩrĩria wĩigue ũrĩa Akenya maretwarĩrĩra mbara-inĩ. Rũhonge rwa ũgacĩru National Intelligence Service nĩ rũratemanirie riboti kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri ĩkĩonania atĩ rĩu kũrĩ na Akenya 1000 moimĩte gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya marahũthĩrwo nĩ thirikari ya Russia kũrũa kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ukraine. Kũrerwo rĩu harĩ mbara ĩyo kũrĩ na Akenya 89 marĩ mũhari-inĩ wa mbere mbara-inĩ, na thutha wa gũthiĩ mbara-inĩ ya Kenya 39 harĩ acio nĩ marĩkĩtie kũgurario na marĩ thibitarĩ-inĩ. Kũrĩ na angĩ 28 matoĩkaine kũrĩa marĩ, na kũrĩ na angĩ 35 matũmĩtwo kambĩ-inĩ cia mbũtũ cia ita cia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia. Ũmwe nĩ arĩkĩtie kũnyitwo nĩ mbirarũ cia bũrũri wa Ukraine, no ũngĩ ona ndoĩkaine kũrĩa arĩ, ndarĩ kambĩ-inĩ ya mbirarũ cia Russia, ndarĩ kambĩ-inĩ ya kana matiramuona, ndoĩkaine kũrĩa angĩkorwo arĩ. Maya marahanĩka rĩrĩ kũrerĩkana andũ arĩa makoretwo makĩrutwo gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya gũthiĩ kũrĩa Russia makoretwo magĩtwarwo nĩ agency ĩmwe kana rũhonge rũmwe rũtwaraga andũ nja ya bũrũri, makĩrwo nĩ mawĩra marĩa ma thirikari maraheana mũbango-inĩ wa Kazi Majuu. Meragĩrwo mũcara wa ciringi 350 na ciringi 900, no arĩa marĩkĩtie gũcoka maroiga ũkoragwo marĩ maheni matheri, mathiĩ kũu makoragwo magĩtwarwo mbara-inĩ. Imagine Akenya aya ona matigithiaga na hitho. Kũrĩ na aruti a wĩra kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA
makoretwo makinyitanira na kumatuma kuu bururi-ini wa Russia. Kuri na angi makoretwo makigikira muhaka makagerera kuri Uganda magakiraniria DRC, South Africa, magacoka guthie kuri bururi-ini wa Russia. Ruhonge ruru rwa ugacirwo NIS rurakiuga ni ruramurikana na agency imwe na kurakirikana ona uborothi wa gukuria Kenya mukana uborothi wa Russia guku mucii munene wa Nairobi onaguo ni ukoretwo ukirikana ni urateithiriria kuheana visa kuri Kenya aria makoretwo magitumwo bara-ini. Na muthenya wa iyo ni turari na ripoti ya waziri wa maundu ma nja ya bururi mundu gwitwo Musalia Mudavadi akirikana ni arathie Russia kiumia giki kingi kugeria guteithurana uria Kenya acio magicokio na mucii. Karatathi ka mugwanja ni cia mwaria wa borithi wetagwo Michael Muchiri Nyaga ni yumiritie thutha wa kwirikana borithi ni makoretwo magikuruhana na ciiko cia wici na wikinaĩ kuri mwena wa Githumo hamwe na Kericho. Kuri na ekwirwo atano a wici wa kiahinya moragirwo muthenya wa keri. Kibande kia afitha wa DCI ni giakorirwo haria acio moragirwo. Kurerikana ni mateithiriirie hari kuiya ciringi milioni 1.1 ciakoretwo ciarutwo thiini wa bengi ya KCB kuri mwena wa Muhoroni. No maafitha DCI maroiga kibande kiu kiari na maafitha aria mathiite guthuthuria indi gitiari na aria mari thiini wa wikinaĩ ucio ni ciuria irorio ethigari iri ciranyitanira ati hari wikinaĩ. Karatathi ga kanana gitiriha ni uhoro wigie kwaga gwa vitamin A iria ikoragwo ikiheo ciana na kurerikana ni ugwati munene matuko-ini maya kwa ihinda ria mieri iri. Vitamin A kuri ciana nini ni koretwo ikiaga thiini wa thibitari cia muingi cia karatathi-ini gaka kanana ka gatheti ino ya The Daily Nation. Mwarimu tuthie katuni-ini agikorwo hena ndagika imwe. Right, page 19 niho katuni kari ka muthenya wa muthi na hena tubica twiri haha guoko-ini kwa umotho hena Dotono Kanathiari eigireirwo metha-ini, hena Kaja IG, hena Murkomen na munene wa DCI Mohamed Amin. Maroiga atiriri kiundu giki murona tugibanga gia kirabangwo gia guthararia micemanio ni kiahuthagirwo ithuĩ tukirongorerio. Mwena uria ungi hena Bisha Karua, Matiang'i, Gachagua na Tembea ginya mundu gwitwo Kalonzo Musyoka. Na maroiga o makinya maya marahuthirwo na ithuĩ kwi hindi twa mahuthagira. Ni uhoro uria andu makoretwo makiorotana hihi no rathararia micemanio ya aria angi ci hau karatathi-ini ga page 17 katuni na niho twaigira thi gatheti ya Nation. Ni wega muno muhea ni undu wa gututwara gatheti-ini na njira njega. Riu ni ndagika 6 ciatigara nigetha nani ngwitire ciringi kana nigetha ukorwo na mweke wa ithaa riri wa gukorwo kiingira thiini wa hitahitano ya 1.2 million iria ndireciria ngwitira mundu umwe bururi wothe ukiguaga thaa 4 yatigaria ndagika 5. Ndiendetanira ta ici muthenya oro wothe weekday kihinda-ini giki na kwoguo wina mweke o star 236 star 2 hash. Mugambo wa murimi ndagika ino twendi iria ciringi 40 guku mathira iyo ni bei itari njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Ni no ndarire mundu ukwenda kurima ukegumire na kurima mugunda waku ko no aike mo geria uganie maita mana. Mugambo wa murimi Murimi amukira ngeithi nyitete muthegi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na fase due article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi kindu kimwe kianateithia kundu kuingi na muno county ya Kirinyaga ni mumera wa miciri. No riu miciri ni yathire oguo na gikorwo ni irahurwo dawa iria itagiriire thi cia kuraihu ikimirega na yaregwo thoko ikinyiha na yanyiha andu magikorwo me handu haceke kwi uthi. Ndikiri guku Kirinyaga kwa murimi umwe murimi oe kurima niki na matonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona urimi wake na niwe okwamukira muthegi wa urimi. Hari twajitagwo Jora Muiruri wa Kamau ne magira itura-ini riri ritagwo Kanyange-ini rigo kumwea Tembere location na ni magamiciri na ni njoka ngakihanda baby corn. Joram riria ararima miciri ndarimaga kiundutho arimaga na matena na hau thiini wa Facebook
page ya Mugambo wa Murimi 2023 niona misiri ndatua kurima ni magana matena tuko twina gwitikanĩrio na kambuni ya Nĩmagira ta riu ndarimite eka 2 na riu ndina eka ingĩ na 1.5 na ndina eka ingĩ 2 riu ni magana matena niguo at least ngako throughout ndi urimi-ini ta riu ndina na eka 2 ni ndirarikirie na riu rucio Friday ni ngukorwo ngihingura eka 1.5 na after eka 1.5 after 2 weeks no ukorwo ngihingura eka ingĩ 2 riu ko ngako ndi throughout ndi wira-ini. Kenya twina thina wa misiri. Misiri Kenya nĩ ĩkoretwo na thĩna na ĩgakorwo ĩtegwĩtĩkĩrĩka na mũno nĩ ũndũ wa andũ kũhũthĩra ndawa itetĩkĩrĩtio. Ona misiri ĩrĩa yumaga Kenya gũthiĩ na nja ĩgatuĩka nĩ yatuĩka certified no ĩthiĩ na nja nĩ mĩnini mũno nĩ tondũ wa andũ kũhũthĩra ndawa itetĩkĩrĩtio. No rĩu niĩ Nĩmagira kambuni ĩho ĩtagwo Instavage na andũ acio nĩ matũheaga program ya ndawa iria ciĩtĩkĩrĩkĩtio na ningĩ no matwĩtaga workshops cia gũtũthomithia ũhoro wa ndawa icio na maũndũ ma handling ya misiri na ndawa. Ona maita maingĩ kambuni nĩ gĩte na strategy ya gũtũhe ndawa nĩ ũndũ wa kũnyihia ũhoro ũcio wa gũthiĩ atĩ gwĩcarĩria ndawa na kũu ũkaheo ndawa itarĩ njega na rĩu makũhe ndawa icio nĩ megũcoka makũ invoice hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtuĩka nĩ wagetha no mathabu mũkarutithania matigwo na kĩrĩa gĩkĩao na yoheo kĩrĩa gĩgĩaku no by the end of the day makorwo nĩ ma-ensure atĩ wahũra ndawa iria ciagĩrĩire na misiri rĩu nĩ ũkorwo ĩtĩkĩrĩkĩte gũthiĩ export. Joram tacokera haha misiri Kenya nĩ ĩkoretwo na thĩna na ĩgakorwo ĩtegwĩtĩkĩrĩka na mũno nĩ ũndũ wa andũ kũhũthĩra ndawa itetĩkĩrĩtio. Ona misiri ĩrĩa yumaga Kenya gũthiĩ na nja ĩgatuĩka nĩ yatuĩka certified no ĩthiĩ na nja nĩ mĩnini mũno nĩ tondũ wa andũ kũhũthĩra ndawa itetĩkĩrĩtio. No rĩu niĩ Nĩmagira kambuni ĩho ĩtagwo Instavage na andũ acio nĩ matũheaga program ya ndawa iria ciĩtĩkĩrĩkĩtio na ningĩ no matwĩtaga workshops cia gũtũthomithia ũhoro wa ndawa icio na maũndũ ma handling ya misiri na ndawa. Ona maita maingĩ kambuni nĩ gĩte na strategy ya gũtũhe ndawa nĩ ũndũ wa kũnyihia ũhoro ũcio wa gũthiĩ atĩ gwĩcarĩria ndawa na kũu ũkaheo ndawa itarĩ njega na rĩu makũhe ndawa icio nĩ megũcoka makũ invoice hĩndĩ ĩrĩa ũrĩtuĩka nĩ wagetha no mathabu mũkarutithania matigwo na kĩrĩa gĩkĩao na yoheo kĩrĩa gĩgĩaku no by the end of the day makorwo nĩ ma-ensure atĩ wahũra ndawa iria ciagĩrĩire na misiri rĩu nĩ ũkorwo ĩtĩkĩrĩkĩte gũthiĩ export. Joram misiri mũgũragĩrwo atĩa? Misiri yao aratũgũrĩra ciringi 80 per kg na nĩ mokaga na graders ao hĩndĩ ya kũgetha koguo mũciri ũcio wa ngirĩndwo nĩ ngirĩnda harĩa ũtaingĩrĩte ngari warĩkia kũingĩra ngari icio nĩ indo ciao nao gũtirĩ maũndũ macio ma kuga atĩ misiri nĩ ũtwarire kana nĩ ũderivire kwao ũcoke thutha-inĩ wĩragwo atĩ misiri atĩ ndĩnarĩhwo kana ndĩnakinyia kĩrĩa standards yao yathiĩ nĩ yathiĩ we ũgweterera mbia kũringana na kilos iria cingĩrire rori-inĩ. Joram misiri rĩ ũrĩmĩte wega ĩkumia atĩa? Misiri gũkũ ũrĩmĩte wega nĩ ũkinya nginya tani 5 na nginya ndanarĩma na ngakinya tani 3 per acre na ukona at least nĩ kĩndũ kĩega tondũ hĩndĩ ĩyo misiri within mĩeri 2 na tukiugaga ũhoro wa 48 to 52 days uko wanjia kũgetha na within some other 2 weeks no warĩkia kũgetha na ugakorwo wona kĩrĩa wona. Handaga mũno Samantha tondũ Samantha usually ndĩrĩ maũndũ maingĩ ona production yao nĩ ĩkoragwo ĩ njega quality yao ũngĩhota kũ maintain nĩ njega ndĩkoragwo ĩkĩdemand mũno input kana fertilizer mũno ti ndei mũno bata nĩ maĩ na ndawa ũkaruta kĩndũ kĩega kĩndũ gĩthaka. Joram rĩu aria na andũ a Kĩrĩnyaga. Andũ a Kĩrĩnyaga no njuge nĩ twateire ikinya na thĩna mũnene mũno nĩ ũhoro wa gũthiĩ kwĩ ndawa ici cia raithi na ndawa ici cia raithi ũgakora nĩcio itaretĩkĩria misiri ĩthiĩ export. Ĩno nĩ sector twanakorwo tukirira wega muno tene no nĩ tethirĩte na gĩtũmi kĩnene nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ndawa icio cia raithi no kumbe ndawa icio igũtũma mũciri ũcio wage gũthiĩ export market na nĩ ũkũigua na kambuni irarigoketi gathi kũndũ kũngĩ na iye Kĩrĩnyaga twĩna mĩgũnda mĩega mĩgũnda flat maĩ nĩguo maingĩ gũkũ ũguo koguo gũkũ nĩguo kũngĩkorwo atĩ andũ aingĩ kana kambuni nyingĩ nĩ igũka na ikaiganĩria mĩrigo kana mũrigo wa mĩciri gũkũ takorwo tũrũmĩrĩre watho wa kũhũthĩra ndawa iria ciagĩrĩire. Joram tacokerera mũrĩmi wothe wa Kĩrĩnyaga haha. Andũ a Kĩrĩnyaga no njuge nĩ twateire ikinya na thĩna mũnene mũno nĩ ũhoro wa gũthiĩ kwĩ ndawa ici cia raithi na ndawa ici cia raithi ũgakora nĩcio itaretĩkĩria mĩciri ĩthiĩ export. Ĩno nĩ sector
twanakorwo tukirira wega muno tene no nitethirite na gitumi kinene ni undu wa kuhuthira dawa icio cia raithi no kumbe dawa icio igutuma muciri ucio wage guthi export market na ni ukugwa na kambuni irarigoketi gathi kundu kungi na ietikirinyaga twina migunda miega migunda frati mai niguo maingi guku guo koguo guku niguo kungikorwo ati andu aingi kana kambuni nyingi ni iguka na ikaiganiria mirigo kana murigo wa miciri guku takorwo turumirire watho wa kuhuthira dawa iria ciagirire na rikorwo arimi akirinyaga mwatua itua ria kwaga kuhuthira dawa njuru na rikorwo mwagwatia arimi aria angi a Kenya yothe na rikorwo thirikari ya igua ihuthire watho ihuthire rucora nigetha urimi ucoke haria wagirire nie hau ndikuongerera ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Kanyange-ini njita murimi na bemwe mwarimu mucwe Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Todhaya iria irakinyetie igana ya 50 na ithei ithathatu. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni no ndani mundu kwenda kurima tukegumire na kurima. Muda kuko no aike mo. Geya oganye maita mana. Ni wega we oranjuria korwo twathurire Polycarp Igathe kungihana atia Nairobi orona ni ndiwe no ni tha igiri ni tha imwe na ni hitukitie na ni undu wa gitumi kiu muhia wa Maina reke atuthomere mohoro ngikuririkania umuthi ni 1.2 million ni *236*2# wire Ngai akunengere kimanjika giki kia 1.2 million Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine Keneha iri kumemenda ifada cia onjoria kuria mwena wa Roysambu na Githurai gia Forte Fai aikari itura ria Ikurungu kuria mwena wa Ndia Kirinyaga ni manyamaritio na njira nene ni guo kuma roi-ini rwa Thagana na mbeu njithi kuria wodi-ini ya Nyakio Kinangofu ni maratetia thirikari ni gucerithiria uheani wa ifada amwe makiuga metereire kwa ihinda ria makiria ma miaka 5 riu. Nasikia wengine wanaenda kutafuta former police officers ati wakuje, alafu kidogo kidogo tumia those networks kwa mikutano yenye wanaenda na tear gas. Tando tuna gari cia borithi nicio ciratwara gunsi acio ri tukona nicio cire escort mungethaniro ni na hinya ucio wa gukorwo na micinga wa gukorwo na ngari ya borithi ni matige gutukua uguo. Ithabu ria njiriga kuheo ni ria bilioni ta 5 iria riu thiri uri tumutumu wicogoria na Kikuyu ni kuko kiandani kuonguira agikoma kwa mugunda ni thukiire mirio muno makiria irokega thegenge kaingira na harera koma ni mukuhona aigere cio tuko irakorwo yukite gite cianjagia gukuma tha emwe iroimirira haha kwa kianda thirikari yo emakinya na nigethe twehererie nguino tondu tuyuritwo ni guoya ciana cito ni tiraje cukuru na thayo. Roshini rwega ni ngatho ni gucagura na guthikiriria mucii wa Utugi na Otana. Inoro FM ni mohoro maitu maitha riri ria thaa 1 ejetagwo muhia wa Maina onjoria kuria mwena wa Roysambu na Githurai gia Forte Fai na ria monjorithagiria hakuhi na barabara ya Thika Super Highway ni matungitio hathara nene thutha wa ifada ciao kumemendwo tuko wa gukio muthi ni mihango etafanirio ni ruhonge rwa kuramata barabara nene Ken thutha wa notithi ria marahetwo ya thiku 7 gukorwo irikitie kuhetuka makiaria na Inoro Roshine maugite riu matire na gwa korora riri Ken herongoreirie gwa kathiteji njeru haria mararutagira wira. Jathani Kamau ni akoretwo akirumanira na uhoro uyu na ni aratariria onjoria ria marari na ifada cia onjoria mukraini wa barabara mwena wa Githurai 45 mukraini wa barabara ya Thika Super Highway ni marikitie kweherio. O ni thutha wa Ken kumomora ifada cia utuku wa gukia umuthi. He andu nyendagia nguo haha na hindi ria hurirwo thimu ri aguka ndakora kibanda giakwa ni kimomori riu na boys cia mato cio ri ona aranjuria rucio karoka ki ndahuraga biashara guku na ithu ni tumakite muno to
turahetwo notice ya thiku 7 na gutire kundu kungi tungithie tondu thoko ria twakiirwo tutingiiga na twerirwo tweterere phase 2 riu ni twarigwo ni atira tukamaka muno tondu tutire tuona undu to na gutire thirikari ria atwika uringi ona kaba mangirokite maranirie na ithui na matura riu matumomorera gutire handu tuguthie ici ni ciana cie thukuru niguo uchumi nginya wethi. Mwena wa Githurai 45 onjoria ni mararakitwo ni ndeto eno makiuga riu matiri na handu ha kuroka kuona thoko ire yakitwo mwena uyu othe matingeiganira. Nyendagia ngwacĩ gũkũ hau ngoretwo ngĩenderia rĩ nyendetie mĩaka 5 na niho ndĩragira ciana ciakwa tũigua twĩna kĩeha kĩnene mũno nĩ kũmomorerwo tondũ mũndũ nĩ arigwo akaroka kũ ciana cie cukuru nĩ irathoma ona twĩ mũndũ na tuona tũgĩtũnini twĩna anake me gũkũ mararĩ mandĩkĩtwo mawĩra kũu barabara ĩyo na othe rĩu nĩ maga gwa kũroka mararia makaroka kũ. Nĩ twarigwo nũ ũngĩtetera Mũkenya hau twakinya nĩ twarigwo nũ. Niĩ ndĩrendagia nguo ndendagia indo njerũ niĩ rĩtana rĩakwa nĩ thirikari ĩno ĩho ĩgĩe na ũmũndũ tondũ rĩu gũkũ gũtirĩ na ũmũndũ gũtirĩ mũndũ wa kũrĩrĩra mwana inchi nĩ tuona gũtirĩ mũndũ ũngĩtũrĩrĩra ithuĩ nĩ twaga. MP okire auga no mũhaka kũgĩe na wonjoria koguo marenda kũrehe container nĩ twarigwo nĩ container irĩkũ icio cia andũ anene cikĩrĩte mũrĩmi mũnini ithuĩ nĩ tuona wĩra witũ no gũtwaraga andũ mbunge na gũtirĩ mũndũ wa gũtũtetera. Muthenya wa ira hwaĩ-inĩ onjoria nĩ marakoretwo makĩrũrũngana magĩtetia ikinya rĩu rĩa thirikari. Andũ othe me haha ũguo mararigwo rũciũ makaroka kumani baithe afanyi vizuri. Thutha wa kweheria onjoria acio thirikari kũhĩtũkĩra KENHA iratanya gwaka stage cia ngari mwena wa Roysambu na Githurai. Rĩu nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ tondũ nĩ atũtharĩria ibanda tũrĩrokaga kũ gatũrĩthiaga kũ ndagĩtuonia gũthiĩ tondũ atia andũ angĩ tũrĩrokaga gatiguo ĩyo tigo tũrĩrokaga na rĩu nĩ ithuĩ twamũthurire na nĩ ithuĩ tũimĩrĩte tene tũkamũthura rĩu nĩ atatuonia ibanda tũrĩrokaga kũ na waigire nĩ mama mboga no rĩu harĩa mũtanyitire aigire thirikari nĩ ya mama mbũgua. Geri Forterainor FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Ministry ya ugitiri wa thĩinĩ nĩ yanĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo harĩ kũmba rũhonge rwa mwanya rwa maabitha borithi arĩa mekwĩhokerwo kũhũrana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Minister wa ũgitĩri Murkomen Kipchumba augĩte mekwamba kũmatha gĩthomo kuma kũrĩ mabũrũri magacĩru thĩinĩ wa thĩ mbere ya makinyanĩirie mũbango ũcio ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthingatithio ihinda-inĩ rĩa matukũ 60 ta ũrĩa mũgathe William Ruto aranĩrĩire. Amwe na marĩa matanyĩtwo gwĩkĩrwo nĩ kũgathĩkwo kwa mĩtambo ya kamera cia CCTV iria borithi marĩhũthagĩra gũtuĩrania na ekwĩrwo wĩkinaĩ. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna nake nĩ ararikĩria ũhoro ũyũ. Mũthenya ũmwe tu thutha wa thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti ya Nairobi gwĩkanĩra ngirimiti ya mũtaratara wa kũrutithania wĩra, mamwe ma marĩa mararĩ thĩinĩ wa ngirimiti ĩyo nĩ ciĩgiĩ kũgacĩrithia ũgitĩri gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi. I therefore direct the Cabinet Secretary for Interior to prepare and present within 60 days a framework for a dedicated Nairobi Metropolitan Police Unit. Ministry ya ugitĩri wa thĩinĩ ĩrĩ na ihinda rĩa thikũ 60 ĩkorwo ĩgĩkinyanĩria mũtaratara wa kũmba rũhonge rwa mwanya rwa borithi na rũrĩa rũrĩteithanagĩrĩria na maabitha a kanjũ nĩguo gũcokereria riri na mĩbango mũciĩ-inĩ ũyũ. Na nĩ kũrũmĩrĩra mwerekera ũyũ rĩu Minister wa ugitĩri wa thĩinĩ Onesmus Kipchumba Murkomen anĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩrarũmĩrĩrwo. Part of our plans is to make sure that we incorporate the business community in the city, generally because we want to ensure that their CCTV systems are interoperable with the police ones so that it is quick to carry out investigations when we have issues. Akĩaria arĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, Murkomen ahithũrĩtie maracenjania meciria na mabũrũri marĩa magacĩru thĩinĩ wa thĩ mbere ya makinyanĩirie mwerekera ũyũ. And we don't want to benchmark with small or fellow developing countries. Now we want to benchmark on where we are going, which is first world. Na maya maroka thutha wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ Nairobi gũkorwo ciĩhĩrĩirie na njĩra nene. We must remember that security is primarily a national function, but it's a shared responsibility between the county government and the national government. We have our police, National Police Service, whom we are in discussions with, and we are going to join because we will want you to join us to see part of what has been happening in the city, because the solution must come from all of us.
nĩ ciĩko iria ona cianacũngĩrĩria kũragwo kwa Akenya a ikĩro itiganĩte marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũyũ, kuma kũrĩ kũragwo kwa ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kasipul Charles Ong'ondo Were hamwe na wakiri Chalo Mbobu. Hao vijana mmoja wakakuja akanitishia kwanza, unajua alinigwara, walikuwa na visu ambavyo vilikuwa vimenoa. Nĩ mwerekera wona wakinyanĩrio mũingĩ wonanĩtie mwĩhoko wa kũgacĩra kwa rĩera rĩa ũgitĩri oro ũndũ ũmwe na rĩa kũhũra biacara thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũgĩthiĩ ũteti-inĩ rĩu nĩ atĩ thirikari nĩ yanĩrĩire atĩ ndĩgũcoka kunĩra maitho ateti arĩa marekũĩrwo gũkorwo magĩcũngĩrĩra ngahĩha na nditimũrano hĩndĩ ya mĩcemanio ya kĩũteti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Minista wa ũgitĩri Murkomen Kipchumba augĩte ateti a mũng'ethanĩro rĩu nĩ kũhithũkĩte atĩ nĩo makoretwo magĩthararia mĩcemanio yao. Oigĩte nĩ arekũĩra marakũhũthĩra thigari cia tene hamwe na maabitha angĩ a honge cia ũgitĩri kũgũra tear gas na gũkorwo makĩrehe gĩthagathago. Ĩndĩ nĩ ũhoro wĩkĩrĩirwo nganja nĩ mũingĩ matũũra-inĩ makiuga ngari cia maabitha borithi nĩ cionekete thĩinĩ wa mĩcemanio ikiumagaria ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikĩrehe ngahĩha. Joel Kimani wa Njũgũna mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Moro nĩ aratambũrũkia ũhoro ũyũ. Minista Murkomen orotete atongoria a mũng'ethanĩro akiuga nĩo makoretwo magĩtwara nyanake cia gũteithĩrĩria harĩ gũthararia mĩcemanio yao magĩteithĩrĩrio nĩ maabitha a borithi aregenyũku mĩtugo. Nasikia wengine wanaenda kutafuta former police officers ati wakuje, alafu kidogo kidogo tumia those networks kwa mikutano yenye wanaenda na tear gas. The Inspector General is going to be ruthless on those people. Murkomen augĩte nĩ mekwambia gũikia ngono arĩa makoretwo magĩbanga gũthararia mĩcemanio ĩyo, akioneka kuorota mwahũ wa mũng'ethanĩro. Rĩrĩ naguo mwahũ wa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩmuorota gũkorwo arĩ we ũratha maabitha a borithi kũmathagathagia. When the file of Kenya is open, if anything happens in Kenya and you trace the history, nobody will blame IG Kanja, nobody will blame CS Murkomen. Kenya nao nĩ makararĩtie mĩario ya Murkomen makiuga gaka no gacĩra arageria kũhũthĩra ga gwĩtetera kuona gũtirĩ ikinya o rĩothe rĩtacũkĩirio arĩa makoretwo magĩbanga tharĩkĩra ici. Na nĩ tũrĩkĩtie kũmenya thirikari nĩwe hũraga tondũ gũtirĩ tear gas yendagio thoko, gũtirĩ tear gas yendagio nduka-inĩ, tear gas ikoragwo na borithi. Na ĩkorwo nĩ tũrona nginya ngari cia borithi-rĩ cikuĩte andũ mena mĩcinga mehumbĩrĩte ũthiũ-rĩ, mena nguo cia raia-rĩ, na nĩ maramenyeka-rĩ, matiambe manyite acio macoke okorwo kwĩna goons andũ a opposition marathiĩ nacio-rĩ nĩ mamanyite na matwarwo igoti. Tondũ nĩtuonaga ngari cia borithi nĩcio ciratwara goons acio-rĩ, tũkona nĩcio cire escort nginya manicani marĩa marathiĩ gwĩka kĩrĩa, tũkona thigari-rĩ, mũng'ethanĩro wĩna hinya ũcio wa gũkorwo na mĩcinga, wa gũkorwo na ngari ya borithi, nĩ matige gũtũkua ũguo. Maya magĩthiaga na mbere, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Odinga nĩ akumithĩtie maabitha a borithi arĩa mathararirie mũcemanio wa kiumia ũrĩa watongoragio nĩ mwandĩki mũnene mũmbanĩre wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna, marĩ hamwe na aruna ake akĩũria gũkorwo gũgĩtabanio ũthuthuria nĩguo arĩa mabangire na gũtabania ngero ĩyo makorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. I did not like what happened last weekend in Kitengela when there were people who were tear gas in a peaceful rally, and I hope the police will investigate it thoroughly and the culprits will be punished. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Nĩ ngatho Joel, tũthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ na aikari itũũra rĩa Ikurungu wodi-inĩ ya Karĩti kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndia Kĩrĩnyaga rĩu nĩ magithĩtio thayũ nĩ nguo iria ikoretwo ikĩmahithũkĩra ciumĩte rũĩ-inĩ rwa Thagana. Moigĩte thengia ya gũkorwo igĩthũkangia irio mĩgũnda-inĩ yao na ikoretwo ikĩmaiga ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo, na makĩria ciana iria ikoretwo igĩthiĩ mathukuru icereirwo mathaa-inĩ ma thaa igĩrĩ nĩguo itikae gũtharĩkĩrwo. Marakaĩra rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kũhĩtana na nguo icio iria ciaikinyire mwena ũcio mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka mũthiru, na maranĩirie na Johnson
Muriithi. Turenda kuhoya thirikari tondu mbere ya gwikikite ondu kana ugwati thirikari yoe makinya na nigethe twehererie nguo ino tondu tuyuritwo ni guoya ciana citwo ni tirathi cukuru na thayo tondu nginya mendege iria guku matirende iria ria kiroko ria thinacara tondu ri andu ande rimo yaga iria tene megwitwara nako ni thiini wa gicagi kia Ikurungu na kiria kiriganitie na rũĩ rũrũ rwa Thagana thiini wa wandi ino ya Kareti gicigo-ini kia Ombunge kia Ndia na kuria mwingi ukoretwo gicakaya na njira nene thutha wa gukorwo ni gukoretwo kwina ngu nera mugite yambiririe guka thiini wa itura riri mweri-ini wa gatandatu mwaka-ini ucio rathirire igere cio tuko irakorwo yukite kianjia kumira iroimirira haha kwa kianda haha kianda niho iroimirira cigathii uguo igathi kwa mutumia uyu cigathii igarikiria kwa nyina amangi riu turamatwara thaa 2:30 cukuru magakinya cukuru thaa 2:30 na magikinya ni marorio amwe ikari itura riri ta Naomi wa Maina mari na Pauline Wangui ni mugite ngui ino ni koretwo igithukia mimera na njira nene na kwa ivinda rimwe nginya ni irakorwo igikoma kwao nja nie ndi na mugunda haha kianda gia Thagana na ni thumburitwo muno ni nguo kuma ria yokire mweri wa gatandatu mwaka muthiru itire yatera guku ndahanda gutire kindu ndiragetha iyo roke gatue thigingi ikaingira igoke gathi kuria kwenda ona ni iroka kuria mucii tugakirigwa atiriri kaithie tugukirora iriku ona ciana tirona gwa guthiira cukuru nicio riu ri turakirigwa kaithie twi Kenya iriku tondu gutire andu maratwiciria ngui ino ni ikoretwo ikiuma thiini wa rũĩ rũrũ rwa Sagana thiini wa iriuko riri ria Kaminde Ituge ni irigite gukorwo ikiobaniriria Susan Wanjiru mari na murata wake maumite Macakaya riria makorirwo makiona githumbu kinene no riria makorirwo magikubiriria kithumbu kiu magikorana nguo akorire nguo barabara nona ihingite barabara ria itu ya rugongo ihingite oguo twamihurira pipipipi nirio yererekire hani kwerereka mwiri na ithu tugihetuka tugithie ihenya ona riu ikiri handu ta haha utakiui ta riu umuthi rucini ni tugutuagira na mutumia uyu o haha kianda twona mai na haria yumiriire handu na haha kianda akuria nyamute ngikunyita urenda kunjira ngika ati nginya iraumira barabara nona ruta kora itiraumira barabara na no kiuge gikaraga na kuru riu iraumira bara riu ukarigo ni ati muri o hande nie ria mibabai ndahandite yothe ni ari thutha riu wa ngui ino gukorwo ikimoveria barabara mathaa-ini ma utuku o vamwe na gukorwo ikirara kwao nja ni mugite ni mekwenda uteithio munene ni ta hindi ya kafio matingihota guthika moro kana mathimurire kana kianjege wakorera makundaga kindu ri no magurire tikawe moke manywira mucii ndamuthaitha thirikari mutwicirie andu angi moke mwatuharie nyamu ici to ni tumwe ni nyingi na ni tuthumburie muno makiria ngiriboteri no Rũĩ FM kuma thiini wa itura iria Ikurungu rũĩ rũrũ rwa Sagana thiini wa iriuko ria Kaminde Ituge wandi ino ya Kareti gicigo-ini kia Ombunge kia Ndia kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithi Inoro Rucini Muhia wa Maina Mbeũ njĩthĩ wodi-inĩ ya Nyakĩo kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Kinangofu Nyandarua nĩ matetete igũrũ rĩa gũcerithĩrio kwa mĩhang'o ya ũheani wa ibandĩ cia bũrũri amwe arĩa marĩtie na Inoro Rucini moigĩte makoretwo metereire ibandĩ ciao kuma mwaka wa 2021 hĩndĩ ĩrĩa meyandĩkithirie makaya mao mokĩte ona thutha wa thirikari kwĩranĩra atĩ ya Kenya marĩgatithagio ibandĩ na ihenya na matirĩrĩhaga otiga arĩa marakorwo magĩcierũhia. Nĩ riboti ya Simon Ngure ĩrĩa ĩratũhingira mohoro ma ithaa rĩrĩ. Kama unataka ID mara ya kwanza hakuna kulipishwa, lakini kama ulipoteza ID yako unafaa kulipa. I am happy to see that technology is applied including the fingerprint system to make sure that no person who doesn't deserve gets national ID. Thegi ya thirikari kwĩranĩra kũhanyũkia mũtaratara wa kũheana ibandĩ, mbeũ njĩthĩ mwena wa Nyakĩo Kinangofu maugĩte nĩ makoretwo na thĩna mũnene wa kũheo ibandĩ kuona kũrĩ matũire metereire ibandĩ ciao kuma mwaka wa 2021 kuma Rwanyambo, Njogu-inĩ, Kĩhunguru, Kware, Mĩcinda na Barainya. Tũrĩ andũ aingĩ na tũthiaga kuoera gĩbandĩ o Njabi-inĩ. Koguo ĩyo nĩ mileage tũhũthagĩra ngiri gũthiĩ na gũcoka. Atongoria aitũ kaĩ mũtangĩhota mũke na kaũndũ tuoyagĩra ibandĩ ici citũ karangatha. Nĩ tondũ thaa ici kwĩna issue ya nginya ibandĩ cia 2021. Ibandĩ icio andũ arĩa moire karangatha 2021 ibandĩ icio citirĩ ciakinyĩra ene. Na angĩkorwo tũngĩhoteka kũgĩra mũciĩ mĩciĩ-rĩ tũtigĩkĩrĩrwo karangatha hau center na nĩ tũkĩyumĩria tuoye ibandĩ. Maugĩte harĩ bata ũtungata wa kũheana ibandĩ matũra-inĩ ũtambio nginya mwena ũcio kuona arĩa marĩ mwena wa Rwanyambo mathiaga mwena wa Njabi-inĩ na ũguo kũhũthĩra mbeca nyingĩ, ũndũ ũrĩa waya gũtũma namba nene ya mbeũ njĩthĩ kwaga gũkanyita itemi ithurano-inĩ cia mwaka ũkĩte kumana na wagi wa ibandĩ. Na gũkũ twĩna marakara maingĩ mũno
Turona kundu ta North Eastern maroya gibande ikauma na thikũ 3 guku kwina anake mena waiting kwa ihinda rĩa mĩaka 2 thaa ici turaria kura ciraheanwo no thire headquarter kuria engineer ta ithuĩ aikari a Nyakĩo twina kĩeha kĩnene mũno na thirikari ĩno na ona gĩikara mĩaka 2 gibande gĩaku ndũgakiona nĩ ũkagio mũno nĩgetha ũkione. Ica ikuhĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩerega kwĩranĩra atĩ ibande cirioyaga gatagatĩ ga thikũ 3 nginya thikũ 7 kũheanwo kuma mũndũ eyandĩkithia. As a result of application of latest technology, Kenyans can get their IDs in a matter of minutes, and delivery to the various registration centers happens between 3 and 7 days using the live capture machines. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro Roshine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS Kiugo News kuri namba 22200. Good morning, cihandĩte wega thaa ĩmwe na ndagĩka 21. Nĩ kũrĩ ndeto ikinyaga rĩngĩ ikarigithia na in fact hagakinya handũ Mũkenya tũkarigwo kaĩ twendaga atĩa. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ ndĩrona makĩario mangĩ nginya magathĩti-inĩ no gĩthurano nĩ twekire o ithuĩ enyewe mwaka wa 2022 na tũgĩkorwo na andũ erĩ twarĩ na Gavana Sakaja ũrĩa warũgamaga na Polycarp Igathe ũrĩa warũgamaga. Nĩ ngũririkana mũthenya wa mbere ũrĩa warĩ na ndereti na nĩ twendaga mũno kũmĩona mũndũ ũgwĩtwo Igathe agĩũka akĩũrio gĩthomo thomete atĩa, agĩtwĩra nĩ ekire economics na sociology kũrĩa University ya Nairobi, agĩtũhe ũhoro wa gĩthomo gĩake kũrĩa Strathmore na gĩthomo gĩake nginya bũrũri-inĩ wa Spain. Akĩũrio ũrutĩte wĩra atĩa, nĩ atwĩrire nĩ ambĩrĩirie wĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Australia, nĩ arutĩte wĩra gwa Coca-Cola, akaruta wĩra gwa Kenya Breweries arĩ sales operation and marketing manager, agathiĩ kũrĩa Ninge kwa Hako Industries agakorwo arĩ managing director kwa mĩaka 10, akauma hau agakorwo thĩinĩ wa Africa nĩwe warĩ managing director wa Vivo Energy nĩyo ĩtagwo Shell mũno, akauma hau agĩtũhe rũgano rwega nginya kũrĩa arĩ Equity arĩ COO na rĩu rĩ tũkĩmũrega ithuĩ tũkiuga ũcio tiwe tũrenda. Sakaja nĩ harĩ na nganja na itiatherire ona gũtuĩka rĩngĩ nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ harĩ na nganja ikĩaga gũthera na ithuĩ tũgĩkiuga rĩu kũringana na ũrĩa tuona nĩ tũgũthura Sakaja na tũtige Igathe. Na rĩu harĩa tũkinyĩte thirikari nĩ weo rĩu nĩ njoe nĩ ngayanie rĩu harĩ thirikari nene na thirikari nini. Na njũria atĩrĩrĩ, tondũ no kũrĩ maũndũ ma gũkorwo rĩngĩ mangĩ magĩthiĩ nginya igoti-inĩ mangĩ na makĩrĩ igoti-inĩ, njũrie nĩ tũgoka gĩthurano kĩngĩ na no tũkerwo maũndũ mangĩ na hakorwo na andũ erĩ, nĩ hagakorwo na president ũyũ na ũyũ, nĩ hagakorwo na MCA ũyũ na ũyũ kana makĩria, na nĩ tũgathura ũrĩa tũgathura na nĩ tũgacoka kuga. Reke twĩcirie wega rĩu piũ. Nĩ ndĩrakũheire ũhoro ndĩrakwĩra nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩtagwo kana nĩ kũrĩ kĩndũ gĩkoragwo ho thĩinĩ wa psychology. Rĩngĩ hi mũndũ no agwĩke maũru maingĩ na acoke agwĩke kawega kanini woe kawega kau. Tũrĩ ta Kenya nĩ tũkwenda gwĩciria mũno tondũ twaga gwĩcũrania twahota gwĩkora twĩ handũ haceke. Na reke ndeto ndigane nayo tondũ rĩu nĩ thaa 1 na ndagĩka 21. Nĩ wega ngwĩre ndikũneana 100 na nĩ ngũkwĩrĩte oro kuma thaa thinacara. Ndĩrenda mũndũ ũmwe Mũkenya ũmwe amũkĩre 1.2 arĩ wika na nĩwe. Nĩ ũraimagine ngĩgwĩtĩra 1.2 ũnjĩre rĩu mũtũrĩre waku nĩ wagarũrũka. Hihi mũtumia ũrĩa ndĩreteire wa mbere mũthenya wa ira ko ndĩramwĩtĩire 1.2 rĩ ti 100 na githĩ ndangĩratoborire. Ona mũthuri wa mũico ũrĩa ndĩreteire ũratwĩrire tagwo Mũgĩthaa ũrĩa ũrugaga tũbũri na gathubu na ithe ndangĩratoborire. Nĩkĩo njugire ũmũthĩ nĩ 1.2 ĩyo ika. Oya thimũ yaku wĩre Ngai reke rĩu ũtobore
rora maundu mari ungika na 1.2 tondu ikuo thaa inya yatigaria ndagika ithano ni star 236 star 2 hash. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro eho ha diage tokana na kigatha njuge atia kigatha njuge hey na ndoe ni agatha no wandarĩire rĩngĩ kĩgatha njuge nĩkĩ no ndathi kũria kĩgoci wa Waimĩri anga ndarĩirie wega kĩgoci ndiaiguire ta ndarĩirie wega kĩgoci no mũndũ mũnini gũtũkĩra by the way ni munini gutukira aria ndaiguire mathomaga na wa Mũrathari ni andu anini mundu munini kigoci ni mundu munini kigatha njuge ri etagirira wiki undu yes agathie kuheana wega gukira urio wikire aya etagwo kigatha njuge ndamuonire hindi ingi agitwo eyewitness eyewitness ri aheanaga uhoro mwega na muingi gukira mwiki uhoro ucio riu ri andu atukumeka ta tondu ni maihura itura ni watheri ni maihura itura ni magathagirira iruga ria gwaku ria rirari ona muno ringi kuri cambia nie nani ndametaga mukinyi uhoro mokinyi horo cari andu mwega rini ona kabothi ukere andu atindi na gacati kega karatu karia ndari nako kogo mune ndacenjirie ona maguta ni wona ndie hakaga magukama we na rwimbo rũu nĩwainĩte ruori rwaneta bijinu kiasi tutingeina rwi uira handu hatari mundu uratemwo no ruo rukiri ona uhoro wa ma nona ni ndiri mundu ratemaga ni kigatha njuge nderaga kigatha njuge yes ikatiriri caragio tundu twandu turia twega at least kigatha njuge ugagithie ugakiaria uhoro waku undu mwega wagiuka gwakwa twaria wacoka wathi gucambia kioro giakwa kianja kurukunu turarire wega no ndiraconukire muno ndathi kioro iri turu kioro kiao ri no mwako nyite mubebe wi thiini na uinagia andu monaga ya mundu ukumirire iyo gikororaga kuu thiini tondu ni ugukorwo gitire murango atiriri ko tangeria uhoro wa irio iria njega urarire kioro giakwa ni njiganire na kiori urathumburwo ni kiwe ina no hindi woka ningi kioro ti kumbi ate hekeru ndiratwara kuiga ngagira rucio na to nginya ungithire na to nginya ini ungihingiririo thi gwaku na varo ni uranemia kigatha njuge ndirenda tukumithie ndirekire uguo vauri nora kigatha njuge ndari kaundu kegaragia ka mundu ndirakorwo ni kapu mahitanitie muno ndiramahe mundu chance uyu areiturura mareiturura muno marikia ndiramera riu ri tutanatonya uhoro uria murehire hena undu ungi ngwendaga mwike riu we unjire mawega moyo nawe unjire mawega moyo tukwanjia nawe tone wanjirie kwaria uru uyu ungi mawega ri reke ngwire matihuraga full scap imwe maurure riu ndirakimerire atiriri angikorwo mundu ena mawega maya mothe wanjira ri kauru no gaka kamwe wanjira ri bara yanyu ni yaki niki kiega gikarikia atiriri niki kimwe kiega gikarikio tiga Jehova ndathi kwira nyina wa mutumia uria muthaka thiini wa thi ni no mwire atiriri umugane na mawiko make mothe thengio andaro karu ni nduma hari ndathi kwira Jesu uria thekagia wega na ngakenio ni njarumi ino yake thank you very much thengio ndathi mone ngai Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Good morning, cihanda wega thaa imwe na ndagika 28 na ni wega riu nguhe uhoro wa mutoka uyu witagwo Toyota Hilux yumite gwa Sifau Mobility. Gari ino ya Toyota Hilux ni gari ya mwanya muno gitumi ni tondu ona thiini wa Kenya niyo yitagwo Shujaa. In fact tungetua kwaria uhoro wa ngari thiini wa Kenya twaria uhoro wa ngari iria Shujaa, hatire ngari ingi tungiaria uhoro wayo o tiga ngari ya Toyota Hilux. Ngari ya Toyota Hilux ikiumite gwa Sifau Mobility. Ngari ino ya Toyota Hilux ni yumite gwa Sifau Mobility ithondeketwo gi Kenya. Ati we wi mu Kenya ni ugukorwo ati ngari iria ikuringana na terrain ya Kenya, kuringana na uritu wa barabara wa Kenya niho ngari ino yumite.
andå arä aingä magäkoragwo hingo ciothe ukaigua må ndå å cio nä arä hardware nä arä kä nä anini må no må ndå å tarä ngari ya Toyota Hilux. Rĩu Toyota Hilux nĩ tondũ nĩ nyingĩ na Sifao Mobility nĩ marenda oro nawe ũkorwo nĩ ũrarorwo wega nĩ kũrĩ na kĩrĩa kĩretwo HOC na nĩkĩo Hilux Owners Club. Rĩu nyitanĩra na kĩrabu gĩkĩ wambe ũthiĩ gwa Toyota Kenya nĩguo gwetagwo tene na rĩu gwetagwo Sifao Mobility wĩyandĩkithie kuo. Na tondũ rĩngĩ no ũkorwo na ngari ĩno na ndũrenda gũtinda ũgĩthiĩ kuo, oya thimũ yaku uthi harĩa harĩ star 519 star 44 hash. Wona weka ũguo nĩ ũkwĩyandĩkithia gwa Sifao Mobility we wĩna ngari ĩno ya Toyota Hilux, na gĩtũmi nĩ tondũ nĩ mũrĩkoragwo na motungata maingĩ mũno ma mwanya. Ta imagine o mwaka nĩ ũrĩroragĩrwo rita rĩmwe ngari yaku ĩgoka ĩgathũrimwo ũkerwo gũcenjia gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, tondũ hau nĩho thĩna ũrĩ. Ĩkarorwo no kauga haha harĩ kanyamũ karagamba nako gakarorwo gakerwo kau nĩ kataragathĩtwo, oro hau gakĩrorwo gakagathwo, maũndũ maku magoka wega. Ningĩ no ũmandĩkĩre email kũgerera hoc.sifaomobility.co.ke na nĩ ũgũkorwo ũkĩyandĩkithia. Good morning, thaa ĩmwe rĩu ĩrĩ na ndagĩka 31 na nĩ wega ngwĩre atĩ ndagĩka oro yothe rĩu nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ataaramu erĩ mwena-inĩ wa gĩthomo tũmenye tũkũrora ha. Ũmwe nĩ Mr. Irũngũ wa The Highway High School, nake ũcio ũngĩ nĩ mũtaaramu wa CBE, nĩgetha we wĩna mwana kuma harĩa grade 10 gũcoka na thĩ nĩ wega ũigue harĩa tũrĩ. Woiya wakwa nĩ rwĩmbo tũtũrĩte tũinĩte nĩ ũndũ nĩ tũturirwo nĩ mũgongo, mahĩndĩ nĩ matwatirie, marũngo nĩ marehire thĩna, mara nĩ lupus, na rĩrĩ rĩngĩ ũkaigua. Yes, nĩ thaa 1 na ndagĩka 31 we wanjũria nĩkĩ itanetanĩra mbia nĩ ngugĩte ũmũthĩ ndĩretĩra mũndũ ũmwe arĩ wiki 1.2 million, na nĩwe nĩ ũraimagine ma thutha wa mathaa merĩ na ndagĩka 13 ngĩgwĩtĩra 1.2 million. Oya thimũ yaku nĩ star 236 star 2 hash. Hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine miulia. Mimi nasemanga naumwa na tumbo. Nafichanga ndani ya mfuko. Mimi hukataa kufungua mdomo. Na je, zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja. Mimi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Rĩu wĩka shopping yaku kwa Jumia nĩ kũhũthĩtio makĩria. Amũrabatara o kũhũra thimũ tu, ũreherwo shopping yaku duka-inĩ ya Jumia ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, ona kana o download app ya Jumia. Angĩkorwo ndũngĩhota gwĩtia kĩrĩa ũrabatara kuma kwa Jumia na thimũ yaku, no ũcere ceceni-inĩ o yothe ĩrĩ hakuhĩ nawe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, mĩena ya Nyĩrĩ, Karatina, Meru, Embu kana Murang'a, wĩtie kĩrĩa ũrabatara. Agents aitũ marĩ matũũra-inĩ na nĩ meharĩrĩirie gũgũtungata. Etia kĩrĩa ũrabatara ũmũthĩ ũreherwo nginya duka-inĩ ya Jumia ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe. Download app ya Jumia kana ũhũre 0711011011. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Na tondũ andũ aya thĩ nĩ makoragwo marĩ aritũ, andũ athĩ nĩ aritũ, reke tũigue rũrũ rwĩtagwo andũ athĩ nĩ rwa Joseph Kariuki wa Kĩarũtara, atĩ kwarĩ Igathe na kwarĩ Sakaja. Wega wa andũ athĩ nĩ ũrĩkũ kĩrĩndĩ kĩa Musa
nĩnjagĩrĩire nĩndekwenjeke ũrĩa ngwenda Ngai nĩwe mũtigithania ndeto ici nĩ cia kamũ na kaigũ wa nyina andũ maimĩte ndemwe Ngai nĩakĩũraga Habili metire Nuhu kĩrimũ agĩaka thabina na rĩrĩa mbura yoirire nundu ndũhingũre andũ aya thĩ no arĩa moigire Jesũ mboĩ Baranaba Ohoro makĩũraga mũrũ wa Ngai makĩmũraga aiya mũga wakĩbirwo akiuga atĩ nĩ gũgaciarwo arĩa marĩ mbugi matũme maitho na mationaga andũ matoĩ Ngamini moĩ nĩ ithendũ kuona Jesũ tangĩcoka mamwambe rĩngĩ rĩa kerĩ mugaga kũrĩ itonga mũtongu nĩ ũrĩkũ nĩ ũrĩa ũrathiĩ na ngungo nĩ kwaga thayũ wa ngoro ũyũ ũrĩ na mũrigo aretha njoherera ona ngĩoherwo thĩ ĩno ĩtuĩke yake ndangĩigania andũ aya thĩ no arĩa moigire Jesũ mboĩ Baranaba Ohoro makĩũraga mũrũ wa Ngai ciana cia Isiraeli na Musa werũ-inĩ ciahota ciaigaga icoke Misiri kwĩ marenge ciahoire mĩhiana na ikararĩtie Musa akĩrekania maathani nĩ kũrakario nĩ andũ athĩ mwendana na mũkaguo kerwo nĩ wathirwo mwaigania makoiga we ndũngĩiga mũtumia weka wega mathĩnjĩre ũgetwo mũitangi andũ aya thĩ mekĩriga ndũkamakue nĩ aritũ andũ aya thĩ no arĩa moigire Jesũ mboĩ Baranaba Ohoro makĩũraga mũrũ wa Ngai ciana cia Isiraeli na Musa werũ-inĩ ciahota ciaigaga icoke Misiri kwĩ marenge ciahoire mĩhiana no ikararĩtie Musa akĩrekania maathani nĩ kũrakario nĩ andũ athĩ mwendana na mũkaguo kerwo nĩ wathirwo mwahĩtania makoiga we ndũngĩiga mũtumia weka wega mathĩnjĩre ũgetwo mũitangi andũ aya thĩ mekĩriga ndũkamakue nĩ aritũ andũ aya thĩ no arĩa moigire Jesũ mboĩ Baranaba Ohoro makĩũraga mũrũ wa Ngai andå athä reke twĩtĩkĩre nĩ aritũ na rĩu nĩ thaa ĩmwe ĩrĩ na ndagĩka 38 na nĩ ngwĩrire na nĩ ngũcokera atĩ ndĩna ciringi 1.2 million na ici gũkinyĩra mũndũ ũmwe ndũkamake kana ũkĩrĩ Nyandarua ciana thiĩ Nyandarua ndũkamake kana ũrĩ Mĩrũ ti rita rĩa mbere gũthiĩ Mĩrũ ndũkamake kana ũrĩ Tharaka Nithi ti rita rĩa mbere kana ũrĩ Kĩrĩnyaga kĩũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũgeretie na njĩra nguhĩ nĩ ũrenda 1.2 million ũngĩkorwo nĩ ũrenda rĩ wĩhũrĩre kĩama gĩkĩ kwĩhũrĩra kĩama nĩ kuga nĩ ũrenda atĩ thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 16 thutha wa mathaa merĩ na ndagĩka 16 ngwĩtĩra mũndũ ũmwe irĩ ciothe 1.2 million oya thimũ yaku nĩ star 236 *2 hash star 236 *2 hash muthenya wa Jumaine gũkũ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM nĩ twarĩ na mũthuri ũgwĩtwo Rũkũ na agĩtwĩra rĩu harĩa tũkinyĩte kĩrĩma no kinya gĩkorwo gĩgĩatũrwo taito ikorwo irĩ igĩrĩ hĩndĩ ĩyo gwathiaga ũguo rĩ Kamau wa Kang'ethe nake arĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Moses Kuria na bũrũri nĩ ũracenjia
wona ndainuka nĩ ndathikĩrĩirie mĩario na weria makwaragia na Moses Kuria na ndĩrenda ũigue ha wone bũrũri wahota gũgacenjia. Ona hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua arĩ wabici-inĩ rĩ, he maũndũ mangĩ ndonaga nginya mũnene arageria gwĩka no akona tondũ Rigathĩ augaga atĩa akahũra ribandi. He andũ ateithagĩrĩria nĩ tũrĩ difference citũ no nĩ misaga Rigathĩ wabici ĩyo. Na he andũ twathiaga cabinet committee tugetana niĩ Harris ũhoro wa kahũa nĩ atũkunyaga nĩ tũhe ũndũ twacoraga we rĩu break-in nĩ yathirire hĩndĩ twakĩrĩika twĩna gacĩ rĩu nĩ ũna arĩa megwatuĩka ũna ũndũ mangĩcenjia ndikana he ũndũ gũgĩtuĩka nĩ kũratuĩtwo atĩ waga kũhingio nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi wa Kagwe mũthuri mũrata wakwa mũrũ wa Nyawĩra ndiũkana he ũndũ ũngĩcenjia tondũ Mũtahi hau our bargaining power hinya witũ gĩcoka gitũ thĩinĩ wa thirikari nĩ gĩathire thĩ mũno kuma Rigathĩ wa Gachagua ehera Jema volleyball nĩ ũhoro wa ma na nĩ mũkũnjĩtĩkĩria njokerie oro rĩngĩ tondũ ndeto ĩ muoyo ũyũ nĩ Moses Kuria ndakwĩra rĩrĩa twarĩ na Mheshimiwa Ruko haha nĩ atwĩrire kĩrĩma no kinya gĩatũrwo na nĩ gĩkũgĩa na taito igĩrĩ na agĩtwĩra nĩ hakĩrĩ na mũcemanio marĩ naguo mũthenya ũcio wa Jumaine. Nake Moses Kuria marĩ thĩinĩ wa Inoro TV na mũruna wakwa Kamau wa Kang'ethe na Moses Kuria kiuga harĩ o kaũndũ mũndũ gwĩtwo Rigathĩ ekaga gatangĩkĩka rĩu. Nĩ ngũririkana nĩ augĩte nĩ akũrũa na njohi, nĩ ngũririkana Rigathĩ nĩ augĩte mũrĩmi wa iria, in fact mũrĩmi wa iria wa mahocani na kahũa no kinya ateithĩke. Nĩ ngũririkana ndireciria na ndiĩkĩte mathabu wega mwaka ũyũ ndigwĩciria nĩ tũgũkinya harĩa twarĩ mwaka ũcio ũrathirire gĩkahũa. Ndireciria andũ arĩa makinyĩtie 170 nĩ harĩ ũgũkinyia ona ndĩreciria highest ĩgũkorwo 150 kĩndũ na nĩ ĩmwe tu kana igĩrĩ tondũ kwanja rĩu mũndũ ũtendetie kahũa andũ arĩa matendetie kahũa thaa ici mahota gũkorwo matarĩ handũ hega mũno. Anyway hau tiho ndĩrenda kuga iria arĩmi mageria ũrĩa irio ingĩgwana nĩ kwaremire. Irio concentrates mũcere wĩna haha Mwea andũ mathi nginya igoti-inĩ. Ngwĩhoka Moses Kuria ta mũthikĩrĩria ũnjĩre kana nĩ ũraigua ta harĩ kaũndũ aroiga. Ona hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua arĩ wabici-inĩ rĩ, he maũndũ mangĩ ndonaga nginya mũnene arageria gwĩka no akona tondũ Rigathĩ augaga atĩa akahũra ribandi. He andũ ateithagĩrĩria nĩ tũrĩ difference citũ no nĩ misaga Rigathĩ wabici ĩyo. Na he andũ twathiaga cabinet committee tugetana niĩ Harris ũhoro wa kahũa nĩ atũkunyaga nĩ tũhe ũndũ twacoraga we rĩu break-in nĩ yathirire hĩndĩ twakĩrĩika twĩna gacĩ rĩu nĩ ũna arĩa megwatuĩka ũna ũndũ mangĩcenjia ndikana he ũndũ gũgĩtuĩka nĩ kũratuĩtwo atĩ waga kũhingio nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Mũtahi wa Kagwe mũthuri mũrata wakwa mũrũ wa Nyawĩra ndiũkana he ũndũ ũngĩcenjia tondũ Mũtahi hau our bargaining power hinya witũ gĩcoka gitũ thĩinĩ wa thirikari nĩ gĩathire thĩ mũno kuma Rigathĩ wa Gachagua ehera. Moses Kuria nĩ ndĩramwarĩirie na nĩ tũrarĩkanĩire hihi no tũkorwo tũkĩarangia thutha wa ihinda rĩho tondũ akĩrĩ ona tũmaũndũ no ngaigua harĩ ũndũ we andũ moĩ na harĩ ũndũ rĩngĩ tũtoĩ. Na rĩu rĩ nĩ thaa 1:43 nĩ ngũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo na Bwana Kinyua. Ũyũ nĩ mũtaaramu wa CBC na rĩu nĩyo ĩtagwo CBE na no mũrutani. Nĩ tũkoretwo na Bwana Irũngũ, mũndũ very articulate, mũndũ ũtarĩ na heho mwĩrĩ, mũndũ ũramenya nĩkĩ kĩbatarainie harĩ mwana na nĩ chief principal we akoretwo akĩrutithania wĩra na arutwo mĩaka ĩyo yothe. Rĩu gũkĩrĩ gũkinya hau tũkĩaranĩria nao nĩ hĩndĩ tũkwanjia na arĩ mũrurumo wa mbere rĩu nĩguo ndĩrakũmenyithia ndĩna ciringi milioni 1.2 1.2 million na ndiĩ ndetanĩra mbeca ta ici thĩinĩ wa weekday oro yothe. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo wa mbere nengere mũndũ ũmwe na tũgakorwo tũgĩtiriha mũthenya wa Jumatatũ. Changamkia Chris kuma Jumatatũ ũhoro wayo nĩ twarĩkia. Rĩu ũngĩkorwo harĩ mũndũ ũyũ nĩ arĩ munyaka ndũmwĩre atĩrĩrĩ geria ici 1.2 onongorwo nĩ mbaũ nĩ ũkũnyunĩra nĩ ni ndakwĩra ũrĩa maũndũ mahana nĩ *236*2# nĩ ũndũ waku ũyũ ũtarĩ wageria nĩ *236*2
222 kwirote bwana Irungu. Niko wega muno bwana Mucwe. Yes. Thengio ni tondu wa gukorwo hamwe nawe na gukorwo na thikiriria ku muthenya wa umuthi. Nitugukena nigetha tuthie na mbere kwarĩrĩria ũhoro wa gĩthomo gĩkĩ kĩerũ, na nĩngwĩtĩkia aciari nĩ mathiĩte makĩrutaga makĩmenyaga maũndũ nigetha tuhote guthomithia ciana citũ. Nĩ wega muno bwana Kinyua kwerwo ate. Nĩ kwega muno, thengio muno nĩ tondu wa gukorwo njũkĩte gũkũ kwa Inoro radio, nĩ tondu wa kuthomithia muciari na muruta na muciari ule muciĩ ona uthomithia Kenya ng'ima ũhoro wa gĩthomo kĩrĩa gĩũkĩte kĩerũ ya competence based education na gĩthomo gĩũkĩte kĩrĩa kĩrambirie mwena-inĩ wa secondary. Thengio muno. Nĩ wega muno tukwaria na bwana Irungu. Bwana Irungu akoragwo arĩ principal wa the Highway High School, koguo nĩ mũndũ mwe warĩa marĩ exposed harĩ gĩthomo gĩkĩ. Bwana Irungu, Thursday akiumia kĩrĩa kĩrathirire nĩ ndarĩ thĩinĩ wa thukuru ĩmwe mũnene mũno thĩinĩ wa Kenya na ũrĩ gũkũ Kiambu, na nĩ thukuru wa Imwana, na principal wa thukuru ũcio nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, wona mwarĩkia mwĩre ciana cianyu atĩ mĩaka nĩ 3 rĩu tiena, agĩtwĩra rĩu kĩgeranio harĩ marks igũtarwo cia grade 10, grade 11 na grade 12. Rĩu agĩtwĩra tathiĩ mwarie na ciana cianyu. Ũndũ wa mbere warĩ kwĩra mwanake wakwa rĩu nĩ wamenya harĩ marks igũtarwo, na tondu wanjĩrire ũngĩenda gũtuĩka ndagĩtarĩ ta njĩra biology ũkinyĩtie ha na chemistry, tondu icio nĩ igoka. Akĩnjĩra ndirĩ ndona ibuku, na ndĩraria ũhoro wa Thursday akiumia kĩu kĩrathirire, ndonete ibuku na maitho rĩa chemistry, rĩa biology na rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo computer, ona gũtuĩka maya mangĩ nĩ monekete marĩ na mabuku 11 o kĩrathi hĩndĩ ĩyo nĩ Thursday. Kaĩ kũrathi atĩa bwana Irungu? Thengio bwana Mucwe, thĩna wa mabuku nĩ ũkoretwo ho ihinda inene. Ngwĩciria thirikari nĩ hagĩire na gatithio hanini ũhoro wĩgiĩ mabuku, tondũ tũtirĩ tũragĩa mabuku ma kũigana mũno mũno kũringana na subject iria tũngiuga hihi core subject iria ciena bata. Yes. Tondũ mabuku ma essential mathematics nĩ makinyĩte kũndũ kũingĩ, no mabuku ma core mathematics macio matirĩ marakinya kũndũ kũingĩ, no nĩ njũĩ thirikari nĩ ĩrutanĩria kuma hĩndĩ ĩyo, na hihi tondũ wa maũndũ marĩa tugĩte na maũndũ marĩa merĩtwo nĩ andĩki a mohoro, thirikari nĩ ĩrutanĩirie mũno wiki ĩno ĩthirĩte, ona nĩ tũkoretwo tũkĩheana data kũringana na mabuku marĩa tũhotete kũnyita, na nĩ njũĩ bwana Kinyua nĩ gũtarĩria ũhoro wa kĩgeranio, tondũ nĩ njũĩ mweri ũyũ wa 3 nĩ gũgũkorwo na assessment, na assessment ĩyo andũ amwe megwĩka hihi matarĩ mona ibuku, koguo hena kawĩra karitaritũ tũgũkorwo nako, no thirikari nĩ ĩrakĩrutanĩria, kuo ndĩrona mabuku nĩ marokanga, no nĩ tũgĩte na thĩna ũmwe hihi nĩ tondũ andũ arĩa marĩire tender ya kũheana mabuku, andũ megwĩtwo KLB nĩ makoretwo na gathĩna kanini. Wa mbere onĩo matarehete mabuku marĩa maingĩ, tondũ Oxford na ciangĩ tũtikwenda kũmagweta mũno nĩ marehete mabuku mao, no twakorora mabuku ma KLB tũkona thĩna ũngĩ, tondũ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ digital content, mabuku mao mena gathĩna kĩgiĩ digital content, koguo nĩ tũkũria thirikari na KICD marore mũno ũhoro wa mabuku macio, tondũ ũguo noguo tũkũritũhia wĩra na twahota gũcoka harĩa bwana Kinyua oigaga tũtuĩke mwarimũ wa 844 na twagĩrĩirwo gũkorwo tũtuĩkĩte arutani a CBE, no nĩ magerageretie. Ngwĩciria wiki ĩno ĩthirĩte nĩ tũgĩte na mabuku maingĩ, no mabuku ma chemistry na biology ndiĩ ndamona. Ngai kenjuge kiugo kiu. Bwana Kinyua, we wĩ mũrutani na ũkoragwo kũrĩa thukuru wa Karema Girls, ũcio nĩ thukuru wa National School. Yes. Na tũtikwenda kwaria ũhoro wa thukuru ũcio tondũ hau tiho tũrĩ, no ũrĩ a CBE trainer. Yes. Ta twĩre atĩrĩrĩ, ngathĩti-inĩ by the way ũngĩrarorire kuma Monday na Tuesday, kũratuĩka rĩu arutani nĩ macokete mũtaratara wa 844, ũgakora kabuku karĩa keho rĩu no athomithirie tarĩ kũlecture. Kũrathi atĩa bwana Kinyua, na nĩ tũkũra njĩra? Thengio mũno. Ũndũ wa mbere tũkĩaria ma mwarimũ wa CBE aingĩ ao matiarutirwo ũhoro wa gũthomithia gĩthomo kĩrĩa gĩũkĩte gĩa CBE, koguo mwarimũ arĩa aingĩ ao nĩ arĩa morĩte na marathomithia gĩthomo kĩa 844. Aingĩ ao matirĩ na mabuku mangĩmonereria njĩra ũrĩa magũthomithia gĩthomo gĩa CBE, koguo nĩ ũrakora arutani arĩa aingĩ
marageria gwetha githomo kiao kuma he mabuku maria mari ma 844 na ni ndondo wondu ucio arutani aingi ni kura marora njira na ingi o morerekeire gucoka 844 kwa ni mahinda maria mega tumenye ati mwarimu angiaga njira onake murutwo ni akura njira na githomo ni gikura tareke tuke riu haha githomo giki ni tuge ni ithomo tare ya chemistry kana ria physics tondu macio ringi ona mabuku ti moku kiagirirwo ni guthomithio atia undu wa mbere githomo kiria turathoma maida maya turi gitao githomo gia kindu gitagwo project mwana abataire guthomithio gwika maundu na moko make undu wa keri mwana ni abatire gukorwo akihota ku access mitambo kana access kindu ta computer akahota guthii kugia information kuria mwana ni abatire gukorwo na practical or lesson tene twakona practical nini muno thini wa 844 no thini wa githomo gia CBE mwana ni abatire gukorwo na more practicals agithii na mbere na guthomithio na koguo mwarimu angiga gukorwo akigaidwo wega ni mabuku maria maya provided mwana ucio ni mwarimu ucio ni agucoka mwena wa 844 na ni akura kigeranio tugicokorwo hariwe half term irathio next week niguo ndireciria na tondu irathio next week iri ni hagirirwo ni murutwo akorwo athukio ria mbere kigeranio tugwika atia cukuru nyingi tukwaria machiti koteka kigeranio ni tondu aingi ao ni hindi ciana ciao ciracagurire subjects cia chemistry cia biology na ni ndi mwa ningi murambiriria koguo ni gukora cukuru ria nyingi citikota guthukia mwana kana gukika assessment ya mbere ya midterm no thirikari ni bangite assessment irege kwa mweri wa gatatu kana iri andu metaga na githungu school based assessment firo kwa mweri wa gatatu na kono okore cukuru ingi cigwika assessment ya thirikari mweri wa gatatu citari cia thukio thiine wa thukuru hau gwisia ni uratuhingica mwarimu tatwire atiriri tondu riu ni atute urauga kwina kigeranio gigekwo mweri wa gatatu uria watigaria thiku 10 na kindu in fact ni thiku 10 yani mweri wa gatatu kwina kigeranio kia neki na kuri andu mundu tari reo ni raibuku kwina kigeranio gigukorwo ku mweri wa 3 na gugu kigeranio kiu oguo turaiga mwana atari na ibuku ni school based assessment koguo ni gakorwo gigitarwo tweka kigeranio kia grade 12 riu icio ni marks mwana ekuigirwo no toguo turaiga mabuku matine marakinya nindo ni thirikari ikiheana percentage ya mabuku na percentage no njega no tukorwo twina mabuku maria tutarabatara tondu data itu ni urakora ati ni uraheo mabuku maria utarabatara na ugakorwo maria na murabatara ndwe namo kwa ugakora hihi okorwo ni cukuru hihi tugeta Karimagayo so Mr. Kenywe haha makorwo matiri na aviation no ni maheo mabuku ma aviation no mabuku maria mekubataraga hihi ma business studies ri matiri kuo riu hau ni handu he kubatara andu merutanirie muno nigetha tukorwo tugikinya mweri wa gatatu ni turi na kwihaririria nigetha ciana citu ciote gwika kigeranio tondu wona manjiriria kugwa kigeranio kiu noguo makagwa kigeranio kia grade 12 ni ndirena kamweke ga kurania na andu kuria neki na kurania na andu KICD tukinjiriria twarikanire kana toigite proposal yari ati 60% ikorwo school based no tukoragwo ati 40% neo school based 60% nikio kigeranio kia mwisho na kirega tumire tukinya hau ni ati arutani amwe nao tutire ehokeku muno koguo wakoraga murutani eka school based araheana 101% ati mwana ne tukite ginya ukiririria uria kwagirirwo riu iyo ni over exceeding expectation tukiona gatotira ruta wira uria twagirwo ni kuruta na nikio twacokire hau koguo 40% iranjiriria riu hindi no turathie kigeranio giki tugwika mweri wa gatatu bwana Irungu tatwire we wita principal tondu riu hari ibuku ndathomaga hindi imwe na mundu ucio akiuria ati ni watengerio ni muruthi na muruthi uyu haria watengerio hatiri muti orona umwe ungika atia na ni handu hatari ni nyeki theri ajeria yari hau ri mundu ucio acokiria kiuga ungika atia ungihaica muti uria akimuria atiriri ni psychology-ini no ni ugire hatire muti akimwira there must be a tree riu mureka atia tondu ni guthukire na gutikire namo
harathi ate haguthi ate toguo bana Kenya kugite riu ni hari na iria cietagwo curriculum designs ni syllabus koguo mwarimu aracoka syllabus ini akona kiria gĩagĩrĩirwo nĩ gũthomithio agathie akahuthira ujuzi wake ugagithie computer-ini ugathie ugetha kiria kuona no muthomithirie niho twina thina na hau nie niho ndina thina uria munene bana mucwe yes ati tugucoka o haria twari ha guthomithagia na lecture method na ciana ici timenyerete uguo koguo ni iranoga muno hari undu atuthekirie muno muthenya ungi ati kora twikire ciana imwe ni irarega guthie cukuru ikoiga ma principles ni boring ni aboeku muno na arutani ni oru muno ni very harsh matirenda arutani mahana uguo tondu matirenda arutani ya 844 na matirenda principles ya 844 dio ni atemea gwika no ciana ici timenyerete guthomithio na lecture na ri mwarimu angikorwo guthie guthomithia na lecture athie na tonoti no tugutigwo thutha no nginya tuwike uria kwagirwo ni gwikwo ndirarigwo tondu ni andu akwendia mabuku no marathiururuka ngarigwo kana turenda tucoke haria hakugura mabuku tondu marathiururuka ona acio megwitwo KLB magoka maturehera mabuku atumana nimo mabuku maria mwagirwo ni gukorwo namo no nio mena tenda ya thirikari ya gutuhe mabuku matire maraturehera no ni mandehera wabici nigetha tugure maiganona nigetha tuhuthire guthomithia kuu hena gathina no ni turerutaniria no turathomithia ni hari subject ciana thina munene muno wa subject marine technology wa subject media technology wa subject ta sports science wa subject ta theater and arts iria itakoretwo igithomithio koguo na muthomithiria wa mwarimu guthomithia tena ibuku no thina icio ni gutigwo thutha hanini no ici ya chemistry ni tugucokoro haria turoe ona mathabu tugieterere nginya hindi ya mabuku marigiuka na indo iriuka uri ungi munene muno ri na ngwiciria uhoro ucio tutire twarwo biu ri abana Kinyua ri haha ri ni ati no nginya cukuru arutwo mari batara computer tondu mwisho wa lesson no muhaka rirwo uthie wike research uhuthire digital devices ciaku wike research no ru ureka research ko na digital devices ga computer no karia kamwe ge computer lab kana ge kwa principal na gatire teithika koguo cieri no nginya maricoka handu methere ciana ciao digital devices o iria ikorwo kana hihi ni turihuthagira thimu kana ni screen tugwikira kirathi kana ni laptop meguka nacio kana ni tablets hau no nginya turicoka nigetha tuthome githomo giki Bwana Kinyua toguo ndauga nie ndirakiri na mwana grade 9 na grade 10 ari grade 9 ni ndamuririe ungika wega ungienda ki akinjira we arenda laptop na hari kaundu bwana Irungu aroiga anjira arenda laptop uri ngirigwa arenda laptop yake na ari na thimu akinjira arenda laptop finally ngimugurira maundu maingi biu ri aribaga laptop ini kuri AI kuri ndu twarie ma ni tukuwake tutai na devices icio thukuru thengio muno ithiwe enyewe ta bururi ni ithe twaheire ciana laptop thiini wa primary ciana ici cie thiini wa grade 10 nicio ciaheirwo laptop cie grade 1 ni thirikari ya Kenya mwana uyu aturite cukuru ena laptop itagwo Lana digital devices koguo mwana uyu ni araturaga na laptop kula muno macukuru ma muingi kana cukuru cietagwo public schools na koguo mwana uyu guka thiini wa secondary umuime digital device mwana ucio no wa mute tondu mwana uyu aturite oi nikio tuthome no mwaka tuthomithio ni mwarimu kirathi tucoke tuthie na haria turore thiini wa laptop ona kone guthoma guthondeka project yake kuhura mbica cia project yake matwita matumite tablet icio cia thirikari na koguo ri tureyuria atiriri ungiota kutigithania mwana uyu na laptop atia akinya thiini wa kirathi kia grade 10 koguo ndirona undu tungihota guthoma thiini wa grade 10 tutari na laptop koguo akohe kindu o kahora muciari na thukuru magwetha ni laptop ni mamucwe tutingithoma tutari naga go confirm everything tondu mwana uyu na nikio raigwa gwiciria hi Bwana Irungu marauga muri boring yuru muno ni itondu ni thioriria ingi na we ni confirmaga agacoka agakora nginya mbica ingi iracorwo ni tondu ni makiwi maundu ma computer gutukira gwiciria ni tukumaboa muno ni horo ama
ati toikara uguo twi 844 teacher yes mwalimu wa 844 ne ukoro mundu muboeku muno na ciana ici citu no ikonoga na ciana citu cianoga ona nikyo maraiga matikwenda ukorwo cukuru na nitukugia na thina koguo no nginya twibange na ihenya muno na nijo macukuru mamwe nimekite uguo gutu nturikanire na ciari a grade 10 ati magiuka tamu ino eroka nimagakorwo na laptop ni thina uria ungi munene of course ni storage na security no macio ni tugwiciria na nitukurutira wira no nginya twethe njira riu tondu tweterera thirikari meketa twiguthira ciana icio ikorwo itithomete na tucite na ciateo generation iyo ri ndigacoka kwenda ringi ni wega muno riu turaria undu wi muoyo undu wa githomo na thiini wa mitambo ya Inoro FM twina andu marahutania na ciana ici oro muthenya twina bwana Irungu niwe principal wa the Highway High School na twina bwana Kariuki bwana Kinyua kurota bwana Kinyua nake akoragwo ari murutani na mundu uhigireire muno maundu maya megie CBE reke riu tumarie ungikorwo wina kiuria ndumirira kugerera 22989 na reke njuge nie thukuru kuria ndirari tutinetio nyamu iyo no ni ndireciiragia ni tugwitio tondu iyo no kinya na by the way twarie ma ni kuri hindi twaugaga haha hindi ya president Mwai Kibaki augire githomo ni kiaburi hindi iyo ni twaugaga githomo ni kiaburi nima no thirikari ndiri mwana na riu haha ri na hongwire githomo hiki ahota ukorwo ndurenda kugura laptop na thirikari ni iramenya yoguo na ringi ndingienda gutengeria muno kwanja ta mwaka uyu tukwiriria ithurano no thirikari ndiri mwana orono omwe mwana ni witu ni tha igiri ne kahitukia na ndagika imwe uyu ni muhia wa Maina na muhia wa Maina agituthomera mohoro ithaa ringi ni ciringi 1.2 million na ni hari mundu umwe bururi wothe wa Kenya ukiguaga na ari korone we ndukioe thimu yaku *236*2# weterere ciringi milioni imwe turuma igire uri wiki Inoro mogene motare mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Ino de sesenia inotana inoro osio me inoro do tuvagia tuyo isite kudini ore akore no tore inoro osio me inoro do tuvagia tuyo Inoro Oroshine Rucini rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa igĩrĩ maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Hathara ya mĩtino ya mĩaki nĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mahinda kwa mahinda kũrĩa mwena wa Murang'a na gũtũngia bamĩrĩ nyingĩ hathara ya mbeca itangĩtarĩkana. Nĩ kũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ atongoria marahinyĩrĩria thirikari ya gavana Irungu wa Kang'ata ĩgacĩrithie mĩbango ya kũhũrana na mogwati ma hi na hi. Matongoretio nĩ seneta mwamũre Veronica Maina marenda gũkorwo na iceceni hamwe na ngari cia thima mwaki thĩinĩ wa icigo ciothe cia Murang'a ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ nĩwe Victor Kinuthia. Gukeire gutukire matura-ini matiganite kaunti-ini ya Murang'a mitino ya miaki ikoretwo ikiongerereka na njira nene kuria iracungiriria hathara nene. Seneta wa guthukio Veronica Maina oritie thirikari ya kaunti ya Murang'a kuongerera ngari cia kuhurana na mitino ta ya miaki na kuongerera ceceni cia kung'ethanira na mitino wadi. Tugiuria county government thima mwaki igakoragwo hakuhi na wananchi, ambulance na thima moto emergency response ya Murang'a turoria ikirwo igaigu kuri urieli nigetha tutige kuiguaga ati nyumba yahia yathira. Na kuona mitino miingi cungagiririo ni thina wa thitima, mubunge wa guthukio Sabina Wanjiru akiuria muingi kwagaga gwitambiria thitima na njira cia ngungo. Ati he bata andu mageregere kacira ga Kenya Power mundu akenda gwikira thitima tiga gucina na mwaki no yurage mundu na ni wega uria mundu athite gwi Kenya Power tondu nginya mundu gwikira waya ni mundu thomeire wira ucio. Ario yao ikiritwo hinya ni mubunge wa Maragwa Miri wa Maua uria ugite muhingo ungi ugumagira ngari cia thima mwaki riria cirathie kuhoria miaki ni ukunderu wa barabara cia matura iria andu aingi metahiire.
na makirio na barabara ici tondu cia under classification E na D na ni wira wao tondu ni muronie magitutwara igoti-ini nigetha ma maintainage njira ici cikigie na miaramano iria yagiriire nigetha ona ngari icio cingikorwo cikiriho cigakiona gwa kugerera nigetha ikahota gukiingira na guku macinani hindi ria gwakirigia na njanga teno ya mwaki. Maritie gicigo-ini kia ubunge gia Kandara riria Seneta Veronica araheanaga nyumba imwe yakiire andu a family iri gakuhirwo na gutire kindu mahotire guthara. Riria twagea mutino wa mwaki tukorwo na mathina maingi muno tondu ko ne ngari iria twina cio cia mwaki korwo kuraihu muno no tuhoe thirikari itu ya Murang'a tuongere ngari cia kuhoria mwaki nigetha ko ni kundu ta Kandara tugakorwo na ngari ya kuhoria mwaki tondu taru hindi ria nyumba teno yaheaga na ngirigite kuhe aria murimo korwo twari na ngari kuria Kandara ngari yo ni ngiakoretwo ikinyite guku koguo reke turie Governor Kang'ata onako ni toi ni uraruta wira wongerere bidii muno nigetha tuone response system tukaigua kwina response Kandara kwina response Kangema na cire hakuhi na muingi. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Thirikari cia matura na ithiete na mbere guthingata ruhonge rwa ugima wa kana ruhonge rwa kuramata ngarama ya ugima wa mwiri rwa githirikari rwa SHA rurihe mathire ruria rukoretwo rukirandurwo ni thibitari cia muingi hamwe na cia misheni. Gavana wa kuria mwena wa Nyeri Mwarimu Mutahi wa Kahiga aroiga thibitari cia gicigo kiu iretie makiria ma ciringi nuthu mirioni iria itarihitwo. Ni uhoro uheanitwo nginyagia ni arugamireria thibitari cia misheni kuu mwena wa Nyeri. Thibitari wa PCA kuhetukira kuri moderator Thegwa Mutahi ukiuga ararandura hakuhe ciringi bilioni 5 iria matarihitwo ni mubango wa urigitani wa SHA. Na riboti iyo ni amwandikitwo Theuri wa Mbogo iria tugukorwo tukiamukira mohoro-ini maitu maria mararumirira. Tuthie kuria mwena wa Kirinyaga riu na igoti inene ria Nyeri ni riteanirie cira wigie ngucanio ya migunda gatagati ka John Baptista Kanga na mwonjoria Patrick Ijiro. Cira-ini ucio Kanga arathitangite igoti-ini riu akiregana na itua riria riaheanitwo ni igoti inene ria Kirugoya riria riamwathite akorwo akiriha ngarama ya gukomborithio mugunda ni Njiro thiini wa tauni ya kuria Wang'uru kuria aigite kirabu kimwe. Na acirithania a igoti ria gucokia macira riko kuria Nyeri magitongorio ni Sankale Ole Kantai, Jesse Receipt na Agri Mchelure nio marateanirie ciro cio magetha Kanga uria wari MCA kuria mwena wa bunge ya kaunti ya Kirinyaga akorwo akiriha ngarama ya cira ucio. Mage wa Mage niwe urari wakiri wa Njiro cira-ini ucio. Amaretwa njitagwo Mage wa Mage ni wakiri wa Patrick Njiro uria marari na cira na John Baptista Kanga kuri igoti-ini ria Court of Appeal Nyeri. Cira ucio watwaritwo ni John Baptista Kanga akigeria kuregana na itua ria tuitwo ni igoti ria migunda ria Kirugoya riria ageragia kugiririria ndagetio ngarama kana rent agirwo ni kuriha kirabu aturaga nakio kuria Wang'uru akomborete na ni kwari gutuitwo ni tribunal mugunda ucio ni wa Patrick Njiro no athi igoti-ini ria migunda ria Kirugoya akiuga mugunda ni wake no cira ucio giteo na riu araikitie appeal ya kuregana na itua ria Kirugoya. Igoti ria Court of Appeal riroigire cira ucio no atuitwo kwagiriire na kihoto na koguo appeal yake rateo na rero alihe ngarama ya cira. Koguo on behalf of Patrick Njiro ni tuguthondeka ngarama nigetha igoti ritutarire ni mbeca cigana ekuriha. Aca riu ni igoti ria mwisho. Riboti yo no eratuhingira mohoro maitu ma ithaa riri turi ria thaa igiri rucini. Uyu ni mucii wotugi notana Inoro FM amukira mohoro maya hamwe na mangi maingi wona ciarikia kwihanda thaa ithatu. Njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
Chema Volleyball Club ni maragwita we mwendi wa muthako uyu wa volleyball ugukawiro riri ngucanio mwaki cia ligi ya Kenya Volleyball Federation iria igikikira Kasarani Indoor Arena na ni kwambĩrĩria ramithi tariki 19 mweri uyu turi oginye Jumapili tariki 22 mweri uyu turi mwaka uyu. Mbitika cia Chema Volleyball Club irikoragwo kurwo muthenya thiracera cia hwaini orotiga Jumapili riria magathaka thaa 8 cia mĩaraho. Ririkana ati kirabu giki gia Chema Volleyball Club tiahote ngucanio nemwe ligi neno yarathie na mbere. Ukawiyonera wekere wirati Chema Volleyball Club batikinyete hau ne kugwira no ne gukorwo mohigiriire muthako uyu wa volleyball. Oho ni gwakorwo na mweke wa kwiyonera hita wao muhiu Moses Kamau na thakia ciangi a Chema Volleyball Club kuingira Kasarani Indoor Arena no ciringi 100 tu na ciringi 500 VIP. Giuka tugeririe na twikire wirati Chema Volleyball Club ti kwega no ne njorwe cia muthako wa volleyball. Good morning, ni wega tutanaingira tutananyitanira na ataramu wa githomo. Nyambe ngumenyithie uhoro wa ngari ino itagwo Toyota Hilux. Toyota Hilux niyo cuja thiini wa barabara. Tariu mathako maria marokwo guku Kenya kuma mweri 12 ngari iria igakorwo ire nyingi muno cia Rally 1 ni ngari cia Toyota tondu ni ngari ithano. Kuria bururi-ini wa Sweden ngari number 1 2 3 4 irari cia Toyota na riu naho haha Kenya ni ndiramenya in fact no nginya ngari iria kahota ne gakorwo iri ya Toyota. Na riu haha hakiri ngari ingi itagwo Toyota Hilux ire endagio ne gathondekwo ni Sifau Mobility. Wina ngari ya Toyota Hilux ni kugura ugurite Kenya yumite na nja wa bururi uka import kana wende irio second hand. Ngari ino ri ni double cab kana ni single cab. Ngari ino ni 4WD kana ni 2WD ndugakorwo kimaka tondu riu kwina kirabu giki ti kia mubira no ti kiama gia giuteti ni kirabu kia mundu wothe wina ngari ya Toyota Hilux na kiretwo HOC niyo Hilux Owners Club. Oya thimu yaku nigetha wiyandikithie hari kirabu giki ungikorwo wina ngari ya Hilux na mawega ni maingi. Tariu ngari yaku ingikwa mabarabara-ini ni uroyagwo ni andu metagwo AA Kenya magagutwara garage ugathondekerwo na marihi mahuthu muno na baigiri ukienderio cuma uriendagirio na thogora muhuthu muno thogora uraigwo nawe wi member wa HOC. Oya thimu yaku hinya *519 hash *519 *44 hash gocokerere. Oya thimu yaku nigetha wiyandikithie *519 *44 hash. Ogoro tioguo no mandikire email kugera HOC neyo kuga Hilux Owners Club hoc.sifaumobility.co.ke thaigire na ndagika 12 muthenya wo muthi twina ataramu wa githomo na tukwaria ndeto kuringana urieri na iguru rioguo ri muthenya wo muthi ni muthenya wa mwanya muno na nindakwira ndiretanira 1.2 million hari we ogeretie kana we orageria ihinda riri Mukenya mwe na ndi bururi wothe wa Kenya ukiguaga riu ciatigara ithaa rimwe na ndagika 43 jitanire mbia ici bururi wothe wa Kenya ukiguaga. Ni ngwiraga hari mundu utari munyaka na mundu uyu ndari undu angigikwo hari mundu uri munyaka nake munyaka ugitwika ne wa mwene. Ugikorwo we nduri munyaka ndwire mundu wanyu uri munyaka ati umuthi mucwaretanira 1.2 million hari mundu umwe agithie hari *236 *2 hash. By the way wahota kunjira riria muma na ataramu acio niguo njiguire ne ngugeria wona ciore na ndamukira 1.2 million muthenya wa ira ni ndirakenire muno. Mundu umwe agitwiretagwo Mugitha endagia gathubu na tuburi haria mairo mugwanja rira Ikipia na aramukira million imwe umuthi ni 1.2 *236 *2 hash. Bwana Irungu na Bwana Kinyua tareke tumenye uhoro wego uyu wa laptop. Leo laptop tu hata gwiciria na dressiria ringi hota kuma goro muno ringi aciari makoro makiremo. Bwana Irungu laptop njegera cerera ki na namba igiri murutu uyu ratinda agithoma dressiria riu mena mathaa manini muno maguthoma ni mugutwira maria mena contact na mwarimu ara interact na device teno na mabuku nigetha one assignment haguthia atia. Thank you bana mucwe. Uhoro wa laptop ni uhoro wina bata na onokorwo nituciragia ati laptop ni gukona mbeca nyingi
laptop itiri na mbeca nyingi tondu ni gukuringana na laptop iria turenda tondu he hindi tukorwo tukienda hii laptop ya maundu manene ta ya mundu hii expert kana mundu wa university no laptop iria ciana cia secondary school ikwenda cia senior school ni laptop itari hii na mbeca nyingi laptop ya kuma ngiri 10 nginya ngiri 15 na nijo ni kuonekana tungihota kwibanga wega tugure hihi cie nyingi ni tukohota gukorwo na laptop ciguteithia ciana ni tondu o subject ire urathomithia ni ndi murutani wa githungu niguo wathie page ya mbere ya ibuku ria Oxford kana ria Moran kindu kia mbere ni hena scan code ye hau ukerwo o scan code ino nigetha wone assignment ona to assignment nigetha ginya wone activities iria agirwo guthomithia nacio koguo ringi hena dialogue ye hau umithikiririe nigetha muthikiririe hamwe na aruto koguo mutari na indo icio gutire hindi turihota guthomithia wega na ni hari na bata andu matigetigire muno ati laptop ni kindu kia goro laptop iria ciekuo kana iria irabatara ti cia goro muno na aciari mangitikira kunyitana nitukuhota guteithia ciana citu toguo ngugite twa kumateithia miaka ni 3 already nduthiete hakuhi tamu ya mbere koguo tutigitie tamu itari nyingi tone tamu 7 citigarite kana 8 nigetha marikie na mathie university rikugo nginya twitikire kumahe indo icio tene muno tutikae kumahe laptop hindi ria me form 4 maramebatara kuma riu he kindu gitagwo bana Kinyua kwaragia horo wa community service learning twathie gwika community service learning hii twathie hau ja turathie gutheria mutaro ni tukubatara kuhura mbica icio tukuhura na laptop icio nigetha tuhote gutuma twandika project tukubatara laptop tutingikorwo ciana cia literaini ciana 500 cietereire haria ha secretary nigetha icabe wira ucio koguo ni tukubatara turute wira hamwe nigetha tuhote gwika maundu macio megie community service koguo otoguo tukugite ni twirutanirie tuhe ciana citu digital devices tongerera kaundu bwana Kinyua thank you muno otoguo tukuigua kwi bwana Irungu ciana citu ciothe ire cie thiini wa thukuru ya grade 10 ciothe ni cirathomithio githomo gitagwo ICT thiini wa mathomo maria marathoma ni marathoma githungu githweri mathabu community service learning alafu agacagura subject ingi 3 no thiini wa subject imwe hari subject ciretwo support subject kana subject cia kunyitira ithomo iria ingi andicio ni areka PE ni areka ICT na mwalimu na nereka kitu gitagwo pastoral religious program kana PPI koguo utire mwana utarathoma kindu gitagwo ICT na ndungijira ati ne manama uthomithia mwana ICT gutumira ibuku tondu mwana wothe urathoma ICT na menya ICT to computer studies he mwana ureka computer studies no mwana wothe no mwaka athome information communication technology mwana wothe no mwaka athome ICT na nikio tutote guthomithia ICT nikio turuga atiriri tutiguthomithia ICT na mafuku otoguo mwana umuguragira mafuku Mali Vision ukamugurira mafuku ma guthoma marora utwite umugurire riu no mwaka tumenye ta aciari na ta cukuru no mwaka tuthomithia ICT na nikio tuthomithia ICT mucweri to mwaka twikona na laptop no mwaka tukona device ya guruta hindi no Ruto marugamaga na Uhuru ri ni hagwetagwo muno devices cia mithemba eno hari ciana nini na gwituika nginya kuri mabũrũri macihuthagira muno ni ukuririkana kiundu kiu thengi muno ni mbaririe muno ati mwana wa mothe ni mwana digital mwana wa mothe ti mwana analog na tukiuga mabũrũri mananja mothe ni marehete ni mamenyete mwana ono mwaka atumire devices ana mwaka atumire laptop atukiambiriria undu cio Kenya undu cio ni gusaruti muno president Uhuru ni ambiririe kurehe laptops thini wa mashukuru ma public na shukuru nyingi cia public kiembrace undu cio na cikwenda gutumira laptop iria no riu ri laptop icio ciarehirwo primary no citiokire secondary na riu secondary ri tugatumairirie tweterere kinya riria thirikari igaturehera ciana citu ciahota kurira koguo muciari ni hindi atengeranie na mwana wake atengeranie na mahinda maria mariho akorwo thirikari ikarehe laptop rucio kana muthenya ucio ungi muciari amenye umuthi no gwikira iratu-ini cia guthera mwana wake laptop
thengio muno. Bwana Irungu ni ngatho na in fact riu turaria na andu mena touch na ndeto ino ni kuri subject ndiramenya ni atia kurathie na nginya arimu amwe ndio kana ni wira magugitiga kana guguthia atia irahana ta iraregwo pio ta riu tungitua kurora kuringana na uria mwaragia na ma principal maria mangi tutanoka hari Bwana Kinyua gwaku kuri subject uraigua riu ona ndete gukirema kuringana na arutwo na ni arutwo mataramenda. He subject ciganona imwe ni subject igwitwo fasihi. Fasihi ni bana mucio ni ndigathina kanini na Githweri muthomithirie witũ wa Githweri niguo tondu ni tutumaga Githweri kioneke tari kindu kiritu muno ati mwana aciarirwo akiaragia Githweri na agacoka agathie nginya taru 844 agathie nginya form 4 yes agacoka akanyita D na mwana uyu niwe kwaria Githweri gutire kundu atangihota kwaria Githweri yes ungiagoka akanjiria guthomithio German form 1 kana grade 10 na mwana ucio akanyita A thiini wa Kijerumani ko Githweri ri nikiagite nikiagite cama nikiagite musamo hari ciana koguo gĩatuĩka atĩ ona korona maheo hĩndĩ ya maronete ta maheo kamweneni ati mundu no eke Kenya Sign Language handu ha Githweri aingĩ nĩ njũma ngĩrathire Kenya Sign Language no nĩtũracokire tũrerwo Kenya Sign Language nĩ andũ arĩa mena wathe wa kũigua no Githweri nĩkĩgĩte thĩna kĩo kĩene rĩu gĩarehorwo kĩndũ gĩgwĩtwo fasihi ciana nyingĩ muno itireka fasihi ona tukirora ndigo cia kwi mwana riu gwitũ cukuru ureka fasihi ona thukuru nyingĩ gutire na ciana ireka fasihi na wina arutwo igana tuna arutwo 500 out of 500 gutire urenda subject itagwo fasihi gutire urenda subject itagwo fasihi ona literature riu matigarite hii kirathi kia andu 40 tondu na literature nayo ina mafuku maingĩ muno turoimite haria turathomaga mafuku matatu riu turathie guthoma mafuku 11 na hihi ciana nĩ ikuona ona matari maramenya wega ri tondu ciana ici anga nĩ ciũ maundu gutukira tondu na rutani tutari turamenya nete kurathie ri ciana nĩ iramenyete na makoiga anga literature no ri ndikudeithia tondu ikandeithia gutuika ki ciana ici nĩ irarora atiriri ndeka subject ino ri ngatuika ki nĩ tũrĩga kwaria Bwana mũcio na ngaririkana nĩ ndirakena muno ati subject imwe ina andu aingĩ muno nĩ ngirigaca na ciana nĩ ciũĩ kĩrĩa igatuĩka cieka ngirigaca nĩ moĩ gũtuĩka mũndũ wa ngirigaca to gũthiĩ kũrĩma na gacembe nĩ moĩ na ũhoro ũcio nĩ gũtũteithia muno koguo technical subjects nĩ iragĩa na andũ aingĩ no ũcio nĩ ũndũ wa bata muno okorwo kũrĩ kĩndũ twagĩrĩirwo nĩ gũcokeria thirikari ngatho thĩinĩ wa curriculum njerũ nĩ atĩ nĩ tũkũgĩa na andũ mena skills urimi na tondu nĩ koragwo urimi-inĩ niguo wĩna ciana nyingĩ muno cigwĩka ngirigaca na kĩrĩa tũkũbatara gũthiĩ na mbere gwĩka nĩ gũthiĩ tũkĩimprovaga ũhoro wa ngirigaca ira ndĩrarĩ nao magĩthiĩ kwenda gũthondeka mwatũ nĩgetha mekĩre njũkĩ ciana cia grade 10 nĩgetha manjĩrĩrie kwendia ũkĩ na nĩo marĩ wendagia koguo nĩ ciana meciria maingĩ muno wathiĩ kĩndũ ta power mechanics wathiĩ kĩndũ ta computer studies gwĩciria nĩyo subject ĩrĩa most popular tiga ICT computer studies tũkĩanjĩria computer studies yana ciana 300 kuma harĩ 500 300 macagũrĩte computer studies tondũ marona AI nĩ marona maũndũ macio mangĩ na mekuonera kũmateithia rĩu warora literature warora fasihi ukarigwo riu mwanake yuria eguteithika atia na wakerere arutani matikwaga wira community service learning ndikoragwo na mundu uthomithitio guthomithia koguo arutani agithungu teithitwo guthomithia community service learning tucoke tuthomithie theatre and arts tuthomithie media studies kwina subject nyingĩ muno ciguthie hi andu a githungu nigetha githungu gitige gutuika no githungu kana Githweri no Githweri ituike ati ni handu hena skill mundu athoma handu ha guthoma githungu ri athomithio githungu kia media studies nigetha gathie na mbere na hau hari kaundu itanathi hari Bwana Kinyua ri hari kaundu angongera mundu urenda ri kuringana uria wonete alignment ya subject ri mundu urarikirie form 4 na nĩ arenda gũthi gwĩka education hari kaundu ũngĩmwĩra kũringana ũrĩa maũndũ mareiga
Gwiciria riu mundu urenda gwika education ri hari na area nene muno ya gucagura subject. Yes. He subject citari na arutani. Taru kindu ta media technology tondu gutire mundu wa 84 thomithitio media technology. Kindu ta community service learning gutire mundu thomithitio. Indo ta theatre and arts gutire mundu thomithitio. Riu sport science gutire mundu thomithitio. Koguo icio nicio area iria njega muno. Ona arutani aria marikuo mundu guthie thome kindu ri ni guthie atuikite subject expert na ihenya muno tondu ha ni kamweke keho ka mundu gukora. Ni wega muno bwana Kenyua tagweta hanini tondu we uri master trainer kuri subject iraregwo kana arutwo in fact murutwo niwe ki niwe kindu giothe kuri subject marona ti njega kuri urathie ringi kumatara na ukona ate. Thank you muno. Reke njuge mwana wa muthenya wa umuthi ni mugi. Na mwana wa muthenya wa umuthi ni amenyete athoma githungu athome acoke athome literature athoma githungu. Ko mwana wa thikũ ici ni amenyete ati thirikari ni anduki ni nanenehetie githomo. Muthenya wa umuthi kwina German irathomithio, kwina Kifaranja kirathomithio, kwina Gicaina kirathomithio. Mwana kamenya atiriri ndingithoma githungu njoke thome Gicaina nigukorwo ndina thoko gukira thomete githungu gika. Ndingithoma githungu giki gitu gia kawaida njoke thie thome Kifaranja kana French nigukorwo thiathiete. Muthenya wa umuthi mwana ni athomithio kinya Arabic. Ati ni aramenya ati angithoma German athome Chinese athome French mundu ucio ni aguthie haraihu. Na nikio mwana uyu ni marathi makarega subject otogwo bana irongo ekwari horo wa fasihi ni gwari horo wa CRE. Ciana nyingi cititikite gwatuika hunjia na ni cirigagwo atiriri githomo gia CRE gikandwara ku na ni tondu woguo agatiga CRE agathie gwika kindu ta power mechanics agathie gwika kindu ta woodwork. Reke njuge ciana cia muthenya wa umuthi ni cirenda guthoma maundu cirikaga na moko mao. Noguo niguo thirikari itu irenda muno. Urakora ciana nyingi cirorera electricity, cirorera woodwork, building and construction. Ati mwana ni arenda guthondeka thitima, ni enda gwakaga na mahiga na mbao, na ni arenda gwika maundu ma media, mauta ma meguku guka inoro-ini. Na muthenya wa umuthi ciana citu ni cirehirwo subject na cama itagwo music and dance. Ati ciana citu cirathoma kuina na gukatika. Ciana cia muthenya wa umuthi ona ngirora thiini wa micii itu gutire mwana utarathie TikTok, gutire mwana utarenda gukatika. Kwa gutire hindi ungiota kuiguithia mwana athome history and citizenship, athome maundu ma tene maria mekagwo bururi-ini. Mundu ucio ni ararigwo maundu maya makandwara ku, akona ni kaba athome maundu maria marathitwarana na mahinda maria twinamo. Na nikio subject ukuona subject iria ciathomagwo ni ya baba witu. Sasa subject cia thomagwo tene ni cirathi ciurirwo kahora na andu ingi makenda muno ici ciukite tono cio ciena thoko na no wega muno kwira ciario na men college ciana ciao guthoma subject iria ciukite. Wewe ta murutanire unginegerwo ciana 10 cigwo haha cia form 3 ni tuge cia form 3 icio ni cia 844 na ciana 10 cigwo haha cia grade 10 ri ni ukuikura na mwarangieta thutha wa dakika 10 ni ukuikura na kuringana na behavior ciao na muonere wa maundu. Thank you muno gukora na ihenya muno. Mwana wa form 3 ndangĩota gukuria kiuria. Mwana ucio ni endeirio guoya. Ni endeirio guoya na ni oneirio ndoi kwiyaria. Yes. No mwana wa grade 10 undu wa mbere kwa zaria mekuo tha ici ni omokite na muundo uyu ni omokite magithondekaga CBE. Niguo mwana ucio neragira gukuria atiriri mwarimu undu ucio arathomithia ri ukandeithia atia rucio tondu guo niguo mathomithitio kwenda kumenya ati kiu ndirathomithio gikandeithia atia rucio. Na nikio nakora mwana wa grade 10 ena urume gukira mwana wa form 3. Mwana wa form 3 athomithitio kumenya to just to remember kuririkana kiu arathomithio ahitukie kigeranio na kumbere ni gukeiga. Mwana wa grade 10 athomithitio kumenya rucio gwako kuhana atia niguo araharirio. Bwana Irungu reke njoke hariwe kiurio ro kiu ungieherio tari uthaici utuike ni watumwo kana uthie thukuru gwitwo Nakuru High School nduri highway unengerwo ciana 5 cia 844 cia form 3 na ciana 5 cia grade 10 mwarangia ni ukumaya kurana ona ndikubata ndeka 5 tondu ciana cia grade 10 ni ciirutagira muno na ni igukana ni ikuria ciuria ni andu mena ucamba munene muno kuri uri andu mageragia hihi
muno prefects ni toy macukuru makageria kuhinyiriria ciana iria ng'eni thiini wa cukuru rikuria gwitu na hari prefect yo mwarageretie gwika uguo na ciana cia grade 10 irokire kumureheire iga na tigani hanini uyu ni tungeba kuhura koguo mwalimu tukwenda abe mweherie abe thie mucii wiki igiri na magakwira ni tondu wa kina aya matiguraga guoya ona hanini na ni moe kwiyaria ni moe kwikira maundu na ni megukwira maundu maria marenda gwika gwitu tondu ni tugika maundu ma mathako muno ningi muno mangoraga maoka makanjira mwalimu ni ndi muthaki wa mubira na ndiri heo kamweke kuchire ti mwega tondu ndarahe kamweke gaithi we coach ngamwira we muhe kamweke na koguo nendu mafagitwo wega no no korwo ni makoretwo makimaka ni githomo giki ni kiega muno 844 ni rakinyite handu igatuika ndirateithia ciana citu gwakorwo ati kiria kingi muno ni maheni maigeranio ati andu no kuya maraiya igeranio na Kenyans ni andu ogi muno kana ni 844 kana ni CBE Kenyans ni andu ogi muno no 844 nacio niguo nie undu uria ngoragwo na thina naguo 844 tuaga ati mwana kana mundu nomo ni mundu wa D tondu yo niyo mini ito yes na mood ni mood ni D minus niyo nambere nyitagwo ni andu aingi muno nini ni D koguo hari ithui twi haha turiana riu twagirwo no gukorwo ati tungikwo ngithurimwo kimesi tungithurimwo kuringana na 844 no ni maheni 844 ni ateire mwerekera na kaundu kamwe ndina thina nako kanini bana mucio ni ati muno yutwaragia ruthiomi ruru ni tukubatara kwimenyerera muno to tariu urakora cukuru yetu gwika wega gicigo-ini gitu ukaigua andu ni manjiria kuhurana ati anga cukuru ino ndireka wega ukaigua kuri andu maroiga anga cukuru igwitwo karega anga ni kigeranio raiite kigeranio iyaga na gutire kindu ta kiu no andu kwanjiriria kwenjanira na ndurateithia tondu ona ingiuma hae withie karega gutire kindu nguteithika muno mwalimu uria wi karega araruta wira ucio nigetha ateithie ciana citu kuntu kubatara uhoro ucio twimenyerere nigetha tutikaguithie cukuru citu tondu icio no cio iguteithia ciana citu no toria dindaga ngiuga ni wega technical subjects citwarwo thiini wa macukuru maitu maria me matura-ini citigakorwo cirio guku tauni-ini citigakorwo no highway iguthomithia power mechanics no highway iguthomithia building construction reke cukuru wa Gatumbi ukorwo ni urathomithia building construction reke cukuru uriganitie na karima haria witagwo kawa maitha ukorwo ni urathomithia power mechanics to ciana icio nicio guteithika muno ni njui ucio ni wira ukorwo ni munene nene tondu no nginya tukihariria arutani acio na facilities iheanwo no ha niho nginya MPs aitu megukira nigetha maheane facilities icio thiini wa macukuru maitu ni wega ni tugukorwo tugicokereria na ni hari undu mwe ndakorwo ngioya laptop ni rabatarania in fact ni nguririkana mwana wakwa aturaga nayo o muthenya athoma kindu ni ararora ni ararifa na njurie secondary na ithe tiyo yagiriirwo ni gukorwo mwaki muno kuriba nginya utuku na muthenya haha ni rabatarania muhia wa Maina abe atuthomere mohoro kuringana na uria marathie na mbere na ukinyira metha itu ya mohoro kuma hau ni tugucokereria na tugicokereria ri tukumurika murutani yo ni akora andu ageni mundu uri urari na haria junior school ni araturite nao no uyu ni akora andu ageni mundu uramwira nginya mwalimu hau aca ndugututhomithio guo haguthia atia na mako prepare watia riu tondu riu hatikiri na time ya national ri githukuru mako prepare atia. Good morning. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right. Hamwe na mohoro maria turaguthagathagira ni ati thirikari ni tarĩirie mibango ĩrĩa ĩrĩho ya kũmba mbũtũ ya mwanya borithi arĩa mekwihokerwo kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Arũgamĩrĩri thibitarĩ cia misheni kana iria iramatagwo nĩ makanitha nĩ maratetia rũhonge rwa SHA nĩ kũrega kũmarĩha mathirĩ ma
mamirioni ma mbeca. Na nja ya bũrũri president wa South Korea wa tene ahota gũtuĩrwo ihera rĩa kũragwo nĩ ũndũ wa gwatha mbirarũ itharĩkĩre arũrũngani. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu mamũkĩre thutha wa ndagĩka 27 o gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, yũria stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Rogo itatuna na urimu gikori muciari we murutani ni joy ni uranyita ndeto eno na njira njega muno. Ona ni hari principal ajira ni senior principal wa kuria Kiago the Boys witagwo Mr. Kamaja arajira uguo riu kurerwo niguo kuri na ni araigwa ndeto ikimuingira muno muno makiria. No ndomiriri yaku kugira 22989 na riu ngumenyithie hatigara ithaa rimwe na ndagika 20 ithaa rimwe na ndagika 20 rigithira niguo nani ngwitanira 1.2 million na ni hari mundu umwe. Muthenya wa ira ni hari muthuri wa kuria mwena wa Nyahururu, kianda kia Nyahururu mairo mugwanja kuma Nyahururu aramukira milioni 1 na arajira arugaga gathubu na tuburi uguo tondu na hari ari ng'ombe ndingithira. Riu nawe ri ndukamake wikaga atia wiku fata ni ugeretie. Riu ari murumo wa muthia twina ataramu ni *236*2#. Reke ngucokere ni undu wa we utari wageria. Ta muthuri urajirite muthenya wa Jumatatu araiguire ni guthira kirathira tondu gitigathira Jumatatu uri arauga agerie na ndari ageria ringi ni *236*2#. Rumirira mitaratara weterere ithaa rimwe na ndagika 19. Ongoro muthenya ni waku ni ukwamukira 1.2 million. No ririkane kugeria ti kuga ni ukuhotana, no nduhotana utageretie. Riu ri bwana Irungu tareke tuke haha. Riu mundu ria ndirona nake wi handu haceke muno ni murutani tondu murutani uyu ri nima ni athomete maundu ma psychology of education na philosophy na indo ciothe. No riu ni acemania na andu ageni maundu kana experience ni yake ndara expose tu hari andu taya haguthia atia riu. Thegio wa thina wa mbere mwarimu aragia naguo ni ati ciana ici nicio kumukira tondu ciana ici nicio cikoretwo cikiambiriria ahoro wa CBC. Koguo ni moire magiro ni guthomithio, ni moye maundu maria magiro ni gwika. Koguo na kumwe makwiraga uyu tuthomaga na mwarimu na mwarimu ndaramenya ni ithu turamuonia uria agiro ni gwika. Koguo mwarimu no muhaka etikire ni atiga gutuika mwarimu. Uyu na ndetagwo mwarimu. Uyu ni facilitator. Mwarimu riu ndare ni facilitator. Tondu tiwe uyu maundu mothe. Ni facilitator wa githomo. Na hihi haria tungienda gukinya ni jo turi na kawira kanene. No tungenda gukinya handu ati twina digital screens, ati dina interactive board haria mbere, ati mwana ni guthie ho athie athomithia yange mathome hamwe na kamwalimu ikare haria thutha nigetha we no kumera ari meraga ha ni ndenda muthome umuthi agathikiririo marathoma nigetha mangiteana ri ake ma correct hau tondu hau no nginya tukinye hau ciana ciethomere cio nyene. Koguo ri mwarimu netiga gutuika mwarimu atuika facilitator of learning, we no guteithiriria guthoma na kiria arikio ariho ni ati no mwaka tugie na kindu gitagwo gucenjia mwiciririe uria turoi guthomithia ri riu no nginya tucenjie. Gutuika mundu athomithagio uria athomithirio, no riu hau tutingihota guthomithia uria twathomithirio. Arutani no nginya macenjie nijo ni twikitwo retooling, no nginya tuthie na mbere guthoma. Kindu kimwe githiini wa CBE ni learning to learn. Koguo uthome maundu meru wabe one learn wabe herie meciria-ini maundu maria uroi, yani wabe wifute biu witharie wabe witharie uria ndiroi ati guthomithagio ri nyambe nditharie. Nijo no kawira kanene no turithia tugicokaga thutha, no mwaka tugathie tukiroraga na nikio kwina uhoro wa guthie
wa collaborative learning koguo tugithomithia Mr. ndogithomithia o karima nä gå thiä hi cukuru ya hau hakuhä agathiä akona å rä a marathomithia nä getha tå kerana ä tå tirathiä na njä ra njega na no nginya tå thiä na mbere na ithuä tå gä thomaga koguo arutani no nginya metä kä re gå thoma metä kä re gå cenjia meciria nä getha tå hote kå ruta andå moä gwä thomera rä mwe hitoragia hä ndä ä tåra graduate tåragwo you have been given power to learn rä u nä hä ndä twakinya power to learn no nginya tå learn tå thiä na mbere gå thoma na gå thomithio na kwĩruta na twĩtĩkĩre na ciana nĩ irĩ tũrutaga mũno especially aya a grade 10 mwaka ũyũ. Bwana Kinyua mũrutani ũyũ ndarĩ araingĩria raini wega na igũrũ rĩa ũguo hatigara tamu 8 rĩu tũgũtharana atĩa na mahinda na maũndũ mothe maingĩrane. Thengio mũno ũndũ wa mbere mũndũ wĩtwo mwarimũ no mwaka acenjie methodology yake kana mwĩkĩre wa maũndũ. Mwarimũ nĩ aratũire wĩra wake ũrarĩ igeranio kuona mwana ũrĩkũ ũracinda mwana ũrĩkũ nĩ mwana ũrĩkũ na ateng'erania mũno na mini yake na mini ya cukuru. Koguo mwarimũ no mwaka ambia acenjie meciria amenye ti kĩgeranio rĩu nĩ ũrĩa mwana akũhota gwĩka. Mũthenya wa mũthenya kuuga atĩ mwana ahota gwĩka atĩa wamuthomithia rĩ ũndũ ũcio nĩ ahota ku apply. Ndũnoti atĩrĩrĩ mwana ũrĩkũ wĩ namba 1 nĩ mwana ũrĩkũ wĩ namba 2. Tumenye na hĩndĩ tũraheana igeranio mũno kĩrĩa tũrarora ti mwana ũrĩkũ ũtongoretie na mwana ũrĩkũ wĩcũri. Kĩrĩa tũrarora mũno nĩ kana mwana nĩ agĩa ũmenyo wa gwĩka ũguo ũramũthomithirie na nĩkĩo ũretwo facilitator. Wĩra waku nĩ kũrora kana mwana nĩ amenya. Nĩkĩo mũico nĩ ũgatara mwana ũyũ ũmenye atĩ mwana ũyũ rĩ nĩ ahota gũthondeka gĩtĩ athomithagia construction athomithagia building and construction. Mwana ũyũ nĩ ahota gũthondeka gĩtĩ kĩngĩtĩka gĩtĩ no ti mwana ũyũ nĩ athondeka gĩtĩ gĩthaka gũkĩra ng'ania ĩhĩ. Agĩthoma mwarimũ no mwaka twambe tũcenjie meciria tondũ na mũthenya wa ũmũthĩ arutani arĩa marĩ kuo mangĩheana kĩgeranio makũgeria gũcindana nĩ mwana ũrĩkũ ũrarĩ namba 1 nĩ mwana ũrĩkũ ũrarĩ namba 2. Koguo mwarimũ no mwaka ambia acenjie amenye ndarathomithia mwana agacinda mwana ũrĩa ũngĩ no arathomithia nĩkĩo mũico thĩinĩ wa grade 12 tũkaruta mwana ũngĩhota gũthiĩ gwĩka ũndũ ũcio thĩinĩ wa society ũguo arathomaga thĩinĩ wa cukuru. Mũthenya wa mũthĩ nĩ tũrarĩ na bũrũri thĩinĩ wa Kenya ciana cirahotaga gũcindana na ũgakora mwana wĩna A no gĩthomo kĩu ndangĩhota gũthiĩ gũgĩtũmĩra thĩinĩ wa society. No thĩinĩ wa CBE nĩ tũrenda gũ-facilitate mwana kĩu twa gũthomithia ote gũthiĩ gwĩka na nĩkĩo tũragũthomithia network nĩ gũcinĩrĩra atĩ mwana no ote gũcinĩrĩra dirisha no tũrarora atĩ mwana ũcio kana nĩ acindana na ng'ania gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga atĩ mwana ng'ania ndoĩ gũcinĩrĩra no mwana ng'ania rĩ nĩ ahota gũcinĩrĩra kinya kiwango gĩkĩ no ũyũ ũngĩ nĩ ahota gũcinĩrĩra kinya kiwango gĩkĩ no ũyũ nĩ aruta dirisha thaka gũkĩra ung'ania no we nĩ aruta dirisha. Koguo it is more of skills mũno nĩ kĩ mwana kiu egwatĩra thĩinĩ wa cukuru na mwarimũ thĩinĩ wa cukuru angĩcenjia meciria eherie kĩgeranio thĩinĩ wa hakiri eherie atĩ he mwana ũkagwa kana he mwana ũkagĩa tũngĩeheria hau no tũhote gũcenjia mũthomithĩrie witũ. Thengio mũno na ndũrie Bwana Irũngũ tũgĩkaga maya mothe mũico no nginya gũgakorwo gũkĩgayanio atĩ aya nĩo matanatobora na aya nĩo matobora mũico hagacoka hathi atĩa. Nĩma nĩ tũkagayania no ndikuona ta tũkaiga atĩ nĩ tũkagayania ona ndĩreciria gũgĩkinya hau rĩ nĩ kũrĩ ciana cigakorwo ciugĩte niĩ ndenda gũtuĩka ndagĩtarĩ no thutha wa gũthoma rĩ reke thiĩ ngatuĩke mũthondeki wa indo cia thibitarĩ tondũ ndona hihi hau nĩho ingĩmenya mũno kana reke thiĩ ngathome ICT nĩgetha thiĩ ngateithĩrĩrie ndagĩtarĩ tondũ wona twathiĩ tũgĩthomaga rĩ nĩ tũkũmenya atĩ hihi ti gũtirĩ karia atĩ igũrũ wĩrĩ ĩngĩ ithuothe nĩ wĩra tũraruta ũngĩrora mũthenya wa ũmũthĩ tarĩ mabundi ma maĩ plumbers mationekaga mũno na nĩ kũrĩ andũ maragĩa mbeca nyingĩ mũno me plumbers kana hihi mechanics wakora mũndũ ena garage njega mũno na ona ekwandĩka nginya mũndũ wĩkĩte degree ya mechanical engineering. Koguo haha onokorwo nĩ tũkũroneka ta tũkagayania rĩ tũtikagayania o andũ nĩ makagĩa na ũndũ ekũhota gwĩka. Ũmũthĩ Bwana Mũcwe ciana iria ciĩtagwo university nĩ ũkoraga atĩ 25% acio na no marathiĩ makĩingĩhaga nĩ mararega gũthiĩ university makoiga mekwenda gũthiĩ TVETs
mekwenda guthie gwika medical, mekwenda guthie gwika computer, mekwenda guthie gwika engineering, tondu nitukinyite handu tukona ati kiria kina bata ni ri ungihota gwika na githomo kiu, tondu twina degrees nyingi muno no andu matirahota gucihuthira na matirahota kwirera kana gwikuria muturire-ini. Ndirona twina thina munene thiini wa kugayania andu ni mekugia kundu kuu no nginya tuhingure mieke na tutirathomithia ciana riu nigetha ithi ikandikwo mawira, twenda cithomithia nigetha ithondeke mawira. Bwana Kinyua, hindia tondu riu nie nige interactate na system ino ri ni ndonaga tene mwana magituma nguo na nyina goka ningi anga ni ndu tari project ndonete magithondeka anga ndio kana ni kiharo kia mubira mundu agekira nyamu nyingi muno kuu na riu mwana uyu nioka boarding riu hindi ndu uyu aroka hwaini mukerwo guthukai mugure kina na ri boarding haguthia tena mitaratara teno. Thengio muno. Ha niho tugaga na githongo parental engagement. Ona thiini wa cukuru ya boarding mwana thiini wa primary ni wega kuririkania ciari u ati mwana uyu thiini wa grade 3 ni athondekire apron, thiini wa grade 6 mwana ni ekire kigeranio getagwo gya computer. Yes. Thiini wa athiete muno thiini wa grade 9 ni maigire nyamu kana mekire farming magika agriculture thiini wa cukuru. Maundu ni mamothe tukweta tukiengage muciari. Thiini wa grade 10 no wega kwira aciari no mwaka tukumetia. For example, mwana ni arabatara gwika kothi ya power mechanics, mwana ucio akoni akubatara machine cikuma kuri muciari na muciari no mwaka egwitio. Muciari no mwaka ego support mwana. Tondu mwana uyu thiini wa thukuru kuma bona Irogu arauga he kindu giretwo dual certification. Mwana wa kinya grade 12 ni kuri mwana ogeka kigeranio ni kiathie university. Na kwi mwana ogeka kigeranio kia TVET ni kiathie wira. Koguo he mwana utarathoma agathie university na he mwana urathoma agathie kothi kithomo giake ni kothi thiini wa grade 12. Koguo akirikio guo agathie direct thiini wa kuruta wira na mwana ucio ni ageka kigeranio thiini wa grade 12 ageka kigeranio igiri, kigeranio kimwe ageka kigeranio kiria gitagwo gia KCBE kana kigeranio kiria turetaga tene ya KCSE. Kuma hau ni ageka kigeranio kia artisan kana kigeranio gia TVET. Na nikio mwana uyu ote wika kigeranio gia TVET no mwaka oko kuri indo o icio muretagio hindi yo mwana arari thiini wa cukuru ya kuinuka hwaini kana day school no mwaka tugetio na no tuguthie na mbere o ria thecondary ciguthie na mbere cikimenyaga maundu maya la senior school ciguthie na mbere cikimenyaga maundu ma curriculum design ni ukora he mwana uretio kigiki na he mwana uretio giki kuringana na mwana ucio ri arathoma skill iriko. Thank you muno. Bwana Irogo, kigeranio gigakorwo kihana atia kia muthia na max distribution igakorwo ihana atia na gugithiaga uguo ri hari mundu wa njuria kiuria cost ya guthomithia murutwo wa form 3 ri na cost ya guthomithia murutwo wa grade 10 ri we wita principal gicirora uguo with all honesty iratwarana atia? Gwiciria go respond kiuria gia keri Bwana Kinyua ne correspond kiuria kia mbere gia kigeranio setup ya kigeranio. Yes. No nyabe thiero hau Bwana Kinyua ima ati ndu no nginya tuhingure cukuru citu ona cia boarding tutingikara uguo cukuru cia boarding irahanaga ati aciari mokaga o hindi ria ciana irainuka kana hindi ya meto mucemanio. Aciari no nginya mokaga cukuru na no muhaka twitie indo iria irabatarania tondu korwo twanjirie na laptop mwana ucio no nginya age na laptop. Okorwo mundu eleka undo wake no nginya aribatara indo icio ciothe cia woodwork. Okorwo areka kindu ta fine art nituramuthomithia nail art kana nituramuthomithia hina art no muhaka muciari arituika involved arehe indo icio no nake no muhaka athie rugendo ruru hamwe na mwana. Koguo niturahingura cukuru citu muno na nitucihingurite ona kuria gwitu ni hari mwana umwe heaga rutha ainuke o Friday akainuka agathie ageka maundu acoka agoka tugathie na mbere na guthoma. Ni no nginya tutige gwiciria ona principles no nginya tutige gwiciria ati cukuru uria turaciwe boarding school ati mwana oka wiki ya mbere agathie hindi ya mid term acoke ningi athie cukuru ya hingo. Riu no nginya tukorwo twina muthomithirie mweru no thiini wa muthomithirie uguo woria form 3 na mundu wa grade 10 ni gukorwo very expensive
tondu ina maundu maingi muno irabatarania ina practicals nyingi muno no ni tukugeria na no nyende kuga uguo nigetha aciari matigagicirie riu ni haria turitagia nguku tukoiga turenda practical ya nguku nigetha tuthinje turie nyama riu no nginya tu make sure ati ni tura reduce cost ya kiria ya githomo giki no tukorwo no tureka practicals iria irabatarania totari no ndirenda ciana ikorwo ciina protective gear nigetha mahote guthii gwika community service project. Riu protective gear tire turonaga hihi nao me junior school ati wakora mekirite gakonia riu no nginya makorwo mari andu serious magakioneka ni andu mareka community service learning ati na maima guku nja ni makahota gwika maundu macio. Ku cost ya guthomithia mwana grade 10 iri iguru gukira guthomithia mwana wa form 3. We bwana Kinyua tuma riu hariwe uhoro wa kigeranio gigekwa te yani hari marks cia form grade 10 11 12 yani setup ya kigeranio hana ate. Thengio muno thiini wa miaka iyo etatu mwana gukorwo thiini wa senior school thiini wa mwaka wa mbere uyu turi thiini waguo ugetwo mwaka wa grade 10 mwana ni abatire gwika kigeranio gigakorwo gikikari 15% ya marks iria againuka nacio after grade 12. Reke tutige gutengera muno mwaka uyu wa grade 10 ri hari marks iria ciothe igakorwo ho 15% aguciona thiini wa mwaka uyu ni mwaka uyu wa grade 10. Yes. Thiini wa mwaka uyu ngiukite mwaka wa grade 11 ni agakorwo 15% ingi. Grade 11 naho hena 15%. Yes. Na njira nguhi ici teke tucoke thutha hanini ici cia grade 15 cia mbere ni ta kurairo ni cierekeire kura tungithaka icio ni cikura na nikio twenda gukona mentality mwana ni candidate wari thaici mwana ni candidate kuma muthenya wa mbere haya riu nacio 17 ni cia mwaka wa mwisho 17 nacio ni cia mwaka wa mwisho nikio kiano kira gika kia mwisho koguo na njira nguhiri candidate ari grade 10 thaici mwana witu candidate grade 10 na nikio fatio kwa kiambia project mwarimu nake riu tukumuturenia ati karitouring igekitwo guo ri na academic retouring yekitwo ndiu kana ya iganire kana guguthia ate retouring ni yekirwo kuri atani mathomithio ni wa wiki imwe no ti njiganu mwarimu we mwenyewe ni arabatara gwituma nikio athome cukuru ni arabatara kurora njira uria ekuhota guthomithia onake mwarimu ucio no menye yo no kuri cukuru ciena anene ya cukuru mataramenyerete kurathi hau ni horu hari haritumaki yani principal ni orite njira angiko principal ni orite njira munini wake ore njira iyo cukuru no iteithirio ni Ngai principal ko urona munini angemenya njira reke ngui hatiri handu harokira haya by the way bwana Irungu tanduresi kiundu giki tondu riri the principal is everything koguo riu na munini wake angikorwo ari mwega ati kana ari mwayangi uri ore ni twathira ucio ni horo ama na hari maundu maingi muno meguka haha wa mbere principal muthenya wa muthi ena mathina maingi muno tondu ni kuri na form 4 aria marabatara mini mwisho wa mwaka ni kuri form 3 aria nao marabatara mini mwisho wa mwaka yes na kwenda grade 10 taru na gereriria principles turali busy muno no horo wa grade 10 ati ginya nda turaliganirwo ni form 3 na form 4 tondu horo cio ni tutukanirie muno wacoka ugakora thirikari na community muno thirikari tondu maundu mothe mathuka maigagirwo principal ni principal taneko ni principal mataraka matarathondeka horo wa mabuku ni principal maraingata ciana ni principal ona riu gatheti ndone roiga ati principals maretia mbeca ciothe no riu ri uraga kuheo mbeca urani cukuru naki tondu cukuru no nginya thie na mbere no nginya tuke maundu maria twagirwo ni gwika na nima principals amwe no tura struggle no ni journey turerutaniria amwe itu ni twitigirite technology muno riu no nginya twitikire kuya technology hari muthenya turathiaga turatetwo workshop yale ya kuhingura account cia the new management system
wakora thikũ ithatũ principal no maracitara kũhingũra account rĩu ona principals nĩ mekũbatara gwĩkwo retooling njega mũno tondũ ndĩciragia hau nĩ hagĩrĩirwo nĩ kwanjia no ndĩekirwo ithuĩ twerirwo twĩ njui hũre koguo tũmenye ũrĩa tũgwĩka rĩu arĩa hihi tũkuona mũndũ ta Kĩnyua agĩũka tũgathikĩrĩria na tũkamenya tondũ we nĩ master trainer nĩ tũkũhota gũteithia cukuru citũ no nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno nĩ madelegatĩte wĩra ũcio kadelegatwo to the trainers of trainers the TOTs nĩgetha mathiĩ na mbere na ndigwĩciria gwĩ cukuru igũtigwo na thutha mũno kũrĩa gũgũtigwo na thutha hihi nĩ tondũ wa resources tondũ nĩ ũrakora cukuru imwe ciana nini mũno tondũ andũ marathire kũringana na ũrĩa na Minsco ya cukuru handũ ha mũndũ kũrora facilities cia cukuru rĩ andũ mararoga cukuru nĩ thomagwo no matiramenya atĩ gĩthomo nĩ kĩracenjirie rĩu kĩrĩa kĩna bata nĩ facilities atĩ kwĩna facilities njiganu na ciana icio nĩ ikuma ciũĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ kũmenya rĩu hau nĩ tũkĩrĩ na gathĩna na nĩ tũkũria thirikari train the principals nĩgetha onao makĩkorwo makĩmenya nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere nĩ wega bwana Kĩnyua rĩu we haha tondũ ũngĩthiĩ kwaria na principal nĩ ũkwĩrwo nĩ wairana taria na ma principal rĩu wĩ radio-inĩ ũmere ũrĩa kũrathiĩ na ũrĩa magwĩka na ũrĩa makũnyitana mũno makĩria na arutani thengio mũno kenjarĩrie principals arĩa anene akwa ndĩmere wega biũ nĩkĩo tũhote gũthoma CBE na ndikole na tũtikanacoke gũka kwĩrira kana kũmĩhĩta rĩrĩa gũcereirwo nĩ wega mũno o principal betĩkĩre atĩ ũndũ nĩ ũrabatara gũthomwo ta cukuru na nĩ ngere college principals othe ũndũ wa mbere mathondeke kamati ya gĩthomo thĩinĩ wa cukuru or what we call in English academic committee nĩkĩo academic committee ĩyote kũguide thĩinĩ wa gĩthomo nĩkĩo kũgĩa andũ maraikara metha-inĩ mageciria magabanga ũrĩa gĩthomo gĩkĩ gĩgũthomwo no ti kũrekereria mwarimũ athiĩ ateng'eranie nakĩo no mwarimũ ũngĩ ateng'eranie no ũkore arutani ũcio marathomithie indo tofauti mũno na rĩrĩa tũgakinya hĩndĩ ya ciana icio kũgerio principal nĩ ũkamaka ũndũ ũngĩ nĩ wega mũno harĩa hothe hangĩhoteka kũgĩa na gĩthomo kĩa arutani marehwo hamwe mathome hamwe nĩkĩo mokorwo na muonere ũmwe wa ũhoro wa CBE tũtigakorwo na cukuru atĩ mwarimũ ũmwe nĩ aramenya nĩkĩ areka mwarimũ ũrĩa ũngĩ nĩ orĩte mwarimũ ũcio ũngĩ arũgamĩte thĩinĩ wa stage etereire ũrĩa kũrĩikara gũikare na nĩ tondũ wa ũguo kwaria ma tũtikũrora thirikari tũkũrora mwana rekei tũgerie juu chini anene othe a macukuru all our chief principals gũthaitĩra mwana wa grade 10 wauga kũrĩ mwarimũ ũngĩkorwo arĩ stage mwarimũ ũngĩrũgama harĩa stage amberorere mũthako metagwo fence sitters amberorere nĩ atĩ akũrathiĩ mũico akauga ndoi harĩ kiugo kĩgwetirwo nĩ bwana Irũngũ na ndiyo ũngĩkiuga atĩa mwarimũ no arore one subject yake kũringana na ũrĩa kũrathiĩ ĩrorete gũthira na harĩ handũ hena ũtheri taria na arutani thengio mũno kenjaria na mwarimũ ũndũ wa mbere nĩ mũbatari wĩra na nĩkĩo arokaga cukuru gwetha wĩra na reke ndĩmwĩre tene mũno mũcio ndũmĩre karũgano gaka gũtiarĩ na highway cia barabara nĩguo barabara ciarĩ nini no rĩrĩa kwagĩire highway matereba matiabutire wĩra matereba macokire magĩthoma atĩ highway mũndũ angĩtwarithia ngari atĩa na nĩ njĩre mwarimũ atĩrĩrĩ rĩu twĩ highway he maũndũ merũ marokire he maũndũ merũ mokĩte mwarimũ nĩkĩo tũtũre wĩra-inĩ rĩ reke tũthome ĩtĩkĩra gũthoma ĩtĩkĩra gũthiĩ gũthoma seminar ĩtĩkĩra kũria mwarimũ ũcio ũngĩ kũrathiĩ atĩa na tuoria nĩ tũkũmenya rĩu hatigara ndagĩka in fact second 30 na nĩ ndakena mũno tondũ ndigwĩciria na twakorwo program ya bata teno tondũ ĩraria na mũciari na mũrutani na nĩ njũĩ othe nĩ maratũthikĩrĩria bwana Irũngũ second 30 na bwana Kĩnyua second 30 ngwenda kuga curriculum itũ nĩ njega mũno no nginya tũcenjie mwĩcirĩrie witũ na aciari twĩtĩkĩre atĩ o ũguo twerutanagĩria thĩinĩ wa primary noguo tũkũrutanĩria thĩinĩ wa senior secondary na rĩu mahinda nĩ manini mũno tũrĩ ona mĩaka 3 tũrute tũmenye ciana icio toguo twerwo nĩ candidates nĩgetha tũciteithie na tũtikae
kwira ciana ciike maundu maria twendaga ciike twendaga ithuĩ twĩke no tũreke ciana icio cikũre ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkora na ithuĩ arutani twĩtĩkĩre gũteithia ciana citũ principles nĩ ngwenda kuma encourage rĩmwe nĩ tũhũragwo mũno twĩna mathĩna maingĩ no reke twĩtĩkĩre kũruta wĩra ũcio tondũ nĩguo Ngai atũheire na nĩ njũĩ kwĩ principles aingĩ mũno mararuta wĩra mwega mũno na marateithia cukuru ciao ona aya maratũthikĩrĩria nĩ tũkwenda kũma encourage matikae kũrwo nĩ hinya tondũ mwe principal no orwo nĩ hinya nĩgetha tũhote kwĩrutanĩria na twĩke maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Thank you nĩ tondũ wa ihinda rĩu nĩ twakena nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe nawe. Asante sana bwana Kinyua seconds nini mũno. Thengiũ mũno gũtũmĩra ndagĩka nini mũno kwĩra principals na arutani na andũ othe me thĩinĩ wa gĩthomo reke tuoe ihinda inini tunore hiũ na tunore mabanga ma wĩra coke tũthiĩ tũkarute wĩra tũtige kũruta wĩra na hiũ nduhu tunorei coke tũthiĩ wĩra andũ aingĩ marera arutani marute wĩra makameruta andũ marute wĩra no ti anore reke tuoe mahinda tunore coke tũrutithie wĩra na tũkũruta na mũhũthũ. Thengiũ mũno. Asanti mũromagara na thayũ na njokie ngatho muno nĩ arutani acio erĩ twĩ nao na ndiũ kana bwana Kinyua we ũgĩkinyĩrwo atĩa tondũ rĩu rĩngĩ bwana Irũngũ no wage kũheana namba yake yakuwa heana nĩ magũkũgia mũno kana no ndĩmahe mahe namba. Thengiũ mũno. Bwana Kinyua nĩ mwarimũ wa cukuru ĩtagwo Karema Girls na nĩ trainer wa CBE. Ũngĩenda kũnginyĩra nĩ tondũ wa kũria kĩũria kana namba yakwa nĩ 0716 034 099. Ni wega muno namba ya bwana Kinyua nĩ ona ũngĩenda ũkĩa gũtũrĩnĩria arutani ũkĩa gũtũrĩnĩria aciari nĩ 0716 034 099. weka ũguo nĩ agũka ona wĩna parents day arie na aciari na muno makĩria rekei tũgũre laptop ogo nĩ tũgwĩtio mathukuru marĩa tũrĩ nĩgetha ciana citũ ithiĩ na mbere. Good morning nĩ handa thaa 3 na nĩ ahĩtũkia in fact na ndagĩka ĩmwe koguo ciatigara ndagĩka 54 nĩgetha bũrũri wothe ũkĩiguanaga niĩ ta mũcwe ngwĩtanĩra 1.2 million harĩ mũndũ ũmwe na rĩkorwo wakĩgeria rĩu ngoro ngĩgwĩtĩra nĩ star 236 star 2 hash ndagĩka tu nĩ 54. Inoro mogene motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine. Thirikari gũtarĩria mĩbango ya kũmba mbũtũ ya mwanya bũrũri ya kũhũrana na wĩkinaĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Arũgamĩrĩria thibitarĩ cia mĩceni gũtetia rũhonge rwa SHA nĩ kũrega kũmarĩha mathirĩ ma mabilioni ma mbeca na nja ya bũrũri. President wa tene wa South Korea harĩ ũgwati-inĩ wa gũtuĩrwo ihera rĩa kũragwo nĩ ũndũ wa gwatha mbirarũ itharĩkĩre na kũraga rũrũngani. Tandũ tuona ngari cia borithi nĩcio ciratwara ngũn ciacio rĩ tũkona nĩcio cire escort mũgathamĩra na hinya ũcio wa gũkorwo na mĩcinga wa gũkorwo na ngari ya borithi nĩ matige gũtũkua ũguo gwitũ nĩ kũgũ kĩanda nĩ kuo nguo ĩragĩkoma gwakwa mũgũnda nĩ ũthũkĩire mĩrĩo mũno makĩria ũgokĩra pĩathĩ rĩngĩ kaingĩra na harĩa rakoma nĩ mũkũhona thitũ cianjagia gũkũma thaa ĩmwe ĩrĩmĩrĩra hakwa kĩanda thirikari yoe makinya na nĩgetha twehererie nguo ĩno tondũ tũiyũrĩte nĩ guoya ciana citũ nĩ itirathiĩ cukuru na thayũ gũtirĩ na ũmũndũ gũtirĩ mũndũ wa kũrĩrĩra mwana inji nĩ tuona gũtirĩ mũndũ ũngĩtũrĩrĩra ithuĩ nĩ twaga ithuĩ nĩ ithuĩ tũimĩrĩte tondũ kwa mũthutha ũganda tũrĩokaga na waigire nĩ mama mboga no rĩu harĩa mũtanyitire aigire thirikari ya mama mboga. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Onjoria mwena wa Gĩthũrai gĩa 45 gĩcigo-inĩ kĩa Rũirũ Kĩambu nĩ matũngĩtio hathara nene
thutha wa ibanda ciao kumemendwo utuku wa kuroka gukio muthi ni mihango etafanirio ni maabitha ruhonge rwa kuramata barabara nene Kenha thutha wa notiri ya thiku mugwanja iria maheanite gukinya muthia na makeria na Inooro rucine aria mahutitio maugite ni andu makeria ma ngiri mugwanja mamomoreirwo ibanda ciao riri Kenha irarongoreria gwaka thiteji njeru haria mararutagira wira idiona kuri rogo marekwira kuri na onjoria nene mahutainie na thirikari merigiriirwo gukorwo magiakirwo kuria mekurutira biacara ithenya-ini riao maya marahanika riri nao onjoria kuria mwena wa Roysambu Nairobi aria nao mahetwo notithio na aria marutagira wira hakuhi na barabara ya Thika Super Highway maraikara na wagagu wa kumamorerwo ibanda ciao ihinda o riothe. Mwandĩkitwo Jathani Kamau ni aratariria onjoria aria marari na ibanda cia onjoria mukraini wa barabara mwena wa Gĩthũrai 45 mukraini wa barabara ya Thika Super Highway ni marikitie kweherio. O ni thutha wa Kenha kumamora ibanda cia utuku wa gukia umuthi. Andu nyendagia nguo haha na ndira hurirwo thini aguka ndakora kibanda gĩakwa nĩ kĩmemori ĩna mbeca cia mato ciere ona aranjĩria rũcio karoka kĩ ndahũraga biacara gũkũ na ithuĩ tũmakĩte mũno tondũ tũrahetwo noti cia thikũ mũgwanja na gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ tondũ thoko twakĩirwo tũtingĩigana twerirwo tweterere phase 2 rĩu nĩ twarigwo nĩ atĩra tũkamaka mũno tondũ gũtirĩ tuona ũndũ ta na gũtirĩ thirikari ĩrĩa yatwĩka ũrĩngĩ ona kaba mangĩrokĩte maranĩrie na ithuĩ na matũũri rĩu matũmomorera gũtirĩ handũ tũgũthiĩ ici nĩ ciana ciĩ thukuru nĩguo uchumi nginya wĩthĩ. Mwena wa Gĩthũrai 45 onjoria nĩ mararakĩtwo nĩ ndeto ĩno makiuga rĩu matirĩ na handũ ha kũroka kuona thoko ĩrĩa yakĩtwo mwena ũyũ othe matingĩiganĩra. Nyendagia ngwacĩ gũkũ hau ngoretwo ngĩenderia rĩu nyendetie mĩaka 5 na nĩ wandũragĩra ciana ciakwa tũigua twĩna kĩrĩa kĩnene mũno nĩ kũmomorerwo tondũ mũndũ nĩ arigwo akaroka kũ ciana ciĩ cukuru nĩ irathoma na mũndũ na twana tũnini twĩna anake me gũkũ mararĩ mandĩkĩtwo mawĩra kũu barabara ĩyo na othe rĩu nĩ maga kũroka nĩ twarigwo nũ ũngĩtetera Mũkenya hau twakinya nĩ twarigwo nũ. Niĩ ndĩrendagia nguo ndendagia indo njerũ niĩ rĩtana rĩakwa nĩ thirikari ĩno ĩho ĩgĩe na ũmũndũ tondũ rĩu gũkũ gũtirĩ na ũmũndũ gũtirĩ mũndũ wa kũrĩrĩra mwananchi nĩ tuona gũtirĩ mũndũ ũngĩtũrĩrĩra ithuĩ nĩ twaga. MP okire auga no mũhaka kũgĩe na wonjoria koguo marenda kũrehe container nĩ twarigwo nĩ container irĩkũ icio cia andũ anene cikĩrĩte mũrĩmi mũnini ithuĩ nĩ tuona wĩra witũ no gũtwaraga andũ mbunge na gũtirĩ mũndũ wa gũtũtetera. Mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ onjoria nĩ marakoretwo makĩrũrũngana magĩtetie ikinya rĩu rĩa thirikari. Andũ othe me haha ũguo mararigwo rũciũ makaroka kũmanda rĩrĩa afanyi vizuri. Thutha wa kweheria onjoria cio thirikari kũhĩtũkĩra Kenha ĩratanya gwaka stage cia ngari mwena wa Roysambu na Gĩthũrai. Rĩu nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ tondũ nĩatũtharĩria ibanda tũrĩrokaga kũ ya tũrĩthiaga kũ na gĩtuoniaga gũthiĩ tondũ atia andũ angĩ tũrĩrokaga gatiguo na nĩ ithuĩ twamũthurire ithuĩ nĩ ithuĩ tũimĩrĩte na tũkamũthura ibanda tũrĩrokaga kũ na waigire nĩ mama mboga no rĩu harĩa mũtanyitire aigire thirikari nĩ ya mama mboga. Ngeri Fatara Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathani. Ũhoro-inĩ ũngĩ na thirikari nĩ ihithũrĩtie mĩbango ĩrĩa ĩrĩ nayo ya kũmba mbũtũ ya mwanya ya borithi arĩa mekwĩhokerwo kũng'ethanĩra na ciĩko cia wĩkinaĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Onesmus Murkomen Kipchumba arauga maretha kĩrĩra kuma kũrĩ mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ marĩa makoragwo na gĩkundi ta kĩu gĩa thigari hamwe na mĩbango ĩngĩ ĩgũkinyanĩrio nĩ kũgathĩka kamera cia CCTV nĩguo gũteithĩrĩria honge cia ũgitĩri gũtuĩrania na ekwĩrwo a wĩkinaĩ. Sam Njuguna nake nĩ ararikĩrio ũhoro ũyũ. Muthenya umwe tu thutha wa thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti ya Nairobi gwikanira ngirimiti ya mutatara wa kurutithania wira mamwe ma maria marari thĩinĩ wa ngirimiti ĩyo nĩ ciĩgiĩ kũgacĩrithia ũgitĩri gatagati-inĩ ka mũciĩ wa Nairobi. I therefore direct the Cabinet Secretary for Interior to prepare and present within 60 days a framework for a dedicated Nairobi Metropolitan Police Unit. Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩrĩ na ihinda rĩa thikũ 60 ĩkorwo ĩgĩkinyanĩria mũtaratara wa kũmba rũhonge rwa mwanya rwa borithi na rũrĩa rũrĩteithanagĩrĩria na maabitha a kanjũ nĩguo gũcokereria riri na mĩbango mũciĩ-inĩ ũyũ. Na nĩ kũrũmĩrĩra mwerekera ũyũ rĩu Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Onesmus Kipchumba Murkomen anĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa ĩrarũmĩrĩrwo. Part of our plans is to make sure that we
incorporate the business community in the city, generally because we want to ensure that their CCTV systems are interoperable with the police ones so that it is quick to carry out investigations when we have issues. Akiaria ari mucini wa Naikuru, Murkomen ahithuritie maracenjania meciria na mabũrũri maria magaciru thiini wa thi mbere ya makinyanirie mwerekera uyu. And we don't want to benchmark with small or fellow developing countries. Now we want to benchmark on where we are going, which is first world. Na maya maroka thutha wa ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri gũkũ Nairobi gũkorwo ciĩhĩrĩirie na njĩra nene. We must remember that security is primarily a national function, but it's a shared responsibility between the county government and the national government. We have our police, National Police Service, whom we are in discussions with, and we are going to join because we will want you to join us to see part of what has been happening in the city, because the solution must come from all of us. Nĩ ciĩko iria ona cianacũngĩrĩria kũragwo kwa Akenya a ikĩro itiganĩte marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya oro mũthenya gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ ũyũ kuma kũrĩ kũragwo kwa ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kasipul Charles Ong'ondo Were hamwe na wakiri Chalo Mbobu. Hao vijana mmoja wakakuja akanitishia kwanza, unajua alinigwara, walikuwa na visu ambavyo vilikuwa vimenoa. Nĩ mwerekera wona wakinyanĩrio mũingĩ wonanĩtie mwĩhoko wa kũgacĩra kwa rĩera rĩa ũgitĩri oro ũndũ ũmwe na rĩa kũhũra biacara thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa bũrũri wa Kenya. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Honge cia ũgitĩri nĩ irutĩtwo mahĩtia nĩ ũndũ wa kũgonderera harĩ gũthuthuria ngahĩha na nditimũrano iria ikoretwo ikĩgũmĩra mĩcemanio ya atongoria a mũng'ethanĩro. Ũhoro nĩ thutha wa minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen kuga mũng'ethanĩro nĩguo ũkoretwo ũkĩikia tear gas thĩinĩ wa mĩcemanio yao na kũmĩharagania nĩguo gũkorwo makĩmatha kũiguĩrwo tha nĩ mũingĩ. Ndũmĩrĩri yake nĩ nyũrũrĩtio nĩ Akenya matũũra-inĩ makiuga nĩ ũgwati mũnene makĩria hĩndĩ ĩno twerekeire kambeini cia ithurano nene mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Mwandĩki kũrĩa mwena wa Moro Joel Kimani wa Njũgũna niwe ũraithĩrania ũhoro ũyũ. Minista Murkomen orotete atongoria a mũng'ethanĩro akiuga nĩo makoretwo magĩtwara nyanake cia gũteithĩrĩria harĩ gũthararia mĩcemanio yao magĩteithĩrĩrio nĩ maabitha a borithi aregenyũku mĩtugo. Nasikia wengine wanaenda kutafuta former police officers ati wakuje, alafu kidogo kidogo tumia those networks kwa mikutano yenye wanaenda na tear gas. The Inspector General is going to be ruthless on those people. Murkomen augĩte nĩ mekwambia gũikia ngono arĩa makoretwo magĩbanga gũthararia mĩcemanio ĩyo, akioneka kuorota mwahu wa mũng'ethanĩro. Rĩrĩ naguo mwahu wa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩmuorota gũkorwo arĩ we ũratha maabitha a borithi kũmathagathagia. When the file of Kenya is open, if anything happens in Kenya and you trace the history, nobody will blame IG Kanja, nobody will blame CS Murkomen. Akenya nao nĩ makararĩtie mĩario ya Murkomen makiugaga kano gacĩra arageria kũhũthĩra ga gwĩtetera kuona gũtirĩ ikinya o rĩothe rĩtacũkĩirio arĩa makoretwo magĩbanga tharĩkĩra ici. Na nĩ tũrĩkĩtie kũmenya thirikari nĩwe hũraga tondũ gũtirĩ tear gas yendagio thoko, gũtirĩ tear gas yendagio nduka-inĩ, tear gas ikoragwo na borithi. Na ĩkorwo nĩ tũrona nginya ngari cia borithi rĩ cikuĩte andũ mena mĩcinga mehumbĩrĩte ũthiũ rĩ mena nguo cia raia rĩ na nĩ maramenyeka rĩ matiambe manyite acio macoke okorwo kwĩna goons andũ a opposition marathiĩ nacio rĩ nĩ mamanyite na matwarwo igoti. Tondũ tuona ngari cia borithi nĩcio ciratwara goons acio rĩ tukona nĩcio cire escort nginya manisani marĩa marathiĩ gwĩka kĩrĩa tukona thigari rĩ mũng'ethanĩro wĩna hinya ũcio wa gũkorwo na mĩcinga wa gũkorwo na ngari ya borithi nĩ matiga gũtũkua ũguo. Maya magĩthiaga na mbere mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Odinga nĩ akumithĩtie maabitha a borithi arĩa mathararirie mũcemanio wa kiumia ũrĩa watongoragio nĩ mwandĩki mũnene mũmbanĩre wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna marĩ hamwe na aruna ake akĩũria gũkorwo gũgĩtabanio ũthuthuria nĩguo arĩa mabangire na gũtabania ngero ĩyo makorwo magĩtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. I did not like what happened last weekend in Ketengela when there were people who were tear gas in a peaceful rally, and I hope the police will investigate it thoroughly and the culprits will be punished. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ
ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Thibitari cia muingi hamwe na iria cia misheni na cia andu kiumbe no irathii na mbere kurandura mathirĩ ma mabilioni ma mbeca kuma kuri ruhonge rwa kurugamira ngarama ya urigitani rwa githirikari rwa SHA kuria mwena wa Nyeri. Gavana Mwarimu Mutahi wa Kahiga araiga thibitari cia gicigo giake itirĩhĩtwo makiria ma ciringi nuthu bilioni. Ona moderator wa kanitha wa PCA Thegwa Mutahi araiga thibitari ciao itirĩhĩtwo makiria ma ciringi bilioni 5 na rĩu itigũcoka kwamũkĩra kadi ya urigitani wa SHA. Theuri wa Mbogo nĩwe mwandĩki kuria Rware. Ministry ya ugima wa mwiri ni uritio kuriha mathiri maria eri namo kuri thibitari cia kaunti ya Nyeri iria ciumanite na insurance ya ugima wa mwiri ya hau kabere ya NHIF na ino njeru ya SHA kuona ni irahotomia utungata mathibitari-ini maingi. 535 230 mari iria ciari NHIF na icio ingi ni cia SHA irihagwo mweri 14 Mweneni wake moderator wa kanitha wa PCA bururi-ini Thego Mutahi akiuga ministry ino iri na mathire mathibitari ciao wa makiria ma ciringi bilioni 5 kuona matire mararihu mathire ma NHIF na SHA no yongereire mangi. Ithabu ria njiriga kuheo ni ria bilioni 5 iria riu thiri uri tomotomo wicogoria na Kikuyu na ni wakiona thibitari icio ni ire andu ciandikite tondu matikirehagwo ni thirikari marigitari na aruti a wira marehagwo ni thibitari na budget iyo irio ireagwo ni murwaru kuu ndawa ihuthagirwo ni murwaru thibitari ni irehaga riu kureaga kurihwo mbeca cia SHA nikio murona mundu agithii thibitari akerwo wako na kadi ya SHA ndugatũrehe. Itemi-ini ria kuriha mathire maya mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Ouma Oruga akiuga ni marikitie kuria ministry ya kigina bururi-ini imathukire ciringi bilioni 5.3 kuhitukira budget ya nyongerera iria mubunge wa Nyeri Duncan Maina Mathenge augite ni kuhitukio ica-ini ikuhi. Separated that these bills will only be for county governments. As a matter of fact, they are mission hospital, county governments and private, and we have already separated. We have sat with all the mission hospitals. I think you have seen every time we sit down with them and we break down, there has been a lot of clarity. That is part of the 5.3 billion that has been submitted to the National Treasury. Magukorwo mahoete bunge imahitukirie mbeca wa mbere cia kuriha mathiri maria mari ma mathibitari maria matigirwo ni ruhonge ruria twatharirie rwetagwo NHIF na mbeca cia kuongerera igina ici giki gia primary health care fund na kia emergency na chronic. Hadi ni Inoro FM kumaka kaunti ya Nyeri. Jeta Theuri wa Mbogo. Inoro Rushine. Muhea wa Maina. Tuigire kuria mwena wa Kirinyaga riu na aikari itura ria Ikurungu gicigo-ini mbunge kia Ndia riu maraikara na wagagu thutha gukorwo makinyamario ni nguo cikiuma rũĩ-inĩ rwa Thagana magitongorio ni Naomi wa Maina na Pauline Wangui moigite nyamu icio ni matũngĩtie hathara nene na gũthũkia irio mĩgũnda-inĩ yao iria mahandĩte. Merĩte Inoro Rũcinĩ atĩ ona ciana ciao ikoretwo igĩthiĩ mathukuru icereirwo nĩ ũndũ wa hahũ ya gũtharĩkĩrwo ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Turenda kuhoya thirikari tondu mbere ya gwikikite ondu kana gwati thirikari yoya makinya na nigethe twehererie nguo no tondu tuyuritwo ni guoya ciana citwo ni tirathi cukuru na thayo tondu nginya mendege iria guku matingio matirende iria ya kiro kuria thina cega tondu ri andu anderi moyaga iria tene megwitwara nako ni thini wa gicagi kia Ikurungu na kiria kiriganitie na rũĩ rũrũ rwa Thagana thini wa wandi ino ya Karĩti gicigo-ini kia Ombunge kia Ndia na kuria mwingi ukoretwo gicakaya na njira nene thutha wa gukorwo ni gukoretwo kwina ngu na ira mugite yambiririe guka thini wa itura riri mweri-ini wa gatandatu mwaka-ini ucio rathirire igere cio tuko irakorwo yukite kianjia kumira iroimirira haha kwa kianda haha kianda niho iroimirira cigathii uguo igathi kwa mutumia uyu cigathii igarekeria kwa nyina amangi riu turamatwara thaa 2 na nuthu cukuru magakinya cukuru thaa 2 na nuthu na magikinya ni marorio amwe ikari itura riri ta Naomi wa Maina mari na Pauline Wangui ni mugite nguiro ni koretwo igithukia mimera na njira nene na kuivira rimwe nginya ni rakorwo igikoma kwao nja nie ndi na mugunda haha kianda gia Thagana na ni thumburitwo muno ni nguo kuma ria kire mweri wa gatandatu mwaka muthiru itiri yatera guku ndahanda gutire kindu ndiragetha iroka igatue thigingi ikaingira igoka igathi kuria kwenda ona ni iroka kuria mucii tugakirigwo atiriri kaithe tugukirora iriku ona ciana tirona gwa guthiira cukuru nicio riu ri turakirigwo kaithe twi Kenya iriku
tondu gutiri andu maratwiciria ngwiro nere koretwe kiuma thiini wa rwiro rwa Sagana thiini widio kuriri ria Kaminde Ituge nirigite gukorwe kiobaniriria Susan Wanjiru mari na murata wake maumite Masakaya riria makororwo makiona githumbu kinene no riria makororwo magikubiriria kithumbu kiu magikorane nguo korire nguo barabara nona ihingite barabara ira itu ya rugongo ihingite oguo twamihurira pipipipi nirio yererekire hani kwerereka mwiri na ithu tugihetuka tugithie ihenya ona riu ikiri handu ta haha utakioi tari wo muthe rucini ni tugutuagira na mutumia o haha kianda tuona mai na haria yumiriire handu na haha kianda ekuraja mutenge kunyita urenda kunjirenge kate nginya iraumira barabara nora ruta ko iraumira barabara na no kiuge gikaraga na kuru riu iraumira bara riu ukarigo ni atete muri yo hande nie ya mivabai ndahandite yothe ni ari tuthari wa ngui na gukorwo ikimotheria barabara mathaini motuko o bamwe na gukorwo ikirara kwao nja ni mugite ni mekwenda uteithio munene ni ta hindi ya kafio matingita guthika muno kana mathimurire kana kianjege wakorera bakundaga kindu ri no magurire tikawe moke manywira mucie ndamuthaitha thirikari mutwicirie andu angi moke mwatuharie nyamu ici to ni twemwe ni nyingi na ni tuthumburie muno makiria ngiribotri no rwa FM ku mathaini wa itura iria Ikurungu rwiro rwa Sagana thiini wa irio kuria Kaminde Ituge wandino yakarite giciguini kia umbunge kia Ndia kaunti ya Kirinyaga njetago Johnson Muraithi Jafrori president wa tene wa Korea ya muhuro Yoon Suk Yeol ari ugwatini wa gutwiro ihera ria kuragwo agenyitikana na mahitia magwatha biraro itharikire arurungani mutongoria ucio wa tene aracokio igoti-ini umuthi kuria rikuheana mwerekera wa cira wake uria wetereirwo na njira nene na magana ma arurungani hamwe na aria mamunyitaga mbaru marija ya igoti riu mucini munene wa Seoul metereire itwiro ria Yeon agurirwo kuma wathani-ini Dithemba ya mwaka wa 2024 thutha wa kugathika watho wa kibiraro no indi itua riake rigiteanirio ni bunge watho ucio wathamakire kwa ihinda ria mathaa matandatu tu na gucungirira mirurungano minene iria yakinyirie wathani wake muthia riboti ino iratuhingira mohoro maitu maitha riri ria thaa ithatu tugomane ona ciarikia kwihanda thaa 4 rucini njitagwo Muhia wa Maina Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Good morning. Riu ni cihanda wega thaa ithatu ni weno na riu iri na ndagika 21. Ni hari mundu uranjuria namba ya mutaramu ucio tuma nake ogwitwo Bwana Kenywa ni 0716. Oya namba eno ya Bwana Kenywa ni 0716 034 099. Jokere namba ya Bwana Kenywa 0716 034 099. Wona wage kireo riu ni mugukorwo mukiaraniria nake ni mutaramu ndaigwo na nine wa ngathe ya iguru muno jokere ni 0716 034 099 0716 034 099. Riu rwimbo ruru rwitagwo mbeca ruinitwo ni mundu gwitwo Karaja David na ithaa ri nirio ngoragwo ngikwira riu tukoragwo tugithaka iria njega ungithikiriria rwimbo ruru rwake na by the way kuma riria ciringi yokire thiini wa bururi wa Kenya kwari mwaka wa 1922 niguo East African shilling yakorirwe kirehwo ni mucoba thiini wa Kenya no ngenda kumenya niguo rika ria ciringi riari kuo mwaka wa 1923 niguo andu aria makorirwo makirua mwaka wa 1923 metirwo rika ria ciringi kuma hau ni kuri mundu utari wa mihutia na njira njega no muthi thutha wa mathaa kana thutha wa ndagika 32 thutha wa ndagika 32 ni ndiretanira 1.2 million na ni hari mundu umwe ari wiki 1.2 million uguo nita kuga riu handu ngegwatia oya thimu yaku ni *236*2# wirenga yaku ne 1.2 million ogoro wina munyaka niwe ugukorwo ogoro we nduri munyaka ni ugugikorwo utagugiteitheka
no wahota kugeria no korwo giteithika no nduteithika utonete siri kana ndungiteithika utakoretwo ukigeria *236 *2 hash no rwitagwo Besa ni rwa Karaja David no ngiko hari rwimbo urenda kunjitia njitia kugerera 22989 rwimbo ruothe iko isikaire tukaria kega karagerio ni mundu uria wina mbia mwanake akorwo nduri ona teni withue mutwe wa ndogo thiuga kometiga konogo kiuga I love you wihoro wa ndogo thie kuria guthie Besa modigo no situme wicirie umone ngoma Besa gatungu no situme wicirie umone ngoma mondigwara meno ne burora ati tondu ndari Besa ni mutheni arageria kumuherera akaruga na iguru toyo warumo neto ni ndung'u agateng'era tondu ni aramenya ndung'u ena mbia Besa gaceru no situme wicirie umone ngoma Besa kegia no situme wicirie umone ngoma ni matarania gugathera Besa kamaru no situme wicirie umone ngoma Besa wa mumbe no situme wicirie umone ngoma njukagira tene uratete riria marateire nyina Ngai carie ndainyitanga igathira gicoka kuvora nguo ni ndaruku akamwira ũrithetie iraka iratu nacio ninge igathamia kanua Besa kaburu no situme wicirie umone ngoma Besa ndikei no situme wicirie umone ngoma ciana nĩ nyingate cukuru na ndire andũ njigĩte mbeca atĩ nĩ ngũinũka thiĩ ngamarutĩre gwakwa ndirĩ mbũri kana ng'ombe ingĩnyita ndware gĩathĩ nyone mbia Besa mũtumia no citũme wĩcirie umone ngoma Besa mũtumia no citũme wĩcirie umone ngoma rĩu mũtwe wakwa ndũrĩ raini ndamenya ciana nĩ nyingate cukuru na ndirĩ andũ njigĩte mbeca atĩ nĩ ngũinũka thiĩ ngamarutĩre gwakwa ndirĩ mbũri kana ng'ombe ingĩnyita ndware gĩathĩ nyone mbia Besa mũthuri no citũme wĩcirie umone ngoma Besa mũtumia no citũme wĩcirie umone ngoma Good morning rũu rwĩtagwo Besa na hatirĩ bata wa gũkorwo atĩ hihi nĩ ũrakorwo ũkĩina ta rwĩmbo ta rũrũ na wĩna mweke
mweke nĩ wa ndagĩka 28 ũcoke ũikare handũ hega ta ũrĩa ndĩretire mũndũ ũmwe ndĩramũria wĩkũ mairũ 7 nĩ ira hĩndĩ ĩyo wĩkaga atĩa nyendagia gathubu ũguo na kabũri na rĩngĩ gatithina wĩkũ mairũ 7 harĩa Nyahururu ũrorete kũrĩa gwĩtagwo Rumuruti nĩ ndĩrahona hau Johnson-inĩ nĩ waranjĩrire arĩ wĩtagwo atĩa andũ manjĩtaga mũgĩthaa nĩ kũiga ithaa ũmũthĩ ũkũnjĩra wĩkũ ndwahota kũnjĩra harĩ ũrĩ kana wĩ Naikuru kana kũrĩa kũngĩ thutha wa ndagĩka 27 nĩ star 236 *2#. Rĩu ndũreke ngũhe ũhoro mwega wa mũtoka wĩtagwo Toyota Hilux. Toyota Hilux nĩ ngari ya mwanya. Toyota Hilux nĩ ngari ĩtigagĩrĩrwo kana ĩthondeketwo no ĩgere kũndũ kũũru mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nginya kũrĩa kwega na nĩkĩo yakĩirwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Toyota Hilux nĩ ngari ĩrĩa ĩtagwo Shujaa thĩinĩ wa Kenya. Ũngĩrora ngari iria ciĩtagwo cia mĩra iria ithiaga ikuĩte na irĩ thimindi na nĩ iramenya kũrĩa irathi na igakinyia mũrigo ndagĩka ĩrĩa yagĩrĩire hakuhĩ ciothe ikoragwo irĩ Toyota Hilux. Ndirauga cia mũgũka niĩ ndĩrauga cia mĩra iria irutaga mwena wa Mĩrũ. Rĩu gũkĩrĩ ũguo rĩ Toyota Hilux rĩ nĩ mathondekete kĩama kĩretwo HOC nĩkĩo gĩtagwo Hilux Owners Club. Gĩkĩ nĩ kĩrabu kĩene Hilux nĩ ũndũ wa mawega maingĩ marĩa ũgũthiĩ na mbere na gũtarĩrio oya thimũ yaku star 519 star 44#, star 519 star 44#. Wahũra thimũ ĩyo nĩ ũkorwo kĩyandĩkithia we wĩna ngari ya Hilux. Ngari ĩno ndũkamake kana nĩ kũgũra ũgũrĩte na nja wa bũrũri kana ngari ĩno ũgũrĩte gwa Sifau Mobility kana ngari ĩno nĩ second hand nĩ kũgũra ũgũrĩte ũgakorwo kĩnengerwo kana ũgakorwo kĩenderio nĩ mũndũ na ĩno ti mtumba ĩno ndĩrakwĩra ngari ĩrĩa ũgũrĩte second hand no ririkane Hilux gũtirĩ wa ngũra. Rĩu rĩ wona wamandĩkĩra email kũgerera hoc.sifaumobility.co.ke kana wĩkinyie kũrĩa kwarĩ gwa Toyota Kenya nĩkuo rĩu gwĩtagwo Sifau Mobility nĩ ũgũkorwo gĩtarĩrio ndeto makĩria. Good morning thinacara kana thaa 3 nĩ atĩa inani kaije ndotire o ithaa rĩrĩa nyuma thaa 3 ihĩtũkĩtie ndagĩka 30. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Ndorogonye. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Ndorogonye nĩ rwĩmbo rũmwe rũngenagia mũno tondũ ndimenyaga ũrĩa rugaga niĩ hakwa no nĩ njiguaga nĩ rwĩmbo rwega mũno mũno makĩria na nĩ ngũkorwo ngĩrũthaka ihinda rĩtarĩ coho tondũ rĩu twĩna mwana sport ambe atũmenyithie ũrĩa bũrũri wothe ũragĩthiĩ no kĩririkanaga nĩ ndagĩka tu 24 24 minutes harĩa hothe ũrĩ. Reke njuge ndiĩ ndetanĩra 1.2 million rĩngĩ ndiĩ ndetanĩra 1.2 million rĩngĩ on a weekday no mũthĩ ũgũkorwo ũrĩ mũthenya wa mbere na nĩ mũthenya waku. Mũhotani angiuma ndagĩka ĩno na nĩ warega kũgeria ũigua kiuga ndagerio ro rĩu thaa 3 na githĩ ti ũru mũno. Niĩ haha no ngwĩre ũngĩkorwo hihi nĩ ũraigua ta harĩ kaũndũ karagwĩteta atĩ no ũkorwo ũkĩhotana oya thimũ yaku nĩ star 236 star 2#. Wakarũirũ kwero atĩa mwarimũ kũrokire ndeto gũkĩroka gũkĩ ũmũthĩ ndakwaire karũgano ĩ ndakwaire karũgano gũkĩroka gũkĩ ũmũthĩ gũtirĩ wĩra wĩra nĩ mũthiru. Rĩu mahaceno nĩ mathikanwo nĩ twamerire no magĩtũrĩte makĩyũmĩtie atĩ mũthenya nĩ ũgũgĩkinya. Rĩu no mathabu maragĩka ng'ania hũrwo nĩ ng'ania wauma ndurũ no wĩra wao nĩ mũthiru. Commentator kĩndũ ndagĩka ya 90 rĩ nĩ araugire atĩrĩrĩ Arsenal rĩu ĩrĩ points 7 mbere
mbere ya timu ya Manchester City aria mena na nĩ mena ngucanio ĩmwe na mena ngucanio ĩmwe rĩu no ndĩronaga ona irĩ mũgwanja rĩ na nĩ njega rĩ ona mangĩthaka ĩrĩa marĩ rĩ igũtigara irĩ 4 igũtigara 2 mũgwanja hĩndĩ ĩyo irarĩ mũgwanja mamatigĩte na point mũgwanja maramatigĩte na mũgwanja hĩndĩ ĩyo rĩu ndagĩka ya 93 ndagĩka ya 94 rĩ iroka 5 ndiuka nĩ wanyita Karafiori aramenya rĩu haha no nginya korwo kĩiganania maũndũ ndĩreci atĩrĩrĩ andũ nĩ mathũkũmaga mbia njega tondũ ũyũ nĩ kipa na nĩ ũramuona na nĩ kuoya aroya mũbira we ũkaharagania gĩũthi ũkaharagania gĩũthi ũgacoka ũkahũrithia post ũkehũrithia ciero ũkanengereria Wolves point ya bata mũno makĩria me mũciĩ ndĩreciria marĩ in panic mode wakorwo ũrĩ mũhahũku ukona rĩu nĩ ta gĩkũra ndĩreciria marĩ in panic mode na nĩ ũndũ wa rĩrĩ gĩtũmi gĩgũtũma andũ magwĩtwo Arsenal makorwo mahana tarĩ mapanikĩte me thĩinĩ wa ikombe ngwĩciria itigarĩte 4 rĩu me thĩinĩ wa nĩ marahangania na EPL nĩ marahangania na Champions League me thĩinĩ wa FA na marekirio Carabao rĩu rĩ megũikinya ũguo ciothe na me mbere rĩ rĩu no nginya mũndũ gwĩtwo Mikel Arteta akorwo akĩrutanĩria na gũtua matua make nĩ gĩkombe kĩrĩkũ egũkorwo agĩkĩrĩra mũno makĩria na nĩ irĩkũ angĩkorwo akĩret go kana akorwo akĩrekereria auge kiugo na ciora ndikũigua tarĩ ũndũ no njĩkĩrĩra ici mũno makĩria especially gĩkorwo nĩ enda gũhotana gĩkombe kĩa EPL no nginya erutanĩrie mũigua wake na mahira na otherwise nĩ ekũhetũkwo nĩ Pep Guardiola ta mũndũ rũgamĩte harĩ ndĩ Klopp ũrĩtie atĩrĩrĩ ũngĩenda ahota ligi ambire akĩhotana Champions League akĩũrio ũngĩenda kũhotana ligi kana Champions League akiuga nake ndoĩ tondũ andũ mena mĩaka 20 3 matarĩ mahotana na nĩ marenda rĩu aya mena mĩaka 20 rĩu ona in fact we angĩũrio no auge kaba twambe tũrĩe ligi na nĩ yora rĩu harĩa thiĩte nĩ kũre macio nĩ mathikane nĩ mathiko mathikane reke magicoke mahotwo Carabao kana League Cup rĩu Carabao tondũ rĩu ĩyo nĩ weroka in fact ona ndĩrecia nĩ mweri ũyũ tũrĩ kana ũyũ roka nĩ mahotwo Carabao rĩu matigia 2 tondũ FA nĩ makĩeherio Nuona andũ acio nĩ mathira na ũmenye rĩu ningĩ ona makĩhotaga kana magĩteaga ici ingĩ bado nĩ ku affect athaki a psychologically na emotions ciao maya ũkorwo matekũhota gũtũmĩka wega mũno makĩria ona iringa rĩrĩa inene mũno rĩ nĩ atĩ kaumbuthĩ karĩa karamahotire rĩ nĩko karigĩtie na gatirĩ kahotana mechi 5 kĩrũmanĩrĩrio gĩcira kandĩkithĩtio hotani ũmwe akorwo nĩ makinyĩtie 2 no kũgwĩra thĩinĩ wa mĩthako yothe mathakĩte mahotanĩte kamwe na nĩyo marigĩtie na rĩu nĩ mamenja na Brentford nao nĩ marakĩrĩ ho nao makimaimithia point 3 no menye bado matirĩkanĩtio nao tondũ ngucanio nĩ megũkorwo magĩthiĩ mũgĩtũngana nao Chelsea na bado nĩ megũthiĩ kwa Brighton mũciĩ ona tigana na icio nene kaumbuthĩ karĩa karigĩtio gĩkorwo nĩko karamarĩa rĩ twamerire andũ megũtwo Wolves dawa yao nĩ andũ megũtwo Manchester United yagũthire Wolves 4-1 ona Chelsea bado makĩgũtha Wolves 3-1 no rĩu Arsenal haha maramenya nĩ point 3 lakini ole wako weta tũthomere machezo nĩ tuva wa mathako right bamba mwana michezo tuigira iharo-inĩ na ni the Super Lady mugure wa Karuiru abitika ciikireka rĩa kerĩ ligi ya volleyball mwena wa arume ni ciambĩrĩirie kiroko gĩkĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indo Arena ihinda rĩrĩ ngaragano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ka nyanake cia Kenya Army na nyanake cia NYS thaa 4 ciehanda thigari cia njera kuma Rift Valley mekũingĩra kĩharo na Trail Blazers mbere ya aruna ao kuma gũkũ Nairobi matindĩkanĩte na KPA thaa 6 cia mĩaraho ngucanio nditũ ya mwaki mũthenya wa umuthi nĩ thinacara cia hwainĩ ikire hamwe namba ĩmwe ligi-inĩ no Kenya Prisons na Chema Volleyball Club arĩa marugamĩire namba 3 ũyũ nĩ coach mũteithĩrĩria kĩrabu-inĩ gĩa Chema Mr Leonard Maina jitagwo coach Leonard Maina assistant coach Chema Volleyball Club na tukoretwo Kasarani tugiprepare the second leg irambĩrĩria rũciũ na tukoretwo tũgĩturi ni wega na keitu
mahitia maria tukoretwo tugikana hau mbere ni turekebicite. Turacemania na timu iretwo Kenya Prisons, ni twihariirie tondu ni timu njega na twanataka nao na ni turespect ni tugeka wega. Ngucanio ciothe macambiki makiriha ciringi 1,500 kwi VIP kwirorera mwago uyu Kasarani Indo Arena. Na wathaki timu-ini ya bũrũri ya airĩtu mũbira-inĩ wa magũrũ Harambee Starlets mathiĩte na mbere kwĩharĩrĩria kĩharo-inĩ oro gĩkĩ gĩa Kasarani. Airĩtu aya rungu rwa ũtongoria wa coach Belden Odemba marethagathaga nĩ ũndũ wa ngaragano cia airĩtu cia Africa nĩcio AFCON iria ibangĩtwo kwambĩrĩria gũthakwo mweri ũkĩte bũrũri-inĩ wa Morocco. Aya nĩ athaki Diana Shikava na Purity Akinye. I'm learning from the best coaches and the best players. So na anticipate kutoka hapa nikiwa better player na God willing nikiwa tukimekwa kikosi ya kwenda AFCON. I'll thank God for that. Training imekuwa poa from mini camp hadi sai. Iko sawa, at least naona kuna improvement. Kuna vitu nimelearn more na nikikuwa better player. Ni kujiamini tu. Ijakuwa rahisi, ni kujituma pia from huko chini hadi kufika hapa ijakuwa rahisi. Kambi ĩno ĩrĩ na athaki kĩhĩri othe makĩrutanĩria gũtigĩrĩra nĩ makuruhanio squad-inĩ ya mũthia thĩinĩ wa mbĩtĩka cia AFCON. Na mbĩtĩka cia mũthako wa golf cia Magical Kenya Open ciambĩrĩria rũcinĩ rũrũ kĩharo-inĩ kĩa mũkawa wa Karen gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi mũthenya wa ira. Kĩharo gĩkĩ athaki gĩkĩro gĩa professional na arĩa a gĩkĩro kĩa amateur magĩtindĩkana arĩ ta njĩra ya kũhingũra mĩrango ya kĩharo gĩkĩ mbere ya ngumuthurano ciambĩrĩirie ũmũthĩ. Aya nĩ athaki a bũrũri Justus Madoya na Greg Snow. Kenyan Pro has never won this tournament, but the one who came across it was Jacob Okello, 1978. When he tied on the first place and then he went to a playoff and lost it. So since then we have never gotten one who has come close by. But it has been a journey, and I believe the journey is coming to an end. I think we've prepared enough coming into this event with all the tournaments we played last year. It's just tuning up what you need to do before you start tomorrow, and just looking forward to it. Ja wa bũrũri tũkĩmũrĩka mũhuhu wa thama na thũgũrĩ ya athaki kĩmera kĩa riũa kĩrabu kĩa Manchester United nĩ kĩrakorwo gĩkĩrira kwendia mũthaki Marcus Rashford na kĩmanjĩka kĩa euro mirioni 26 kĩrabu-inĩ kĩa Barcelona. Kũrĩa rĩu thogora wa mũthaki ũyũ ũrerĩka gũkorwo wambatĩrĩte na ũgakinyĩria euro mirioni 50. Nake defender wa Bournemouth na bũrũri wa Argentina Marco Senesi arenda ayũkio nĩ njorua cia Spain Barcelona akĩmera twerekeire thutha wake kũng'athia kwerũhia kandarathi yake na the Cherries. Na muthia muthaki wa Ngeretha Liam Delap wa ũkũrũ wa mĩaka 23 arerĩka aya kuoha mĩrigo na kũmururuka kuma Stamford Bridge muthia-inĩ wa kĩmera gĩkĩ na aya gũtemera Newcastle kana kĩrabu-inĩ kĩa Everton. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super Lady mũgũre wa Karoiro. Nĩ tufa wa mathako na Noro FM. Rwĩmbo rwĩtagwo Arũme Hatuwezeki, na ihinda rĩrĩ rĩothe ngũthaka nyĩmbo cia arũme atheri. Nĩ ngũcoka thake rũngĩ rwĩtagwo Mũndũrũme, nĩ ngũcoka thake rũngĩ rwĩtagwo Arũme Membia. Ici ciothe nĩ cia arũme. Ũngĩkorwo rĩ mũndũrũme wĩ handũ amba wĩinamĩrie rĩu. Arũme Hatuwezeki nĩ ũkũigua Jack Samuel akiuga mũndũ no akorwo na mũciĩ gwake na kangĩ kangĩgie na yothe nĩ ahotanagĩria. Nĩ ndagĩka 14 rĩu ciatigara njĩtanĩre bũrũri wothe ũkĩiguaga tũraria ũhoro wa ciringi 1.2 million. Reke ikorwo irĩ ciaku tũgĩkũngũĩra mũndũrũme. Mũndũrũme ndakoragwo agĩkũngũĩrwo kĩoe thimũ yaku nĩ *236*2#. Arũme Hatuwezeki *236*2#.
nekolioka bururi Hombe yakwa nekolioka bururi Ngedingaga maitha makwa rĩrĩa ngũthiĩ na njĩra nyonaga maingĩ Hĩndĩ yonire na maitho mũndũ mũthĩ nĩagĩtonga Arũme Arũme Indo itionagwo nĩ nyayo thĩna wonagwo nĩ arũme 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 Ona korwo kwĩna thĩna arũme hatuwezeki Mũndũrũme gĩtua itua star 236 star 2 hash wahota gũkorwo ũkĩamũkĩra ici 1.2 million Ese no mopone hana kirole Ese no mopone hana kirole De ananaga otire mosiotale de na wako mesine dogo Otire mosiotale muringeti wako adena Otirio doña coreana gesiko Otirio doña coreana gesiko Ne kio andaike mokera garuaro rotana te mama gadie weda Makinya neriasio ne kio tonga magakuraya Arume Arume Indo ikio nagone gayo Dina wona gone arume Arume Arome, ona kwaro kwena thina arome hatuwezeki No raigua kama uangere hatuwezeki nani Chwa Tani anone matokaga norire Tani anone matokaga norire Dedikoisi nekore marehengesa Diego Comarungu Gemisia monati nyinge takerero madikoine Ondoro mene alevera morito Ondoro mene alevera morito Ane siari Neo siana siaka siambere Yakuwe madina mao Otumia wake na siana nowe masodereiye Arume, arume Indo ikiona ngoni gayo dina wana ngoni arume Arume, arume Ona koro kwena dina arume hatuwezeki Na nĩ monongoro kwĩna thĩna arũme hatuwezeki mũndũrũme ũmwe narĩ korwo hinda akĩmwĩtĩra ciringi 1.2 million nĩ kũrĩkia rĩu tũrarĩkia twerekeire gũkorwo tũkĩrĩkia tũkarĩkia mũthenya wa Jumatatũ Monday nĩguo tũgakorwo tũgĩtiriha changamki ya Krisi hihi wahota gũkorwo na ndũkĩrĩ wagerio ũmũthĩ rĩngĩ wĩ mũndũrũme kana wĩ mũtumia na ngwĩtĩre thutha wa ndagĩka ici kenda tũraria ũhoro wa 1.2 million harĩ mũndũ ũmwe nĩngũkena mũno ngĩgwĩtĩra 1.2 million ũngĩkorwo ndũkũgeretie oya thimũ yaku ũgerie ona ndahota kwaga gũkinyia in fact ndahota kwaga gũkinyia ĩna 55 nĩgetha twaragie na mũhotani nĩ star 236 star 2 hash mũndũrũme wothe harĩa arĩ na atumia matigaga gũthaka na mũndũrũme by the way rĩtwa mũndũrũme tu nĩ kĩndũ kĩhana taito no mũtware no mũige bengi arĩ ta security gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta mũndũrũme Twa mũndũrũme andũ tũtire kũringwo itherũ Tũkorwo mũndũrũme nĩ taito mũige bengi No we orũni ũtarĩ maciaro Tondũ mũthĩndarĩ na rũciũ nĩwe milionea Ĩrarĩa rutagwo nĩ mũndũrũme ndũrĩ andũ aingĩ Andũ mĩciĩ mĩingĩ nĩ arũme maroretwo igũrũ Nĩwe gĩa kwĩhumba na nowe gĩa kũrĩa Na mwana ũrĩ mũciĩ ũcio kwĩre na kwenda gĩthomo
na ndio kana atumia ni muraigua tareke njokere nigetha uhote kurora mundurume niki tondu mundurume ni kindu kia bata na wewe mundurume ndwihe ndagika ici riu ciatigara mugwanja njitanire mbia na ndinagwitira mundurume ni *236*2# hinyaga kuhura riu twatigaria thiko ingi 4 tukorwo tugitiriha mundurume na atumia muigue wega haha nie mundurume ndi mukuaga no ritu muno oria wona hana Twamondurume andu tutire kuringwa itheru Twakorwo mundurume ni twaitomuige bengi no we oruni tutari maciaro tondu mutindari na rucio niwe milionera Irara rutagwo ni mundurume nduri andu aingi andu micii mingi ni arume maroretwo iguru niwe gya kwihumba na nowe gya kurira na mwana uri muciucio kwire na kwenda githomo Watakwana mundurume na tumia tatu Nocoka wanarenda kamuci kangi tangiki Nogene teithagia Gutiyo nging'ora Tondo maiganana giothe magakira tangiria Mundurume angikua ni hathara harĩ bũrũri Tondu andũ arĩa othe arateithagia mateithagio nũũ Ĩno mekire harambĩ Mathomithie ciana na rĩrĩa rĩ muoyo gũtirĩ ona ũrĩ wararĩra mũndũ ũrĩa mũthĩni gũkũ thĩ ĩno no mũndũrũme na ũrĩa mũtongu mũno gũkũ thĩ no mũndũrũme na no kĩomerirwo nĩ cianyu cia Ngai Wana itare kindu wa maitoro ciongwire ninie Mundurume andu aitu ni mane gituge kia mucii tondu ari kurikia gukwaida na kuharagana aria matigirwo matiwe kuramata ugikorwo thire inde cikahurirwo ngengere Mundurume utari mbeca na ndũrĩ wona nyara rita mundurume nacio angĩinũka gwake ũiyũrĩrie maĩ angĩkorwo ndarĩ ngwĩre ndangĩona mũng'athũki gũtirĩ mũndũ warĩ mũthaka gũkĩra maitũ na niĩ arume na tondu muri ho ni mumakagia tariu harĩ ndagĩka ĩno tũraria harĩ mũndũrũme ũharĩte agathira akarigwo ni nako ona aramira na kigokora we hi ndangĩhota nginya gũkorwo akimenya nĩ atia no rĩu harĩ arume angĩ ũrigagwo nĩ atia Kamondo nĩ ũraigua nĩ kũrĩ mũndũrũme ũgũragĩra mũhiki buroti ĩ wega na agatua hatirĩ ũndũ eka arume marĩ indo arume ndio kana nĩ ũrĩ wathiĩ ũguo nginya ũtakwĩhega thigara ũkona mĩtoka ĩragera Thika Road na hiki na hatirĩ ciringi yao
indo cia rume onawe akire indo onawe akire indo wakarinde no amenya arume nĩ marĩ indo niĩ kĩrĩa itarĩ nĩ mũnyaka wa gũcemania nacio me indo Nimanagia na Jona thani ciho. Sirenda kuofa wendo. Irenda kuria ciakwa rĩu ici kidogo ndĩnacio. Aya. Ndirĩ mũnyaka ũcio wa kĩrĩa athuri meindo. No na icio njiguaga nĩ performance. Ndũngĩimwo maũndũ mothe, ndũngĩimwo mbia. Imwo libido. Arome na marume kuna arome membia. Hello. We mwega? Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro ĩ. Ngwenda kwaranĩria na Lucas Maina, Mwaura wa Maina. Lucas kwerwo atĩa? Lucas we mwena ũrĩkũ? Gatanga. We Gatanga? Lucas we Gatanga itũra rĩrĩkũ? Kĩria-inĩ. Atĩkũ? Kĩria-inĩ. Kĩria-inĩ? Hau Kĩria-inĩ nĩwe mũtumia ũrĩithagia ng'ombe mũno hau area ĩyo. Aba weherere radio mũndũ ũgwĩtwo Lucas. Weherere radio ndirakũigua wega. Hello? Hello? Lucas? Hau Kĩria-inĩ harĩ mũtumia ũrĩithagia ng'ombe mũno. Nĩ ũkũmũmenya? Na ngwĩciria mũthuri wake akoragwo na mũkawa Thĩka. Nĩ wamũmenya? Nĩ thimũ yaku ĩna inegene kana nĩ harĩa ũrĩ hena inegene? O wĩ ngari-inĩ? Matatũ? Cia Gatanga. O matatũ cia Gatanga? Wauga hanyu nĩ hau Kĩria-inĩ? Waingĩra gwa Changamkia thaa cigana? Thinacara. Ũingĩrire thinacara-inĩ? Lucas Mwaura wa Maina, wauga hau hanyu nĩ Kĩria-inĩ? Harĩa Gatanga? Andũ magwĩtaga atĩa hau? Luka. Andũ magwĩtaga Luka? Na wĩkaga atĩa Luka? Ndiana ngari cia Gatanga. Wĩ ndereba? Kana wĩ ikanga? Rĩu nĩ ngari ũratwarithia? Amba ũmĩige kando rĩu twarie tondũ ũkĩrĩ millionaire we. Amba ũmĩige kando rĩu twarie na millionaire. Amba ũmĩige kando. Sawa. Ũcio nĩ ngũmũhũrĩra. Nĩwaigua nĩ ndereba? Na harĩ 1.2 million. Ũcio nĩwe ndĩretĩra ĩmwe ĩraturuma igĩrĩ. Na kũrĩ ndereba ugire atĩ ndakwamba kũgeria rĩu thĩna ndahota kũmũhũrĩra ningĩ na andũ manjie kũmũhũrĩra. 1.2 million. Milioni ĩmwe ĩraturuma igĩrĩ. Ũcio ndekwenda kũhũrĩrwo nĩ twarithagia. Reke ndĩmũhũrĩre rĩngĩ nyone kana nĩ 1.2. Ũcio nĩwe nĩ ndereba. Thĩna rĩu ningĩ nĩ andũ manjie kũmũhũrĩra. O mamũmenya? Mamũmenya nĩguo hathiaga makamũmenya makamũhũrĩra. Yai. Hello? Hello? Hello?
Lucas. Halo? Nakusikia. Ndahitia namba ibuya wakwa. No kinya. Reke ndimuhurire na yakwa riguo kana ni akurega kuoya hihi. Reke ndimuhurire na yakwa. Nĩ atĩa na niĩ ndĩreka. Ĩyo nĩyo ya Lucas. Hey, ndaharĩte mũno. Ndiahotaga gwĩkinyĩria airtime. Ndathiaga ngeci namba 12. Rĩu ũcio rĩ. Obora Safaricom. Obora Safaricom. Nĩnjũĩ scratch card ndĩkoragwo na namba 12. Nathiaga thimũ-inĩ no ndĩrekinyĩria kinya ya time ya 10. Ndarĩ mwaru ndarĩ gĩcagi. Mũndũ wĩ hakuhĩ na Lucas amwĩre ndakoe namba ĩngĩ tiga ĩno ya Inoro tondũ arega kuoya ndiramba kũmũtũmĩra. Ngamũtũmĩra rũciũ. Na nĩ wona oya tondũ andũ manjia kũmũhũrĩra nake handũ hoya ĩno ya Inoro ambe oya icio ingĩ. Koguo mũndũ wĩ hakuhĩ nake amwĩre ndikũmũtũmĩra atangĩoya thimũ. Oroya 0722200720 Lucas. Ndahũra na yakwa ndakuoya tondũ rĩu ngwĩci yakwa ndakũmĩmenya. Very unfortunate. Na ndĩrona thaa citũ nĩ gũthira irathira koguo Lucas tũkaria rũciũ. Ndingĩmũtũmĩra atangĩoya thimũ. Ĩno rĩu nĩ yakwa ndĩramũhũrĩra nayo. Tuone kana nĩ agũkĩoya. Lucas auga nĩ ndereba kũrĩa mwena. Hello Lucas. Ndageria gũkũhũrĩra na ya studio ndũkuoyaga. Rĩu rĩ nĩ warũgama handũ hega. Wĩkũ Lucas? Ndĩ Gatanga. Wauga ũtwarithagia ngari cia Gatanga? Cia G-Sato. Cia G-Sato. Na andũ magwĩtaga Lucas? Luka wa BK. Luka wa BK. Ngari yaku nĩ KBK? Ngari yakwa nĩ KBK 39G. Rĩu harĩa ũrũgamĩte nĩ ha? Ndũgamĩte Gatanga Buroti. Gatanga Buroti? Ngĩthiĩ Kĩrwara. Ũgĩthiĩ Kĩrwara? Na ndĩrathire mahĩka mũno manegena mũno. Rĩu ngwenda gũkinya Kĩrwara ũhũrĩre. Reke ndige gũtinda ngĩkinya tondũ ngũkwĩraga nĩ wahotana ciringi mirioni 1.2. Nĩ Ngai. 1.2 million. Nĩ Ngai. Na wĩ ũrĩ andũ arĩa mũnyaka. Na nĩ ndamba ndagũtũmĩra ciringi 450. Thank you. Icio ingĩ nĩ ũkamũkĩra rũciũ. Thank you. Acio maranegena mere atĩrĩ. Makĩgerie rũciũ mũnyaka wahota gũgakorwo ũrĩ mwena wao. Thank you. Ta geithia matereba merĩ na ihenya Lucas. No geithie Sami wa CJ. Sami wa CJ. Na Gidi wa Ukauka. Na Gidi wa Ukauka. Nĩ brother yakwa. Ukauka nĩ ngari. Ukauka nĩ Ukauka na thia na ngari nake. Sawa, asante sana. Ucio niwe wahotana nĩ ndereba etagwo Lucas Mwaura wa Maina. Rĩu ndũkĩreke ngĩmwendithĩrie show njega. You're very smart. Very smart. Ati mũkũheana 10-10. You're very smart. Urauga ndĩ thimati. Ũmũthĩ harĩa nyina wa arutire gacati kau acoke oho rĩngĩ nĩ kega mũno. Very good. No nĩ kaonekana we mũthuri wa mũndũ ndũkĩhumba ũguo wĩ single. Haha rĩ ati haya nĩ mũtũmenyaga wega. Inoro Mogene Montare. Inoro Oroshine.
Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa inya na maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Thibitarĩ cia mũingĩ cia mĩceni na iria cia andũ kĩũmbe no irathiĩ na mbere kũrandũra mathirĩ ma mabilioni ma mbeca kuma kũrĩ rũhonge rwa kũrũgamĩrĩra ngarama ya ũrigitani rwa gĩthirikari rwa SHA kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Gavana Mwarimũ Mutahi wa Kahiga aroiga thibitarĩ cia gĩcigo gĩake itirĩhetwo makĩria ma ciringi nuthu bilioni. Nake moderator wa kanitha wa PCA Thego wa Mutahi oigĩte thibitarĩ ciao nacio iretia makĩria ma ciringi bilioni 5 na rĩu nĩ ikũrega gũkorwo ikiamũkĩra arwaru arĩa marĩ na kandi ya SHA. Mwandĩki witũ kũrĩa Rware nĩ Theuri wa Mbogo. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yũrĩtio kũrĩha mathirĩ marĩa ĩrĩ namo kũrĩ thibitarĩ cia kaunti ya Nyĩrĩ iria ciumanĩte na insurance ya ũgima wa mwĩrĩ ya hau kabere ya NHIF na ĩno njerũ ya SHA kuona nĩ irahotomia ũtungata mathibitarĩ-inĩ maingĩ. 535 230 marĩ iria ciarĩ NHIF na icio ingĩ nĩ cia SHA irĩhagwo mweri 14. Mwena-inĩ wake moderator wa kanitha wa PCA bũrũri-inĩ Thego Mutahi akiuga ministry ĩno ĩrĩ na mathirĩ ma thibitarĩ ciao wa makĩria ma ciringi bilioni 5 kuona matirĩ mararĩhwo mathirĩ ma NHIF na SHA no yongereire mangĩ. Ithabu rĩrĩa njĩrĩga kũheo nĩ rĩa bilioni 5 iria rĩu thirĩ ũrĩ tũmũtũmũ wĩcogoria na Kikuyu na nĩ ũrakĩona thibitarĩ icio nĩ irĩ andũ ciandĩkĩte tondũ matikĩrĩhagwo nĩ thirikari, marĩgĩtarĩ na aruti a wĩra marĩhagwo nĩ thibitarĩ na budget ĩyo. Irio irĩagwo nĩ mũrwaru kũu, ndawa ĩhũthagĩrwo nĩ mũrwaru, thibitarĩ nĩ ĩrĩhaga. Rĩu kũu rĩaga kũrĩhwo mbeca cia SHA, nĩkĩo mũrona mũndũ agĩthiĩ thibitarĩ akerwo wakwa wĩna kandi ya SHA ndũgatũrehe. Itemi-inĩ rĩa kũrĩha mathirĩ maya, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Ouma Oruga akiuga nĩ marĩkĩtie kũria ministry ya kĩgĩna bũrũri-inĩ ĩmathukĩre ciringi bilioni 5.3 kũhetũkĩra budget ya nyongerera ĩrĩa mũmbunge wa Nyĩrĩ Duncan Maina Mathenge augĩte nĩ kũhetũkio ica-inĩ ikuhĩ. Separated that these bills will only be for county governments. As a matter of fact, they are mission hospital, county governments and private, and we have already separated. We have sat with all the mission hospitals. I think you have seen every time we sit down with them and we break down, there's been a lot of clarity. That is part of the 5.3 billion that has been submitted to the National Treasury. Magokorwo mahoete bunge imahĩtũkĩrie mbeca wa mbere cia kũrĩha mathirĩ marĩa marĩ ma mathibitarĩ marĩa matigirwo nĩ rũhonge rũrĩa twatharirie rwetagwo NHIF na mbeca cia kuongerera igĩna ici gĩkĩ gĩa Primary Health Care Fund na kĩa emergency na chronic. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Tũingĩre Rware na igoti rĩa gũcokia macira riko kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩ rĩteanĩirie cira wa ngucanio ya mũgũnda gatagatĩ ka John Baptista Kanga na mwonjoria Patrick Njirũ. Cira-inĩ ũcio Kanga aratetegia itua rĩa heanĩtwo nĩ igoti rĩa Kĩrũgũya na rĩrĩa rĩamwathĩte arĩhe ngarama ya gũkombora mũgũnda wa Njirũ ũrĩa aigĩte kĩrabu taũni-inĩ ya Wang'uru. Acirithania Jesile Sid, Sankale Ole Kantai na Agri Muchelule moigĩte itua rĩa igoti rĩa Kĩrũgũya nĩ rĩathingatire kĩhoto Mage wa Mage nĩwe wakiri wa Njirũ thĩinĩ wa cira ũcio. Amarĩtwa njĩtagwo Mage wa Mage nĩ wakiri wa Patrick Njirũ ũrĩa mararĩ na cira na John Baptista Kanga kũrĩa igoti-inĩ rĩa Court of Appeal Nyĩrĩ. Cira ũcio watwarĩtwo nĩ John Baptista Kanga akĩgeria kũregana na itua rĩatuĩtwo nĩ igoti rĩa mĩgũnda rĩa Kĩrũgũya rĩrĩa ageragia kũgirĩrĩria ndagetio ngarama kana rent agirwo nĩ kũrĩha kĩrabu atũraga nakĩo kũrĩa Wang'uru akomborete na nĩ kwarĩ gũtuĩtwo nĩ tribunal mũgũnda ũcio nĩ wa Patrick Njirũ no athiĩ igoti-inĩ rĩa mĩgũnda rĩa Kĩrũgũya akiuga mũgũnda nĩ wake no cira ũcio ũgĩteo na rĩu arĩkĩtie appeal ya kũregana na itua rĩa Kĩrũgũya. Igoti rĩa Court of Appeal rĩroigire cira ũcio nĩ watuĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire na kĩhoto na koguo appeal yake ĩrateo na arero arĩhe ngarama ya cira. Koguo on behalf of Patrick Njirũ nĩ tũgũthondeka ngarama nĩgetha igoti rĩtũtarĩre nĩ mbeca cigana ekũrĩha. Aca rĩu nĩ igoti rĩa mũico. Ja bũrũri president wa tene wa Korea ya mũhuro Yoon Suk Yeol rĩu nĩ anyitĩkanĩte na mahĩtia ma gwatha mbirarũ itharĩkĩre arũrũngani na nĩ itua rĩaheanwo nĩ igoti inene rĩa mũciĩ wa Seoul kũrĩa mũtongoria ũcio arokirio mwena wa thitango kĩhoya atuĩrwo ihera rĩa kũragwo
magana ma rũrũngani arĩa nĩ hamwe na arũmĩrĩri ake na angĩ arĩa matamũnyitaga mbaru nĩ marĩ nja ya igoti rĩu metereire mwerekera makĩria. Yon ahagũrirwo kuma wathani-inĩ kũrĩ Dithemba ya mwaka wa 2024 thutha wa kũgathĩka watho wa kĩmbirarũ, no ĩndĩ itua rĩake rĩgĩcoka gũteanĩrio nĩ mbunge. Watho ũcio wathamakire kwa ihinda rĩa mathaa 6 tu na gũcũngĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa yakinyirie wathani wake mũthia. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo mamũkĩre ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ. Rĩu tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa biacara-inĩ na Jathani Kamau, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro